kauni na miuthi na tuhiu na kuhaka andu gicorori monanwo nao moja kwa moja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Riu ni thinashara ehitukitie wega ndagika 34 angikorwo ni hindi wahingurira radio yaku guku ni kwa Inoro FM rucini rwega tukwenda kwarahuka andu makiroka wira mundu aroke wira ari na kirigiriro ati maundu ni mekwagira na nikio twakunyita ugeni thiini wa tabarira ya tuhagaria mero ni twarora ciegie riboti ya kuma kuria gwa borithi uria andu maranyarirwo ni twarora uria wakiri aroragirwo guku Nairobi ni twarora uria andu milioni igiri megukorwo mena ngaragu tugithie na mbere riu reke tuthi turore maria twandikirwo magatheti-ini maitu tukinyita ugeni ithe wa Wanjiku. Karibu sana bwana Muhea. Thegio muno rucini Jeff Kuria ugeithirie Nyox wa Kata. Nimesalimika sana. Takena. Gwithayo riu ri tumaundu twiri na ihenya. Kwina woyani wa borithi na nindona magatheti ni mandikite na gutiri kwina gathina ka ngucanio ga National Police Service Commission kamiti yo tungata wa mbuto ya borithi na kanja wa Kirosho mwa Inspector General no kuoyana no riu hena andu angi riu mathiete na gacira kangigie tondu thigari ciramba kuoyona njira online application cirekwo online riu kwina andu marathondekire ka website na ni marumangite aciari mbeca borithi matire maranirira niri makoyana exactly. Yes, no ne kuoyanetwo already. No kwina andu maroyana na makambia gwika atia kuria mbeca. Kaundu kau kangi karaheire kiehari. Moja ino iri haha citiri. Sakaja ni maraniriire. Na nirona ngaona gatheti-ini ni gwikiritwo imenyithia kwina miri 294. Itoikaine riu marauga maheana notithi ya thiku mugwanja ni meguthii guthika miri 200 mari. Imagine andu acio ringiona andu matiwe ni akuire maturametereire mamwe wa baba kana mwana wa wakainuka ringiona guthirwo ni kurogotwo aingi aciti makoma marogotetwo ni mitino yongi ni kuragwo angi ati ni ikuo cia hina yes angi ni miri ria yatigirwo mathibitari. True. It is so sad. Kitu kiambe tukiingire magatheti-ini maitu na ona tukiaragia uguo ri andu aria metagwo mbeu njithiri memenyerere muno ndina riboti exclusive ati kuri na mundu roya na guku ukerwo wathie Russia wira wa ndereba ukaboka nayo $500 wathie waingira hare JKIA ri muratwarwo Russia muthie mukarwe na Ukraine na mundu rero ciringi urererwo $2,700 warikia mwaka ni 800 exclusive ndina riboti yo. Okay. We ketugire karatathi ka mbere ka gatheti ya Taifa Leo ena kabisa ga President William Ruto twara turia kauga tutam kunasemekana miaka miwili ya pressure. Leo President William Ruto thutha wa gukorwo tungatite miaka 3 atigia miaka 2 ya wathani wake o riri kuratuika ati mieri no 24 ni gukorwo imurituheire muno ni tondu wa kugeria guthinga mahoro guthondeka mahitia maria meranĩire thiini wa utongoria wake ati aingira gĩtĩ-inĩ na tuike ati ndahingitie na turorete ithurano cia mwaka wa 2027 riria President William Ruto ethaga kura ni kuri maundu ma mwanya muno maria akorirwo akiranira matumire onake atuike ati ni endeka muno ni kuratuika ni aririe uhoro wa nyumba cia thogora wa thi uhoro wa kuoya murimi munini mwendia wa mboga mutwarithia wa nduthi muturire ucenjie na ugatuika gukinyeria riu nducenjetie uhoro wa
wa uhoro ogima wa mwiri uhoro wa githomo no ikoretwe igumirwo ni mathina maingi ni gori na aria marauga uhoro wa SHA uhoro wa capitation na ugagituika ati miaka ino iri ni ekubatara kuruta maguru ngonia gucie thogithi na nigetha atuike ati we ni akorwo akihingia maundu maria eranire riu ni kuragituika ati ni kuri aria mari arata ake marauga ati ni monete ugaruruku kuma utongoria wa William Ruto wingira ni tondu ni arehete mbeca kana nyumba cia thogora wa thi ni akoretwo atuikite ati ni athondekete mutaratara wa SHA na ugagituika ati no kuri na maundu maria mangi makoretwo magiteithia mukenya ta kigina kiria kiigirwo kia hasla na makauga ni maundu ma gwitira no na kuria uguo aria maramuruta mahetia no marathie na mbere na kuga ati maundu maria erire a Kenya aingi matigwite ukikika ni tondu kuratuika gikiro gia thina bururi-ini wa Kenya ke iguru muno ni tugucikora gatheti-ini ya Daily Nation ni cikirirwo muno tukirora miaka 3 ya utungata wa President William Samoei Arap Ruto agituika ena tu tuingire 2027 ni ekota kwihonokia. Polo akataa zawadi ya wakwe akidai kwamba wanamdunisha. Mundu mwe ni aregete iheo araheirwo ni athoni ake na acuthiriria iheo icio araugire athoni ake ni makoragwo makimwika matharau na njira nene muno. Ni araheagwo kiheo ni tondu wa gukorwo amahikiirie mwari na akamuiga na njira njega ni maramwetheire gabica ga ciringi 50. Araugire mau ni matharau. Polo afumania demu aliyekuwa akimtongoza kifuani pakalameni. Mundurume mwanake ni akorete muiritu akoretwo akienda magie ndugu ni amaikagiria tu pesa akamuikiria mbeca cia nyumba haha airtime haria akariha bundles haria riu ri aramukorire handu mukawa-ini akomeire githuri kia mwanake ungi na mwanake ucio ndakoragwo oro naki kendigana na ndeto icio. Page 1 ya gatheti ya Business Daily. Mikora iria itagwo hackers iraire ciringi bilioni 1.59 ciringi bilioni 1 na milioni 590 kuma kuri fegi kana kuma kuri customers a fegi guku Kenya. Andora mahutitio na njira nene muno ni andora metagwo mekaga mobile banking tondu mikora ino iraire ciringi milioni 810 kurerikana ati muici uyu ni ukurite na gikiro kinene muno tondu 2023 warugameire ciringi milioni 412. Ndakwira uguo niguo guthiete. Andu aria makoragwo magituma mbeca na thimu, andu aria makoragwo na kandi ni maiyetwo, andu aria makoragwo mundu agathia kehanania na mundu, andu aria mathiaga kuria online makaiya, internet scamming, ciothe mwaka uyu wa 2024 mwaka ucio rathire wa 2024 ciroka ciringi bilioni 1.59. No nginya andu magaikara makimenyagira nikio tuikaraga tukiragwo tumenyerere kandi citu, account citu na ndukahorwo thimu ni mundu akwira arutaga wira fegi umwitikie. Ndatigana na ndeto icio ndathie karatathi-ini ka mbere ka gatheti kana ndathie kuria kwa rurenda rwa CBK ucenjania wa mbeca euro iri 151 pound iri 174 nayo dollar irugameire ciringi 129. Uguo niguo mbeca iracenjania. Ni twarikia gatheti ya Taifa Business na rurenda rwa CBK twathie gatheti-ini ya Nation karatathi ka mbere. Jama karatathi ka mbere ka Nation karauga atia? Right, gatheti ya The Daily Nation muthikiriria karatathi-ini ka mbere hena bica ya thaa iria koragwo ruthingo-ini na thaa ino ina ciraniro 12 iria mutongoria wa bururi aheanire hindi ya campaign hindi ari munini wa mugathe president wa kana Uhuru wa Kenyatta. Kiraniro kia mbere Ruto ni oigite okaingira na eguteithiriria arimi milioni 2 makuri irio cia kuigana bururi weherere giconoko kia ng'aragu, na kiraniro kimwe aheanire ni ati ona urimi ni ugukorwo riu arimi mariri magana macini kana matinga ni uhoro wa mukenya gutwira kana ni kihingite kana gitihingite miaka 3 igithie guthira. Kaundu kau kangi ni uhoro wigie mwako wa nyumba. Thirikari ya Ruto itanaingira yaugire iri akaga nyumba 250 o mwaka ni kuota ya milioni no gukinyagia hwaini ndironire mutumia etagwo Sheila wa ruhonge ruru rwa nyumba aroigire marikitie o nyumba 3,000 gukinyagia riu na no igwa meranĩire gwaka nyumba 250.
Kaundu kau kangĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ hokire mũbango wa SHA ũrĩa andũ arĩa mandĩkĩtwo mararĩhĩra gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana mĩcara-inĩ yao, na arĩa angĩ arĩa makoragwo kũrĩa matũũra-inĩ nĩ makoretwo magĩtetia kwĩrwo marĩhĩre SHA mwaka mũgima. Kaundu kau gakana nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Thirikari ya Ruto nĩ eranĩire nĩ kwandĩka arutani 116,000 na haha no aheo tiki. Nĩ andĩkĩte arutani 76,000 gũkinyagia rĩu. Kaundu kau kangĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gender, kũiganania arũme na atumia iturwa-inĩ cia ũtongoria. Oigire nĩ egũkinyanĩria kaundu kau. Kau no njuge hatarĩ nganja ti kahingu. Kaundu kau kangĩ nĩ kũheana tauro cia ũtheru kũrĩ arutwo airĩtu mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ na cioro-inĩ cia mũingĩ. Ndiũĩ kana nĩ ciĩkuo kana itirĩ kuo. Kau no njuge nĩ ka maheni. Kau kangĩ nĩ ka mũgwanja nĩ ũhoro wĩgiĩ governance. Nĩ egũka na kamĩtĩ ya kũhũrana na kĩrĩa gĩtagwo state capture. Tondũ arĩa me ũtongoria-inĩ makahatĩria na makoya honge, akorwo nĩ rũhonge rwa ũcirithania rũtirĩ na hinya, rũhonge rwa mbunge rũtirĩ na ũrĩa rũraruta wĩra, na makahũra biacara na thirikari. Kamĩtĩ nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamĩona. Devolution, kũhe thirikari cia matũũra mbeca ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire itegũcerithĩrio. Magavana no mathiĩte na mbere gũkũnegena. Kau nĩ gakanana. Gakenda nĩ ũhoro wĩgiĩ human rights. Ruto na kanua gake akiuga aingĩra ũguo ũhoro wĩgiĩ njũragano na andũ gũikagio kũrĩa mwena wa Yala na mbeũ njĩthĩ kũnyitwo mĩgwate, icio nĩ ciĩko igũthira. Nĩ ngathĩti ĩno nĩ twandĩkĩire kũringana na arĩa mamũrutaga mahĩtia maroiga ciĩko ici nĩ hĩndĩ ciongererekete, na ũhoro wĩgiĩ kũrĩkia mĩako ya barabara matũũra-inĩ iria ciathiaga na mbere. Mũingĩ no rĩ na hihi kaũndũ mangiuga bara yakĩtwo kana ĩtagĩte gwakwo. Ga 11 nĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũnyihanyihia magoti. Magoti gwĩciria nĩ hĩndĩ mongererekete na thirikari ĩno ya gatano. Ga 12 nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthondeka iganda nĩguo kwarahũra wonjoria wa bũrũri. Rũgano rũrũ karatathi-inĩ ka mbere rũgatambũrũkio karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga gatano. Nĩ andũ magĩthio na mbere kũmakĩra mũgathe William Ruto kĩgeranio kĩa wĩra ũrĩa arutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka ĩyo ĩtatũ. Ndigũtinda ngĩtenderia tondũ nĩ ndacigweta ciothe, na Nyokabi nĩ ekũgwetete karatathi-inĩ ka ngathĩti ya Taifa Leo. Twathiĩ harĩ woyani wa maabitha a borithi. Nyokabi, karatathi-inĩ ga kerĩ wahutia atĩ rĩu ndũgamano ya gũtuĩka atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩetha maabitha a borithi 10,000 no ithiĩte na mbere na kũrugĩka, nĩ tondũ rĩu nĩ kũrĩ na ndũgamano gatagatĩ ka rũhonge rwa borithi na mwandĩki wao ũgwĩtwo National Police Service Commission, nĩ tondũ kũratuĩka kĩgĩna kĩrĩa kĩraneanwo rĩ gĩa gũthiĩ gwĩka recruitment rĩ kĩraneagwo NPSC hau kabere, no rĩu nĩ kũgĩte na ũgarũrũku. Hihi kĩrĩa ingĩenda kũhutia na njĩra nguhĩ nĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ rĩrĩa maraneagwo mbeca hau kabere maneagwo mirioni 379 cia gũteithĩrĩria kũruta wĩra ũyũ wothe, no rĩu kũragĩtuĩka mwaka ũyũ wa kĩgĩna rĩ maneirwo mirioni 75 tu. Ona nĩ maroria hihi nĩ ikũigana iracoka njĩra ĩrĩa ĩragerire rĩ irawaunwo rĩu kwĩna ndũgamano, na nĩ ũkũrikana nginya nĩ marathiĩte na makagĩa na mĩcemanio, ona rĩu matirĩ maraiguithania nao. Anake aitũ na airĩtu aitũ toguo tũrũ nĩ mũĩa no metereire gũkorwo makĩo tondũ nĩ ingĩ metagĩrĩra kanya gaka, no tũgũkĩoka nĩ mambĩte kwĩyandĩkithia ihinda rĩa kinya, no tũgũthiĩ na mbere na kũmatarĩria. Cia borithi gũthiĩ na mbere na kũmũrĩka mũingĩ, kũmaherithia na kũmeka ciĩko njũru nĩ ihutĩtio karatathi-inĩ gaka ga gatatũ. Gũgĩtuĩka atĩ andũ erĩ thĩinĩ wa atano gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, tarĩu ũguo tũrĩ atano, erĩ aitũ mena rũgano rwa gũtuĩka atĩ nĩ mahithĩkĩte thĩinĩ wa moko ma borithi, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩka atĩ o rĩrĩ kwĩna mogarũrũku marĩa matanyĩtwo, ũgatuĩka atĩ no tũrathiĩ na mbere na kwerithĩka. Niĩ karĩa ngwendaga kũhutia nĩ gaka ga gatatũ, nĩ tondũ nĩ ndakora rũgano rwa Fatuma Adan Bule. Rĩu kũratuĩka atĩ twana twake twĩrĩ tũrĩa tũmwe nĩ twa thukuru wa primary oro ũndũ ũmwe na junior secondary nĩ matigĩte gũthiĩ thukuru, na rũgano rũrũ to rwake arĩ woika, nĩ tondũ mũtumia nĩ aratarĩria ũhoro wa gũtuĩka atĩ ciana ciake nĩ ikũgĩa na mũtũrĩre mwega wa rũciũ nĩ ũhanĩte ta wĩinainĩte nĩ tondũ wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka Jubaland Forces arĩa mathiĩte gĩcagi-inĩ kĩu kĩao oro ũndũ ũmwe na federal government ya bũrũri wa Cumarĩ, arĩa maratuĩka atĩ nĩ marang'ethanĩra na magatuĩka rĩrĩa mang'ethanĩra nĩ mokĩte mwena witũ wa bũrũri. Kũratuĩka atĩ gĩcigo kĩrĩa makoretwo magĩra no kilomita 3 tu kuma mũhaka-inĩ witũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte
atä rä u magakoragwo marä na å hå thå gå tonya mwenya wa bå rå ri kå ratuä ka atä ao nä marä na mä gå nda ä rä a mararä nao na nä kuo makä te kambä ciao na mararara na hahå tondå matiå nä rä kå rä ambia gå tarå kanä rio rithathi nä rä marä hå rwo rithathi na koguo ona mathamä te mä ciä yao na magatuä ka atä rä u marakoma kå rä a gä thaka-inä nä mathiä te na mbere na kå ria thirikari ĩingä rä cokie thayå makiuga nä mekwenda onao mä tå rä yao ĩthiä na mbere. Gachagua nä akorete handå haceke tauthi thutha wake gukorwo akiuga nä akarå gä turua gä ũtongoria ĩndĩ kurerwo angĩgatuĩka nĩ ekũrũĩrĩra gĩturwa gĩa ũtongoria ũndũ ũcio waya gũkorwo nĩ ũgatũma athire kĩũteti ciĩ karatathi-inĩ kau ka mũgwanja. Ndĩrathiĩ mũramũrĩte mũthikĩrĩria rũhonge kana ngwatanĩro ya mawakiri bũrũri-inĩ nĩ marenda honge cia thirikari icore ũrĩa ambunge marĩkoragwo makĩrũmĩrĩra watho igũrũ rĩgiĩ ũndũ wĩgiĩ wũici. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mwaka wa 2022 marĩ andũ 241 marĩ na ciĩko cia ungumania no thutha ũcio macokire makĩheo kanya ga kũrũĩrĩra ũtongoria. Rĩu kũrĩa kwa mawakiri marauga gũcorwo kana gũthondekwo watho ũcio. Reke thiĩ page 13 mũthikĩrĩria ũtanathiĩ hau page 10 rĩ kũrĩ ona ciũria arimũ nĩ Friday maroka thingira wa iregi arimũ 3,000 magakorwo kũrĩrwo na mwaria wa thirikari kana mwaria wa kũrĩa thingira wa iregi etagwo Hussein Mohamed. Arauga arimũ rĩ matongoretio nĩ OU rĩ magakinya tene na nĩ metĩtio marĩtwa metĩtio marĩtwa nĩ ũndũ wa iretwo rĩrĩ logistical preparations bas ya mabathi. Page 13 rĩ nĩ kũrĩa barabara-inĩ mũthikĩrĩria barabara njega mũno gakari gegũkĩte gakuĩte President William Ruto gakuua Professor Abraham Kithure Kindiki na he mũthuri ũngĩ wĩikarĩte gĩtĩ gĩa thutha etagwo Musalia Mudavadi kahondera rĩu rĩ gakari gaka goka karinga mũtĩ wa mũgumo kũu karauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ twagĩa na accident rĩ tũthondeke task force tũthondeke kamĩtĩ ya gũthuthuria kĩrĩa gĩatũma tũgĩe na no harĩ hena kona nĩ mekwĩrĩtwo mathiĩ kahora matikoime nja ya gatiba. Harambee Stars kũhũra Seychelles bao 5 gwa kĩbũgũ kũrĩa Kasarani. Page 1 ya ngathĩti ya The Standard ĩrauga President William Ruto aikaraga ta andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Nona mbica cia andũ arĩa meigweta ta rĩu andũ nĩ moĩ mũini wĩtagwo Beyonce kũrĩa gwa Facebook na kuo rĩ Mark Zuckerberg mũndũ ũgwĩtwo Oprah Winfrey ati maikara nĩ ũkuona Jeff nĩ ũkuona rĩu ũhoro wa mĩtũrĩre arĩa maikaraga opulence ũtongoria matege ma goro nĩ tondũ nĩ mathondekaga mabilioni ma mbeca rĩ rĩu kũratuĩka president witũ ithuĩ atwĩrĩire atĩ maũndũ ma goro na mega tareke nĩgetha maitũ anyite atĩrĩrĩ president witũ rĩ akoragwo na mũcibi wa mbeca cigana mũcibi ũrĩa enaguo rĩ nĩ ũndũ ndamba kuona ici cia milioni 12 ici irarakĩte andũ kũmararaka ici iratuĩke nĩ iria tũrathire nacio Addis mũthenya ũmwe ena mũcibi wa 400 nĩ makũgũci ena thaa ya ciringi milioni 5 ena kĩratũ gĩa ciringi 146 na 146,000 kĩratũ itagwo designer ningĩ ũndũ ndangĩgĩkĩra rĩrĩ ici tũgũraga ithatũ ka mũkũnji Guy. It is called power and money. You ooze opulence. Iretwo atiriri. Iretwo Billionaires League. Ati nginya ndege ĩrĩa athiaga nayo ri nĩ icio cia itanga. Icio cia ruta nĩ gũcemania mũthenya wa gatano cie page 2, page 3 nĩ tũkũrĩtwo icio cia andũ kwaga gũkoma mũthikĩrĩria na nĩ ciranĩro iria twereirwo andũ makanyitwo mĩgwate angĩ makoragwo rungu rwa ũtongoria wa President William Samoei Arap Ruto. Reke hiũke nginya rĩrĩ. Karatathi ga kenda rĩ kwĩna gĩthurano mbere nothi na hena candidate wa UDA Yeretwo Leo ndikwenda gũtanja rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩu nĩ rĩratũhĩngĩca ũcio rĩ arerwo kĩgeranio kĩhetwo Professor Abraham Kithure Kindiki mangĩhotwo kũu Kindiki egũkorwo handũ haceke thirikari-inĩ nakuo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Malava kwĩna gĩthurano kĩnini gĩgwĩkwo kũu aretwo Leo Muthende Marava rĩ nakuo nĩ gũkuhĩrĩirie kwa mũthuri ũgwĩtwo
Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na kuku UDA nirang'eng'ana na kiama kia DCP ona ko ni marugametie muhuraniri kurero riu ni kigeranio kiria kirito muno hari ithurano icio ni cia tariki 27 mweri-ini wa Novemba. Tigai guthekio ni ritwa riu nirio ritwa riake na angegacinda mukare gwetaga guku taboitiri hatiri undu ungi Faith soya mapema Faith Odhiambo niwe ukoragwo kure kwa LSK ahetwo docket ya korora andu aria mahutirio ni mirurungano na kerwa maundu megie watho arauga I'm faithfully weighing my options. Guoko kumwe kwina thendi guoko kungi kunyitite gathimbo karia kakure igoti-ini konanagia kihoto. Thaa imwe itigitie ndagika 7 twathie mugambo-ini wa murimi muthikiririe uguo niguo magatheti maitu mau mahana. Mugambo wa murimi ukireherwo ni Easy Bima Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Ndagikana tuendie iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndari mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima mundu akukoro no aike mo giya uganie maita mana. Mugambo wa murimi Murimi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi jitikiria kuingira county namba 22 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi riu maundu ni mokite wega na Easy Bima. Easy Bima ni akuma kwa CIC Insurance. Hani hari uretikirio kurihira ngari yaku insurance o kahora no rihe na mweri umwe mieri 3 kana mwaka mugima. Ngari yaku ni ndore wega neroretwo ni Easy Bima. Ndirenda woe thimu yaku wandike kiugo moto utume kuri 22471 na wona warikia gwika uguo wiyandikithie kwa Easy Bima na ni urihota kurihira ngari yaku insurance o kahora na maundu mahuthe. Murimi riu maundu ni mahutha na Easy Bima kuma gwa CIC Insurance. CIC marakwira we keep our word. Murimi umuthi twi guku mwena wa Thika guku ni Kiambu na ni thiini wa itura ritagwo Westwood. Guku nikuo twi na murimi uyu enda kamugunda kanini no ni murimi wiui, murimi wina kioneki na kindu kimwe ekireire muno ni greenhouse. Jitagwo Lydia Hiuko kana Hiuko mukurima witu ni guku Thika Westwood Gardens. Ni ndutite wira na thirikari miaka mingi ona nginya riu no ndiraruta wira na thirikari no ni ndi wira ngirutaga wa mwanya na niguo wa kurima tondu iyo niyo ngoro yakwa yendete makiria. Thiini wa urimi no njire mukenya wothe na muno makiria aria maikaraga tauni-ini kana kundu kwina space nini ati urimi ti mugunda, urimi ni space. Guku ni maga greenhouse farming na muno makiria ni maga hoho na turimaga iria cia red na yellow. Lydia tatuhe uhoro wa hoho. Nini mite hoho kahinda ka mwaka mugima tugika pilot twenda kumenya na biashara yo ni njega na kana ni hoho iriku iri thiini wa market kuruga iria ingi na riu nitumenyete ati hoho cia red na yellow ni iri market njega na ni iguragwo thogora mwega. Tariu kuma twambie kwendia hoho ya red na ya yellow kilo ngima riria iguritwo raithi muno ni ciringi 100 na riria iguritwo wega ni kinya 200 kana 250 shillings per kilo. Tariu mahinda maya turendia kilo 1 ciringi 200 na twendagia thoko ya Makongeni tukenderia aria macoka kwenderia andu. Lydia hoho eno ya red na ya yellow ri mwendagia ko na mwendagia atia? Mbere ya kuhanda hoho twamba tugathondeka greenhouse tugatukania tiri witu wega muno na thumu na tugekira lime tugacoka tugathondeka benches icio igacoka igathondekerwo drip line na drip line iyo ni thondeketwo ati o haria ikuhandirwo kamumea noho mae mariumagira. Twambaga tugatwara kuri andu aria mekaga propagation ni gutwara mbegu igakurithio
ĩgatuĩka seedling na ĩhũthagĩra kahinda ka mweri ũmwe. Twahanda thutha wa mĩeri 3 hoho ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ready kwambĩrĩria kũgethwo. Nĩ wega kuga atĩ Lydia ndarĩ hĩndĩ atakoragwo arĩ thoko o kiumia tondũ hoho yao ĩhandagwo na matĩna. Na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona hoho ĩrĩa mararuta, hoho ĩrĩa maranjia gũtua na hoho ĩrĩa marahanda. Nĩgetha tũkona hoho mwaka wothe gũtarĩ hĩndĩ tũraga, tũcihandaga na matĩna kwa matĩna, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu twĩna greenhouses 4. Wahanda greenhouse ĩno ya kĩambĩrĩria ũkiuga wambĩrĩrie kũgetha ũgacoka ũkahanda greenhouse ĩyo ĩngĩ, nĩgetha rĩu ĩno ĩkiuga ĩgethwo mĩeri 4 ĩno nayo ĩgakorwo ĩkũrĩte ikambĩrĩria kũgethwo. Ta rĩu tũrĩ na greenhouse twambĩrĩrie kũgetha January na rĩu tũkũrĩkia nayo mweri wa September. Tũkĩrĩkia September nĩ wona nĩ harĩ greenhouse tũrahingũrire last week Monday, koguo nĩyo tũgũkorwo tũkĩgetha. Nayo ĩkiuga ĩkinye mĩeri 4 nĩ harĩ ĩno ĩngĩ nayo tũrahandire yambĩrĩrie kũgethwo. Koguo mwaka mũgima gũtirĩ hĩndĩ tũtarĩthiaga thoko na hoho, na kĩu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ customer aku nĩ magũkorwo makĩmenya gũtirĩ hĩndĩ makaga hoho kũringana na ũrĩa tũbangĩte. Ta rĩu gũkũ nĩ moĩ o kiumia nĩ tũgethaga hoho mũthenya wa Monday, na nĩtwĩkaga ũndũ ũngĩ wa mwega makĩria tondũ nĩtũmagethagĩra hoho handũ ha gũtinda magĩũka kwĩgethera matematha. Tũgethaga hoho na tũkamatwarĩra harĩa mũndũ arĩ thoko-inĩ yake. Lydia, rĩu taria na mũrĩmi ũngĩenda kũrĩma hoho. Ũngĩenda kũrĩma hoho nĩ mĩmera ĩrĩa ĩtagwo high value mũno makĩria hoho cia red na cia yellow, tondũ kumana twambie kũgetha hoho icio kana kũhanda hoho icio tũtitwendia thĩ ya ciringi 100 kilo. Na tarĩu ndamwĩra rĩngĩ kilo nĩ kinyĩte ciringi 200. Nĩ kũrĩ maita maingĩ tũharvestaga nginya tani kana half a ton, na mathabu macio mũndũ no ekĩre harvest o half a ton wiki wendie ciringi 200 nĩ wĩkĩra ngiri ciaku 100 mũhuko. Lydia, bũrũri-inĩ ũyũ witũ andũ matirĩ na mĩgũnda mĩnene, taria nao. Ũrĩa ingĩenda kwĩra mũrĩmi wothe na mũno makĩria arĩmi arĩa marĩ kũndũ gũtarĩ na mĩgũnda minene, tumĩgũnda tũkunderu nginya ga plot karĩa ũkoragwo ikarĩte ka quarter acre hau thutha, nĩ atĩ ũrĩmi wa thikũ ici wĩtagwo kilimo biashara kana agri business. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ ũkĩrĩma handũ hakunderu ingĩenda gũtara kana kwĩra mũrĩmi wothe rĩma kĩndũ kĩna value nene kana kĩndũ gĩkwendio mbeca nyingĩ. Ta rĩu gũkũ ithuĩ nĩ tũrĩmaga hoho, no handũ ha kũrĩma hoho ya green ĩrĩa ĩgũragwo ciringi 60 kilo tũrĩmaga hoho cia red na yellow. Koguo mũndũ nĩ ahũthĩre space ĩrĩa enayo wega neke kilimo biashara. Niĩ hau ndĩkuongerera ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Westwood, gũkũ nĩ Kiambu, nĩ hakuhĩ na mũciĩ wa Thika. Njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi wareherwo nĩ Easy Bima Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Rĩhĩra insurance ya ngari yaku na njĩra hũthũ makĩria na CIC Insurance Group. Wĩgwatĩre insurance yaku ya ngari nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ũrĩhe kahora kahora o mweri thutha wa mĩeri 3 ona kana mwaka mũgima rita rĩmwe. Wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra Easy Bima wacerera website ya easybima.cic.co.ke ona kana ũtũme kiugo moto kũrĩ 22471 na ningĩ no twandĩkĩre WhatsApp 0703099000. Wĩgwatĩre insurance yaku na ndagĩka nini. Wĩgwatĩre insurance yaku ũmũthĩ na Easy Bima. CIC Insurance, we keep our word. Thinashara nĩguo twambĩrĩirie rĩu nĩ thaa 1 cia rũcinĩ kahĩtũkia ndagĩka 1 Wĩthĩka Road jamu yambĩrĩirio harĩa Safari Park yũkĩte ũguo wĩ Kiambu Road harĩa Fourways hena gĩthagathago kĩnene mũno nĩ tondũ wa mũhatĩkano wa ngari ũguo bypass gũkinya harĩa hegwĩtwo DCI. Thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 1 gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Where you know the session ya utugi no
Inoro Rucini. Honge cia ũgitĩri gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ irathuthuria njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa ĩratũngirio wakiri Chalo Mbobu Kenya gwĩkĩrĩra nganja ndari cia thirikari iria ironania atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ hũthahũthĩte. Na nja ya bũrũri, thirikari ya Isiraeli gũtharĩkĩra Qatar, ngero iria ikomithĩtio na njĩra nene nĩ atongoria a mabũrũri ngũrani thĩinĩ wa thĩ. Kama Kenya Kwanza tunaanza kwa kubadilisha uchumi wa Kenya. Na kama kwenda kikao na rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Ruto, ni makosa, nitaendelea kufanya hiyo makosa ili mpate barabara. Aria mari na nduthi thaa ici macicurĩtie igũrũ na nĩo tũreta Gen Z. Ciana icio citũ cia anake rĩ, ona twĩna nduthi mĩciĩ, nduthi icio maguta marahaica o hĩndĩ makahaica na ciringi ta 20 igũrũ, macoka gũtuĩka nĩ kũgwa rĩ makagwa na ciringi 1. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina na tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Mbũtũ ya ũtuĩria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ĩrathuthuria njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa ĩratũngirio wakiri Chalo Mbobu ũrĩa ũrahũrirwo rithathi nĩ mwĩkũĩrwo wa wĩkinaĩ. Wakiri ũcio arerĩkana arahithũkĩirwo na kũhũrwo njirũngi maita kĩhĩri nĩ andũ arĩa maracokire gwĩthara na nduthi barabara-inĩ ya Lang'ata, ũndũ ũrĩa ũratarĩ ũrakũrĩkana kĩrĩa kĩracũngĩrĩire njũragano ĩyo. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK nĩ gĩkomithĩtie njũragano ĩno gĩkĩenda ũtuĩria wa naihenya ũtabanio, tũrĩa tũramenyithio nĩ Sam Njuguna. Mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ mũthĩ wa ira barabara-inĩ ya Lang'ata mwena wa Karen gũkũ Nairobi, nĩkuo wakiri Matthew Chalo Mbobu arahobanĩirio nĩ andũ matarĩ marakũrĩkana na arahũrwo rithathi kĩhĩri mbere ya mbatoni ĩyo ĩtharĩte makĩhũthĩra nduthi. Kũringana na arĩa mareyoneire gĩko kĩu, magĩtarĩria ũrĩa maraiguire mũraramo wa rithathi barabara-inĩ ĩno. Nikasikia nje kama mlio wa pikipiki huwa zinatoa sauti fulani twa kama fire burst. After kusikia hiyo fire burst, nikasikia nduru watu wanapiga. Nikaambia wenye tulikuwa na watu wanapiga nduru ni nini? Twende tuone kwa barabara. Wameua mtu hapa na wao watu wametoroka na pikipiki wameenda. Wale wamama wakawa wanalia pale. Nĩ ndeto ĩracũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ ĩno, kũrĩa mwĩrĩ wa wakiri ũcio ũrakorirwo ũcunjurĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ndereba, harĩ ona nguraro icio cia rithathi rũthĩa-inĩ rwake. Na watu wakitoka kwa magari huko, "Woi, tusaidieni." Alafu tukaangalia tukaona huyu mtu amekufa. Wale wama wakashtuka wakapanda nini wakaenda, sababu hiyo gari ilikuwa tayari imeshagongwa na nyuma. Sasa tukakaa ndio jamu ikakuwa mingi. Sasa tukaona mapolisi wakaanza kukuja kwa dakika tu. Wenye walikuwa kwa gari wanasema walikuwa watu wawili, wakati alishoot alikimbia tu na kukalia yenye ilikuwa tayari. Kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ gĩcakaĩte ngero ya kũragwo kwa wakiri Mbobu na kwĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya kĩama gĩkĩ kĩa LSK rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Faith Odhiambo, mathingatĩte honge cia kĩũgitĩri kũhanyũkia ũtuĩria wĩgiĩ ngero ĩyo na gũtigĩrĩra othe arĩa marakuruhanire nĩ maikio ngono. Hamwe na angĩ macakaĩte kũragwo kwa wakiri ũyũ nĩ spika wa bunge ya Senate Amason Jeffa Kingi, ũrĩa warĩ mũrutwo wa watho wa wakiri ũyũ. Wakiri Matthew Chalo Mbobu ararĩ na ũhĩgĩrĩru rũhonge-inĩ rwa watho rwa makĩria ma mĩaka ĩracũnĩria 30, kũrĩa arohĩgĩrĩire makĩria harĩ macira ma gũtuithania ngarari, na ningĩ ararĩ o mũrutani wa watho University-inĩ wa Nairobi na agatungata ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũtuithania ngarari cia ciama cia kĩũteti. Kũragwo kwa wakiri ũyũ gũkĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 4 tu thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kasipul Charles Ong'ondowere kũragwo na njĩra oro ta ĩno ya kũhũrwo rithathi arĩ ngari-inĩ barabara-inĩ ya Ngong'u gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Kenya nĩ mekĩrĩire nganja ndari iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ maabitha thirikari makiuga ngarama ya mũtũrĩre nĩ hũthahũthĩte.
maya marahanĩka rĩrĩ mũingĩ ũrathiĩ na mbere gũikia kabirũ wathani wa mũgathe William Ruto ũrĩa werekeire kũhingia mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa aiyũkirie mathaga ma wathani agĩtuĩka president wa gatano bũrũri-inĩ wa Kenya. Arĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ nawe kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru maraiga ona gũtuĩka ndari nĩ ironania ngarama ya mũtũrĩre nĩ ikũrũkĩte na mathogora ma indo cia kĩmũthingi makagũagũa, aingĩ matirĩ na mbeca mĩhuko-inĩ cia kũmahotithia gũkorwo makĩgũra indo cia mabataro ma kĩmũthingi mũtũrĩre-inĩ. Marenda thirikari ĩmũrĩke kerĩ itua rĩrĩa rĩahĩtũkirio nĩ mbunge ĩkĩongerera igoti thogora-inĩ ya maguta nginya gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100 kuma gĩcunjĩ kĩa 8. Joel Kimani wa Njũgũna akĩmũrĩka ũhoro ũyũ. Imwe cia ciĩranĩro iria President William Ruto erĩire a Kenya hĩndĩ ya kambĩini cia ithurano hetũku cia mwaka wa 2022 nĩ kwagĩrithia makĩria mĩtũrĩre ya Kenya na njĩra ya gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre nĩ waikũrũka. Kama Kenya Kwanza tunaanza kwa kubadilisha uchumi wa Kenya. No hihi mĩaka 3 thutha wa President William Ruto kũiyũkia matamu ma wathani, a Kenya nĩ mahingĩirie ciĩranĩro iria merĩirwo. Aya nĩ amwe a aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Moro. Nĩranĩire maũndũ maingĩ akĩranĩra atĩ nĩ gũkorwo na wĩra kũrĩ vijana, na hĩndĩ ĩrĩa wonaga vijana makĩrũrũngana nĩ gũkorwo makoragwo me aindũ. Ũgacoka ũkona he maũndũ mangĩ atwĩrĩire, rĩngĩ ũgakorwo nĩ atwĩrĩire atĩ fertilizer nĩ akagũithia thogora, no fertilizer ĩrĩa twagũraga goro yarĩ DAP, no tuonaga tũkĩreherwo fertilizer mũthemba ũngĩ na tiguo twarĩkanĩire nake. Arĩa marĩ na nduthi thaa ici macicurĩtie igũrũ na nĩo tũreta Gen Z. Ciana icio citũ cia anake rĩ, ona twĩna nduthi mĩciĩ rĩ, nduthi icio maguta marahaica o hĩndĩ makahaica na ciringi ta 20 igũrũ, macoka gũtuĩka nĩ kũgwa rĩ makagwa na ciringi 1. Aingĩ a aikari maugĩte thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte biacara nyingĩ kũhotoma mũgarũ na ũrĩa merĩirwo hĩndĩ ya kambĩini. Thogora wa mũtũrĩre nĩ gũtũhenia maratũhenia atĩ nĩ ũgwĩte, nĩ gũkorwo o makĩrora thogora wa mũtũrĩre matuonagia ũhoro wa mũtu, no hĩndĩ ya thirikari ĩrĩa ĩrĩga ona mũtu uma ciringi 230 mbia nĩ cioneka cia kũgũra, no rĩu ona megwati ũhoro wa mũtu makauga nĩ ũrauma raithi, mbia cia kũgũra citironeka, no ũrĩa araciona na thĩna mũingĩ mũno. Kũrĩ marararĩra thaa ici na kũrĩ marararĩra nĩ kwaga nginya kĩbarũa kĩu, na harĩa kĩbarũa kĩu kĩonekera kĩa 250 kana 300 rĩ, woka wageria gũcigania na uchumi ũrĩa wĩho rĩ, uchumi ũcio kaga. No mwena wayo thirikari ĩkinyĩrĩirie nĩ ihotete kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya na njĩra ya kũnyihia thogora wa mũtũrĩre, ndeto ĩrĩa atongoria aingĩ makoretwo makĩrahĩra. Inflation ilikuwa 9.6%. Sasa inflation tumeiteremsha chini mpaka imefika hapo 2.7 2.8, the lowest in 20 years in the Republic of Kenya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Na kuo gũkũ mũciĩ mũnene thirikari ya Governor Johnson Atha Sakaja nĩ yanĩrĩire notithi ya thikũ 7 ya gũthika mĩĩrĩ ya andũ matanyiheire 294 ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ mocarĩ-inĩ ya Nairobi Funeral Home kana City Mortuary kwa ihinda iraya. Famĩlĩ ciao itekwĩyumĩria thĩinĩ wa notithi ĩyo ĩronania ĩmwe ya mĩĩrĩ yatwarirwo mocarĩ-inĩ o makĩria ma mwaka mũgima na ndĩrĩ yona endwa a kũmĩiyĩra mathiĩ makamĩhurũkie. Na torĩa rĩu Jathani Kamau aratũmenyithia maya marahanĩka rĩrĩ kaunti ya Nairobi ĩgomeirwo nĩ thĩna mũnene wa mũgũnda wa kũhurũkia kuo thutha wa kaburi karang'ata gũkorwo karĩkĩtie kũihũra. Thĩinĩ wa notithi ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũhũri-inĩ mwandĩki mũnene wa ihinda wa thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩwe Geoffrey Akumali, ĩrutĩte mũkana wa thikũ 7 mĩĩrĩ 298 ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ nyũmba-inĩ ya ya Nairobi Funeral ĩgĩrwo kwaga ũguo megũcoka mathiĩ mamĩthike. Ĩmwe ya mĩĩrĩ ĩrorete kũnina mĩaka 2 kuma yatwarwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Kũringana na ndũmĩrĩri ya thirikari ya kaunti, itũmi cia ikuũ icio amwe nĩ kũrwara, mĩtino ya barabara, kũragwo nĩ mũingĩ, kwĩitwo na angĩ mĩĩrĩ yao yonekanire thutha wa gũthererio nĩ maĩ. Do bury people on top of other if we are doing mass burial.
we usually do one grave and bury all these people, right? But there's a way we can usually identify them in case we need to do exhumation. Naona thiko mugwanja ciathira gutari mundu rayumiria gutambura mirio, thirikari ya Nairobi iguthii igoti-ini kuhoya rutha rwa kumathika kaburi-ini ka hamwe. Uyu ni Tom Nyakamba, afitha munene wa ugima wa mwiri guku Nairobi. Ndeto roka riri atongoria na muingi mwena wa Lang'ata makoretwo magikaya mbirire ya Lang'ata ni njihoru, undu uria ukoretwo ugicungirira andu guthikwo iguru wa riangi. Uyu ni Jared Kama, MC wa Mugumo, kuria mugunda wa kaburi ka Lang'ata ukoragwo. Sasa tuko na changamoto kubwa katika Nairobi kwa sababu Lang'ata Cemetery ambapo tulikuwa tunapumzisha watu wetu kisha aga dunia limejaa. Tukiangalia ni kwamba watu wameanza kuzikwa juu ya wengine. Kaburi yamejaa, watu wanaanza kuchimbiwa kaburi juu ya kaburi lingine. Nafikiri katika desturi ya Kiafrika hiyo sio sawa. Ona thutha wa thirikari ya kaunti kuga ni yonire mugunda wa guthika andu njara-ini ya Kamiti na Embakasi mugunda-ini wa Mbiraru, ndeto no ndiramenyekana mwerekera wayo. Uyu ni Maurice Ochieng, muikari giti wa Kamiti ya ugima wa mwiri thiini wa bunge ya kaunti ya Nairobi. They must have a procedure, and the procedure we must have a relative place for these people, because mostly in a day we have more than 20 bodies being buried at Lang'ata Cemetery. So if we just stop immediately, the Nairobians will suffer. We cannot close one cemetery without the Nairobians knowing where next, because death doesn't wait for anyone. Geri Fotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Tuthie kuria Rware na atongoria thiriti ya mugathe William Ruto kuria mwena wa Nyeri maroiga matira nyegenyuka murugamo-ini wao wa gutetera thirikari ino ya gatano magitongorio ni mubunge wa Mathira Eric Wamũmbi na mubunge wa kaunti ya Rehab Mukami ni moritie muingi ndukahitithio ni ihukanio cia kiuteti iria igomeire gicigo gia Kirima-ini. Maheanite ndumiriri ino makiaririe cikaro ngurani cia muingi icigo-ini cia Mathira na kuria Kieni, na maroiga no meguthie na mbere kumathia tabarira cia kuguna muingi uria wa maingiririe ite-ini. Theuri wa Bogo niwe mwandiki mwena wa Nyeri. Cikaro-ini cia kwaririe muingi mwena wa Kieni na Mathira, ambunge Eric Wamũmbi wa Mathira, Duncan Maina Mathenge wa Nyeri tauni, wa Bogo Wainaina wa Uthaya, Njoroge Wainaina wa Kieni na mubunge wa kaunti ya Nyeri Rahab Mukami mehitete guthi na mbere na guikara thirikari-ini ya President William Ruto. Na tutaendea pesa ya kujenga barabara, na tutakaa na rais, tutafute maendeleo, tufanye kazi. Uchaguzi ikikuja sisi tutakuwa hapa na tutakuwa mahapo, Ithuĩ twaikaria thirikari-ini ni undu wa kumenya ati andu aitu matuheire wira twaenda mukataba nao to ni makwenda maendeleo, tondu ria twakinya 2027 ndukorio ranegenire ukorio maendeleo maria watigira andu aku. Atongoria aya maugite icera ria ica ni kuhi thingira-ini wa iregi riria ritumurite ndereti hiyo Nyeri na kumenererio ni aikari amwe na riciarite matunda ona tabarira iria irakwamire irikitie kuheo kigina gia gucirikia. Rekei tusapoti thirikari ino iguku tondu ni itu. Ndiramwira micemanio imwe ni muheshimiwa wa Wamũmbi na heshimiwa yothe mari guku turari gwetha barabara cia Mathira iria ciothe ikwamite ciukire ithondekwo irike. Akorwo ni uhoro wa mai Mathira Water project yo nayo ithondekwo iki atia Tondu turaruthiriria andu aria angi marathie hamwe, mathie makauma na indo cia kwao, ona ithuĩ nĩ tũkwenda indo cia gwitu. Na president, na kama kwenda kikao na rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Ruto ni makosa, nitaendelea kufanya hiyo makosa ili mpate barabara. Atongoria maugite muingi ndubatie kuyoka ateti kumahe mwerekera wa uteti, amwira niguo ubatie kuoya mweke wa mbere. Gwika micemanio na manyina, micemanio ya siasa, aya matirenda siasa, aya marenda wira. Katuira murenda tutanathie one term na two term mukoro murira kana tiguo na tutirauga wira o haha Kenya. We want to join you to the global labor market. Thikagiriria na kuria iguru, tiganai na siasa cia na kuria iguru, icio itingimuteithia, icio itirimuteithia, ona ithe itirituteithia. Ikarai na atongoria anyu. Shosho marauga the two term, ona shosho ni mamenyete ngumi ni Bwexi. Andu ni Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Inoro Rushini. Muhia wa Maina.
twerekere gĩcũa-inĩ na atongoria kĩndini kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ mahinyĩrĩirie kũgĩa na mwerekero mwe mbara-inĩ ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia, moigĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ matoretio nĩ ũhũthĩri wa ndũgũgio cio iria cingĩrĩtio nginyagia mathukuru-inĩ na ciũngano-inĩ ingĩ torĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Ngwatanĩro ya hunjia a ndini ya Gĩithĩramu na Kristo gũkũ Mombatha rĩu nĩ maroiga ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũthiĩte na mbere kuongerereka gũkũ Mombatha, mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Makĩaria na andĩki a mohoro gũkũ Mombatha taũni maroiga ũhũthĩri ũgũmĩire anake a ndini ciothe. Impact ya drugs hapa coast inaendelea kuongezeka na tunahitaji leadership ya kanisa, tunahitaji leadership ya Waislamu kuja pamoja, kwa sababu hao ndio wako na washirika wengi. Wakiweza kuongelesha hao washirika, then tunajua Kenya iko safe, tunajua coast iko safe. Oho nĩ maroria ithomo ciĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ithingatwo mathukuru-inĩ. Kuwe na mikakati kwamba elimu ya shule idhibitiwe kwa nyakati zake maalumu na kutolewe nafasi ya kwamba hawa vijana ambao kwamba wako shule pia wapate mafunzo ya nini, ya dini ambao kwamba hawayapati vilivyo. Tusingojee mpaka vijana wetu waathirike ndio tuanze kuzungumziana. Twafaa tujenge misingi tangu mwanzo. Vijana wakiwa wadogo, wakiwa wanakwenda kanisani, wawe wanaelimishwa kuhusu masuala haya na wapate nafasi katika misikiti, katika madrasa, wapate kufundishwa dini yao, kwa sababu katika dini yao ukifundishwa hakuna masuala haya. Maroiga he bata gũthomithia mbeũ njĩthĩ ĩtanahobanĩrio kaimana nĩ ũhũthĩri wa ndawa ici. Kumekuwa na hizo kesi za vijana wadogo wanapiga watu na panga wakifukuzana. Tunajua kama hiyo lazima kutakuwa na bangi ndani, lazima kutakuwa na mihadarati ndani. So lazima kama community, kama kanisa, kama Waislamu kuje pamoja wote, tusaidiane ndio to protect watoto wetu na to protect future yetu ya kesho. Oho marathi na mbere na kuga atongoria a makanitha na mĩthigiti onao mabatie kũbundithio nĩguo mathomithie anake igũrũ rĩgiĩ ndawa cia kũrebia. Na tukifundishwa namna hii kama viongozi wa kidini, tunaweza kwenye misikiti yetu, kwenye makanisa yetu, kwa maana tumeathirika zote, tuweze kuhamasisha watu wetu, na hatuwezi kufanya hivyo ni mpaka tuweze kufundishwa na kuhamasishwa. Aduniha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, nĩ njĩtagwo Francis Madi. Riboti ĩyo nĩ ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ĩmwe. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa igĩrĩ rũcinĩ. Rĩu tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Na mwende mwihoko wakwa ati muthenya waku ni wambiririe wega, utari na kauru no utari na bugtha yo, tena une hinda ringi riega nigetha tuguthuke bantu moja ho nginyi haruni citu tuonera ciana cia tumire gari kaundu mwana gwetingori thiino iharo mwanya mwanya. Na karibu timu ya bururi ya mubira maguru ya Harambee Stars muthenya wa ira irahanaga njukisho gotheirwo iri mwatu-ini wayo kurira ringirire kiharo kia Moi International Sports Center Kasarani iri na maruru ma kuhoterwo kiharo-ini oro kiu kiumia githiru ni timu ya Gambia na goli 3-1 na mananyita timu ya Seychelles mara mamiri atamara maguko kana mathuya na goli 5 gwa kibugu. Ngucanio ya gwetha tigiti wa mbĩtĩka cia World Cup mwaka turorete ona gũtuĩka thabarĩ no horĩndĩ nĩ ĩragĩire na nĩ ĩkoretwo ĩgĩte na cong'e na ũguo matingĩhota gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Mũthaki wĩna mĩtũkĩ Liam Gwagam araingĩririe ngũru igĩrĩ hamwe na captain Michael Orunga, nake defender Collins Chenje aronania hinya wa nyeni cia mũcebebe na kũingĩria ngũru na mũtwe. Ũhotani ũrĩa ũraikirie timu ĩno ya Harambee Stars nginya namba 4 mũrũgamo-inĩ wa group F na point 9 harĩ ngucanio 8 gũkũ Seychelles nĩo marigĩtie thĩinĩ wa grupu ĩno. Blue line defending. Flicks into the near post and there's the opener. Lovely delivery. And it's taken just 7 minutes for Kenya to get the opener here. And it's Ryan Ogum again. 2 goals in as many games for the 20-year-old. Good play from Olunga.
Spreading the ball out to the left. Two players almost getting in each other's way there. The ball chips in, off the post, and then headed in, and that's 3-0. Ucio ni hotani urakendirie nginya mashabiki ma timu no ya Harambee Stars madamerumirite na njira ya wingi kiharo-ini giki na makauga ona timu ya Argentina kana Brazil geregererio timu ino hatirutanganja no ikorwo ikihota na no manakiheanire gitumi kiiganu kiria kiratumire timu ino ya Seychelles ikorwo ikihotwo. Makosa yenye Syphilis walifanya ni kukuja kama wamevaa jezi ya blue. Sisi tuliconfuse Syphilis na Tanzania. Harĩ maumĩrĩra mangĩ timu ĩno ya Tanzania ĩrahimbitirwo marĩko nĩ timu ya Niger na ngũru ĩmwe gwa kĩbũgũ. Na tũgĩthiĩ gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya, Ngeretha maratungumanirie timu ya Serbia ĩnacona tĩri ũrĩa igũgĩcama ta cukari wa ngũru na ngũru 5 gwa kĩbũgũ. Gũkũ mũthaki Erling Haaland arĩ wika araingĩririe ngũru 5 kwa bũrũri wake wa Norway, ngũru 11-1 magĩkorwo makĩgaragaria tagatangĩ ka maĩ timu ya Moldova. Na mũriharu-inĩ nĩ bamba moto sana. Jita kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa mathako na Noro FM. Haya wa Kimani, nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka oguo ndauga njuke tu nyuge kombe kingi kimwe tu gya cai tondu icio ingi ithatu ndiraigua ta ndaigania. He, na ni gwako nywete nyingi? Ndarigwa atiriri cai ukiagirite muno kari kiura wikira thiko ici. Thiko ici ni menyete thiri. Ndiraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarida na tea estate. Ni wamenya. Kenje kioguo kenine gikombe gikimwe thie karime riu. Wa Kimani ona ndogatindi okimaka. Kuwa na mbirika. Eden Tea ni macani ma gikiro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angikorwo kioneki giaku ni gia gutwika murigitani wega tu. Ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyĩrĩria kioneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences. Tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwana nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 26. Hagari ya traffic. Haya, kũrĩa gũgwĩtwo Kiamburu ndiramenyithio nĩ tondũ wa mũtaro ũrĩa wĩ harĩa hegwĩtwo Fourways
ngari nä iroka kahora kahora harä handå ithondekeirwo irakira ũguo ndä å gä kinya handå hegwätwo DCI guo Wamboi Road na kũhutia Muthaiga Pangani irathiĩ o mdogo mdogo. Thika Road nakuo ũmũthĩ ngari nĩ nyingĩ mũno na ndĩramenyithio kuma kũrĩa gũgwĩtwo Survey gũka ũguo nginya Pangani oro nakuo kwĩ ngari nyingĩ. Ũngĩenda kũrĩra jamu either ũingĩrĩre harĩa Kariakoo bus station area yo kana ũcarie ũingĩrĩre Kipande Road kana Professor Wangari Maathai Road kũu ti kũru mũno. Uhuru Highway ũkinya harĩa University Way roundabout ho hena ngari no nĩ irathiĩ kahora harĩ na abitha wa borithi. Haile Selassie harĩ na mũthigari mũthikĩrĩria ũguo ngari kiuma kũrĩa gũgwĩtwo Mombasa Road kiuma Lang'ata Road nĩ iroka harĩa hegwĩtwo Railways kahora ciambatĩte mũthikĩrĩria na gĩkorwo harĩ handũ kwamĩte tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989 Hagari ya traffic. Na nigetha twambe tukanywe cai wa Eden Tea muthikiriria no wega tukuririkania ati umuthi ni muthenya wa wetatũ thaa 1:27 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cio kinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana reke tunywe gacai muthikiriria rucine rwa umuthi nigetha tukorwo tukiigua kaundu kega no wageithio no ngeithi ciri ni cia mundu ugwitwo Warutere nĩ kumuririkana Warutere ari MCA wakwa ndĩra ndikaraga harĩa Sambu ĩrĩ kũririkana ũrĩa twamugiĩte nĩ tondũ wa gabara karĩa gakwambata kĩrĩa getagwo rĩrĩ Lumumba Drive tigana Lumumba Drive harĩ kau ka Lumumba Drive harĩ kangĩ ka harĩa Jesus Wina na TRM na kau kwanja nako gathũkaga mũno na ngwĩcia ti karĩ gathondekirwo hatirĩ gathondekwo agĩcoka akĩhagũrwo nĩ kũrĩa itaiganire akĩgwa rĩu aranjĩra atĩ arenda kĩa mũmbunge wa Roysambu nĩguo sawa rĩu tũmwĩre igeria no rĩo gwĩka atĩa tũmwendithĩrie wega anja salimia huyo kiongozi mũndũ ambagĩrĩria na thĩ akĩambĩtie thĩ we nĩ tuoda kĩa MCA nĩ arĩkanĩtie nakĩo ndĩrenda kuga rĩu we ũkambia kĩa cibu niĩ nĩ wakũra ndĩ na bata wa gĩtĩ we gĩtĩ no nginya ũgĩe bata wakĩo ndikwenda ndĩ sawa tũgĩkũhe cai nĩ ũkũnyua tũmacani ũmũthĩ tũhe Karirana kuma kũrĩa Karirana tea tũraugire atĩrĩrĩ kuria cai to cai nĩ wega ũnyue cai onawe ũgũkenera mucamo mwega wega waguo wikaine ati wakunda cai wakugo kana ni mugeni muma nake kana mwi mukawe-ini ndũngĩigua kũmaka ni uri wakunda cai ugo ukoria ũgũtua kũ warora we handũ ũtangĩtua rĩu ũkarigwo nĩ ngũmeria kana ngũiga kanua kana ngwĩka atĩa mũndũ tu akĩanjia excuse agathie rĩu cai mwega mucamo mwega ni wa Eden Tea ũyũ ona mwena arata rĩrĩa mũhurũkĩte mũkĩaria nyua cai wa Eden Tea kana ni rũciinĩ nĩ thainya cai anytime is tea time nikio turakwira riu we umenye wega wa cai uyu uhandĩirwo kũrĩa mwena wa Limuru mĩgũnda mĩtambũrũko ĩyo ya kũrĩa mwena wa Limuru kũrĩa mahandĩte cai na rĩu nĩguo ũtuagwo macani maya matuo magathondekwo makaharĩrĩrio na nĩ mapakĩtwo nĩ Eden Tea kuma Karirana Tea Estate tathikĩrĩria nĩ marĩ na marĩa twĩtaga tea bags nĩ marĩ na matangawizi tea nĩ kũrĩ na green tea na purple tea nĩ wega tũkũmenyithia atĩ wathiĩ supermarket kana nduka yaku ĩna kwanyu nĩ ũkũmakora wĩkuĩre bagiti yaku ya Eden Tea the finest garden tea hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria no twende rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkũnyite ũgeni na nĩ tũkoretwo tũgĩkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Galana Energies muthenya wa ũmũthĩ nĩ Wednesday na tumĩtaga boda boda kana boda rider chronicles tũraria horo wĩgiĩ andũ arĩa matwarithagia boda boda mũndũ waku wa boda boda nĩ akũgĩragĩra kamũrigo nĩ ũmũtũmaga handũ akaguthũka na ihenya agĩre nyama kana maũndũ mangĩ ta macio na ũmenye andũ aya matwarithagia boda boda mĩtũrĩre yao ĩkoragwo kũu mataũni-inĩ icagi-inĩ na Galana nĩ makoretwo makenetio nĩ rũgendo rwa twarithia aingĩ a boda boda na ũngĩenda boda boda yaku ĩtũre ihinda iraya no hote
gukorwo igikara itari na thina wa engine huthira Enoch lubricants kuma kuria kwa Galana stations ni ikoragwo citamburitwo muno tariu kundu gugwitwo Nyahururu ni twirigite kuhingura Galana Energies na gwa kahinda ka miaka 25 Galana Energies tukoretwo tugitwarana hamwe na ikinya gwa ikinya na andu megwitwo andu a boda muthikiriria. Galana Energies ni kambuni ya wendia wa maguta mendagia maguta guku Kenya na nja wa Kenya. Nio makoragwo mahetwo kandrathi iria twiragwo yari ya G2G na ni maturihagira dithero nyingi muno toguo tu ni makwendagiria gas LPG kilo 6 na kilo 13 na toguo tu wenda gwikira maguta ni uguthii wikira maguta ni dithero ni petrol we murubuye na njira njega na nikio tukwenda wambe celebrate mundu umwe wa nduthi na kuu kwanyu no twende twandikire Galana Energies ikoretwo kuwa kahinda ka miaka 25 ni kambuni ya guko gwitu Kenya ni ratwarithania ikinya gwa ikinya na andu megwitwo andu a boda nikio turaikara tugikwiraga atiriri keep moving 25 strong keep moving. Galana Energies tugikuhe mweke wa gukorwo gitwarana hamwe na ithuĩ muthenya wa muthi turenda ahotani aria megukorwo magitwariria ambiriria ritwa riaku kana aja yaku na Galana Energies wambiriria uguo muthikiriria ucoke utwire aja yaku makoretwo kana makoretwo kuwa kahinda ka miaka igana ucoke wandike aja yaku hau kianda ritwa riaku ucoke wandike namba ciaku cia thimu na namba ciaku cia kibande warikia gwika uguo andu a mbere atano nio ngukorwo nginengereria mbegega ya iheo kuma kuria kwa Galana Energies magikongwira miaka 25 kuma riria mambiriirie wira ucio tugaga Galana Energies 25 years strong keep moving. Thaimwe na ndagika 30 na ithatu rucini rwa muthi reke twambe tunywe cai gikombe kimwe kana cai kombe igire hari mundu kuaga na gathamos hari mundu njirigite kuigua akiheana rugano rwake rwegie cai atiwe aikarira cai au nyuaga ukaigua wega ati twathie kundu gugwitwo ithu twathie kuria Karirana Estate kuria cai wa Eden Tea uthondekagirwo ugatuo migunda-ini ya cai iria ihaririirio ikarorwo igathingatwo na nginya ikagirira nikio turenda we umuthi ndukae guthie shopping yaku uriganirwo ni macani maku ma Eden Tea ni ukwenda mucamo mwega ni ukwenda aroma njega ni ukwenda macani maria tugaga inashika haraka ni ukumenya ati we no ukorwo wi umwe wa aria mari koragwo magikenera cai wa ati ukiruga cai waku mundu wothe uratonya ni akuria ati niki kiu kiagu nunga wega uguo ukamwira ni macani ma Eden Tea riu we ukubatara kumenya ni kuri tea bags tangawizi tea green tea purple tea nigetha hote gukorwo ni wa magura akiri nduka-ini uguthie ugure nduka yaku ina kwanyu ona kana supermarket ndugaetikira kuinuka utari na macani ma Eden Tea the finest garden tea. Nigatho muthikiriria na twakwira umuthi ari muthenya wa Wednesday turamita boda rider chronicles kana boda rider chronicles pitia Galana mutwarithia wa nduthi angikorwo no wende nduthi yaku ikare hinda iraya mekire maguta maku makuria kwa Galana Energies niki kingituma uthie kwa Galana Energies wa mbere maguta maria marehaga kuma kana marehaga maguta magikiro ungithie Galana Energies muthikiriria engine yaku kana service yaku negwikwo na lubricants ya gikiro kiigoro maguta magakwenderia uria kwagirire muthikiriria na toguo tu meku miaka 25 kambuni one ya guko gwitu Kenya ni mahetwo kandrathi ya guturehera dithero na marehaga petrol na makoragwo na LPG gas maundu mothe ungienda igira Galana Energies muthenya wa muthi no twende u celebrate mundu mwa boda na tucokerie kiuria ndwa mbere atano wambiriria aja yaku na Galana Energies kiuria kiuturia utwandikire ritwa riaku na bacia ku cia kibande uhote gukorwo wikarite wega turauga umuthi pitia Galana mwenye boda mutwarithia wa boda pitia Galana kuna mazuri na gwikinya muthenya wa Friday na tugakorwo na maundu mothe mega ungithie Kiambu Road haria Runda Mall mekuo haria Thindegua mekuo kuria Mugutha mekuo Nyahururu mekuo na kundu kungi kuingi mekuo pitia Galana Boda Rider Chronicles muthenya wa muthi tugigutuga na kiheo mwaki muthikiriria reke twambe tuikirio ro hanini tugicokereria tuke turi maundu maria mari kuo nguhende tocia kuma kuria Juja ndeto ciake atiriri afitha mihango ino mwino ya kurora migunda ya kahua ni yaki ni ya bata muno tari ururaya ni magathikite watho uretwo European Union Deforestation Regulation EUDR marenda kahua gothe gakorwo kari gatheru gatigakorwo kari mitwo mitito-ini iri thukangitio na gakorwo kandikithio
ĩtũmĩrĩtio ũrĩa gũbatiĩ. Macio mothe mangĩaga no tũthũkie thoko nene mũno ya kahũa gaitũ. Makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 55 gĩa kahũa kendagio Rũraya na gakarehera bũrũri makĩria ma ciringi bilioni 90 harĩ mwaka. Nĩ ndanyita rĩu. Bas, twanyitanĩra nĩ tũkũgitĩra thoko itũ, tũgĩe na thogora mwega na tũgitĩra bũthi witũ. Mũrĩmi ririkana atĩ EUDR ti thũ yaku, nĩ njĩra ya kũgitĩra thoko na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũnyitanĩre harĩ kũgitĩra thoko ya kahũa gaitũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ thirikari ya Kenya kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi na irio nĩruo AFA. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima, ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o nda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria geithika nie njitagwo Wambui wa Muturi anegũririkanagia mahinda maingĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday mweri 10 mweri-inĩ wa kenda 2025 na kũringana na health calendar ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kuma kũrĩ rũhonge rũrĩa rwĩkaga governance ya ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩ yothe nĩruo WHO kana World Health Organization. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkoragwo arĩ World Suicide Prevention Day na mwaka ũyũ theme ĩrauga atĩrĩrĩ changing the narrative on suicide. Gatia ati no wega tucenjie meciririe. Kwa muhiano andũ aingĩ makoragwo magĩciria atĩ hihi tarĩngĩ mũndũ ũrĩa ũreciria kwĩruta muoyo no mũndũ ũrĩa mũthĩni mũno, mũndũ mũhinyĩrĩrĩku mũno, ona kana mũndũ tarĩ na mwĩhoko wa rũciũ. No aca gũkĩrĩ ũguo tũkĩaranĩria na Professor Wango ũrĩa nĩ counseling psychologist na no lecturer kũrĩa thĩinĩ wa University of Nairobi. Nĩ tũrenda kũrora atĩrĩrĩ suicide thoughts kana meciria ma kwĩruta muoyo mokaga na njĩra ihana atĩa. Wambui-inĩ ndakena mũno nĩ gũka kwa Inoro kwa satariu kahinda gatorarĩria kaũndũ kabata mũno ka mũndũ rĩngĩ gũikinywo handũ akaigua atekwenda kwĩruta muoyo tondũ hihi tũmaũndũ twĩrĩ kana tondũ mũtũrĩre nĩ wamũritũhĩra. Na rĩu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno kwĩra andũ kĩndũ kĩa mbere atĩ muoyo nĩ Ngai ũtũheaga na muoyo waku nĩ wa bata mũno na nĩ wega kũũmenyerera. No ningĩ ona tũrĩ hau tũkaiga atĩrĩrĩ rĩmwe nĩ kũgĩa na mathĩna twĩrĩ kana tũtatũ mũtũrĩre ũkaritũha na mũndũ akaigua meciria make ta mamũritũhĩra makĩria na akiri ciake hihi cikanjia kũmwĩra hihi no wĩrute muoyo. Nĩ wega kũmenyaga atĩ mũtũrĩre nĩ waritũhĩra mũndũ to mũhaka wĩrute muoyo. Nĩ wega kwĩyũmĩrĩria na tũgaikara tũkĩmenyaga atĩ ona andũ arĩa mena mathĩna hana harĩa. No harĩ ũguo nĩ wega mũno ningĩ tũgwete kĩndũ kĩngĩ. Twatarũ andũ amwe mendaga kwĩruta muoyo kaingĩ na kaingĩ nĩ tũroraga twakora atumia aingĩ nĩ meciragia kwĩruta muoyo gũkĩra arũme, no arũme kaingĩ nĩo merutaga muoyo gũkĩra atumia. Na gĩtũmi nĩkĩ nĩ tondũ arũme nĩ mahana ta mena mathĩna maingĩ, agakorwo nĩ akuĩte maũndũ ma mũciĩ mũno, agacoka agakorwo kaingĩ ena mathirĩ maingĩ. Kĩndũ kĩmwe tũraiga kĩa mbere kwa sababu mwaka-inĩ ũyũ nĩ kuga atĩ mũndũ akĩmenyerera na akarora harĩa akinyĩtie maũndũ make nĩgetha akamabanga na nĩgetha athiĩ akĩmabangaga rĩ meciria make matiga gũkinya handũ makamũritũhĩra makĩria. Na tũrĩ hau naho twacoka kũrĩ atumia nĩ wega mũno mũndũ akenda ciana ciake na agĩikaraga agĩciragia ũhoro wa mwana wake na nĩgetha areciria ũhoro wa ciana ciake rĩ ona na maũndũ mekũmũritũhĩire rĩ makamba makahuhana ta mahũthahũtha hanini na gwĩciria ũhoro wa mũciĩ wake. Na tũrĩ hau nĩ twendete kwĩra andũ mũno ũhoro wa kanitha tondũ Ngai nĩwe ũtũhete muoyo na hĩndĩ ĩrĩa weyũria ũrĩa Ngai akũmbĩte rĩ na waikara hanini wahoya wakirĩrĩria hanini wahoya wera Ngai nĩ Ngai ndĩna tũmathĩna tũtatũ na nĩ ngwenda ũndeithie. Mũndũ nĩ aiguaga ta ahũthĩrwo nĩ mwĩrĩ
nä tå rä a tugaga kå hå cå ka wambui thå njä ra å guo må rakauga karuga nä kahotha nä kanjia kå hotha ona rä a mwaria na må ndå na nä tå kwenda må no gå taragä ria andå kaingä atä rä rä a maå ndå maya moka kana maå ndå maingä ha må tå rä rä-inä wa må ndå må nä ekwenda agacaragia må ndå mangä aria nake ona no arie na cibå waku ona kana må thuri wa itå ra ona kana må ndå wendete ona kana mamu wanyu kana baba wanyu ona mwendwa waku kamwä ra na he andå arakinya ngaigua nä ta maå ndå maritå hire makä ria we wä kaga atä na nä gwä kwä ra noko nä tå thiä kwä må tungatä ri tå må rie kana nä tå thiä kwä batä ri kana nä tå thiä kwä må ndå tå ngä kä aria nake ona må tarani ta ndagä tarä wako ona nä tå thiä kwä må ndå ta wambui na må rata wakwa mwä re kä rä a kä ragå thumbå ra nawe wakä tua kå heana thä na waku rä arä a wahe thä na waku rä tuä gå thiä agå tå gä cambagia atä wambui må ndå akwä ra mathä na maku nawe å rathiä å kiugaga kamoni nä kena tå mathä na tuingä ona mathä na mangä matingä kuä ka nä huirumbarå tå kwenda nä ithuä tå kanyitaga atä må ndå å cio nä thä ne naguo na tå gatiga kå hunjagia na tå rä hau rä nä wega tukaririkanaga ati mundu ucio maundu macio akuite ni manduire na imwe tukwenda tukera mundu andu mena mathina na kuhana gutarie ngetha mundu akahuthirwo ni maundu macio mothe na ningi mwico oro no angiremoni uguo ni guthii kwi mutarani na athii kwi mutarani ni guteithio no hari maundu ma mothe wa mboire tungiuga atia nigetha tukahota guthondeka ugima mwega wa mwiri na kaida aka kwasa turari horo wa uria ndingi marenda kuruta muoyo tondu ni maningi muno o gukinya handu ati andu thiini wa thi kuruta muoyo ni gutwikite njira imwe ya gutuma andu makue turaiga atiriri muturire waku ni wa bata na Ngai ni akwete muoyo na muoyo ucio ni wa Ngai na ubugitire no umemenyerere no wike maundu maku ria magirire na tutige gukorokera maundu maria matatukonie na mwico uhoro wothe tukahoyaga Ngai o muthenya nigetha twahinya na nigetha tuturirie muturire uyu na nigetha tuthi na mbere na Ngai aturathime ringi na ringi Ngai aturathime na twitikire no wathikiriria uhoro uguo nikio turaririkania ati theme ya mweke uyu ni changing the narrative on suicide gwiciria ati ginya mundu tanie nawe wandikitwo wira mundu cio biacara-ini yake ginya mundu cio murona kite manyumba mamahiga mugeciria gutire kindu kingimugia kiria kigiaga njirani tikio gikugiaga kiria gikugiaga we no kioneke gikinini muno no kuri mundu gigukuro kigana njogu uguo he bata gucenjia muonere na mundu agiuka kuhingukire ngoro akwire ndina gathina ndiraigua kameciria kana hitaringi ndireciria kwiruta muoyo ndugeciria ati hihi taringi wi mwagiriru kumukira ona kana woe mafuku wambiririe kumutwira ta jaji asha ni ihinda ria kumuthikiriria hi kumuthikiriria gwaku na wendo waku wahota gucenjia meciria maria turerwo changing the narrative on suicide make na atige kwiruta muoyo atuike mundu wa guturana atuike mundu wa bata bururi-ini mundu wa bata family-ini na mundu wa bata thiini wa society jitagu Wambui wa Muturi ndurumenio gima mwega wa mwiri muthenya umuthi ari World Suicide Prevention Day. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro eni oyo ukana guku eni oyo wadio na wakoma muno muthi nitiranogire muno irai riu mwiri ukiumo na tuminoga twaguo kaningi uracokire mai mahiu we ne ngorutete guthiaga riu kwa gutwarithia ngari guikuruka hau na kirima kiu kia mai mahiu ri ndu no tuminoga ni undu wa marori no gacere ni hagirite hagirite muno riu ri yes gwenda gukwira atiriri yes Wadaro na unjigue niguo kuri na problem imwe ina andu ya gukorwo mena I don't care attitude I don't care attitude ni ndimakaga koguo ona ngitira ngari na ihiga barabara yagira atigaga ihiga riu hau tondu we ndamakaga niguo ona mahuti atua aiga bara yagira ni akura tondu ndamakaga na andu acio makoragwo maugaga ndimakaga ri maumagirira gacagi koru niguo getagwo I wish I knew haya na rikorwo ni ndoi no ngimenda ingiri thie njera nikuo mari haya njera ihurite bari ya ndimakaga na ngithibitari niguo tondu kwaga guyo don't care ni gutuma mundu ekore thibitari akomete niguo nie kana makaga nie ne makaga ni na kodria makaga ri riu ne gwaji ajiriria Wadaro ni ukwenda gutura thi no miaka mingi tajiria kumaka niguo maka tenie ndi makaga no ndware ngari igana ria 60 amakai utware ite
niguo nyaku niguo na no uri kinya hau iga wica iniuri akoragirira mundu acuritio maguru giti kuria thibitari na mahiga ndirekire uguo ni undu wa andu acio wagwetai haria haitu gikuyuri haria hakuhi na afi butchery na cukuru yetagwo green tumitaga ki green whatever hau ri ukimana gikuyu ugiikurukirira ri he handu ngari cikurukaga no matimenyaga ngari ino makora barari niyo ina right of way haya riu maharurukaga we uma na right of way ri ukahuraga emergency tondu kuwi ni akurugama tondu niwe wina right of way riu mundu wa nduthi arahitukire akihituka ri na ni ndirakorwo ni guthie ndirabocirwo kumuhurira emergency mundu wa nduthi na andu a nduthi agikuyu hau maigue aranyonia ati ndire hakiri ni ndamukinyira break dina mugutha na ni ahituka aranyonia ndire hakiri tuge arakuite my neighbor agithie gucoka ri turacemania ndamwira rugama nie nawe no utari na hakiri ni don't care attitude yo wagweta tathie na wega turokanire rucio ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. nä ngatho må thikä rä ria reke tå coke one more time nä getha twethe rwimbo rwa kå rä kä rä ria ithaa rä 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 a thaa ä mwe tå thiä kå rä kwa andå megwä two Edent no ndikwenda kwamba gå thiä Edent itagå twarä te kå rä a kwa New Juja nä kä gwä kä ka Juja rä kå ä no ya gå kå kana kä anda wambirie mbaki tathikiriria kuria gugwitwo Juja ri kwina mutumia umwe mwithi kana mutumia munini uroragirwo na mutumia etagwo Rosemary Muthoni wa Gacau na oragirwo juma mothi tariki 3 mweri wa kenda na kwirikanaga oragirwo ni muthuri wake na toguo tu oragirwo na nä gå thecwo thecirwo na kahiå nä muthuri wake kå rä tuä borithi nä kuo arä gwa kahinda gaka nä kuo atwarä two nä tondå wa gå korwo oragä te må tumia å yå ndeto ici cikoretwo kå rä a mä tambo-inä ya å kinyanä ria nä rarä tie na harä må irä tu warutaga wä ra gå kå tene wetagwo Wangarä Wangarä rä u nä cousin yake ororagirwo nä kairä tu kanini kairä tu kega å å wa njåragano cia ihiko rä tå kawä ka atä a nä tondå wa rä rä we wangora ndä må gima ndä må rere ngathomithio ngarĩithio we wona tu nyende wa ndwara gwaku twambia gå ikarania na twambia gå teithania we nä kä gä tå maga må ndå eciria atä niä ndä tanyo kabi ndä na kä hoto atä no ngå rute muoyo kana we wä kuria wä na kä hoto kä rä kå ko tangä reka må ndå å cio athiä thathikä rä ria atä må tumia å yå akorwo na kana kamwe ahikĩtio nĩ mũthuri agĩthiĩ kũruta mawĩra make ma o mũthenya no agĩcererwo agĩũka mũciĩ ũtukũ agĩkora mũthuri wake atarĩ mũndũ mũkenu akĩmũhũra we na akĩhũra kana na akĩhũra mũirĩtu wa wĩra mathiĩ mũno ngwĩciria macongoirana rĩ no kahiũ oire akĩmũtheca na akĩũra agicoka akinyitwo nĩ maabitha wa mbere rĩ ucio na ti mũndũrũme tondũ mũndũrũme rĩ agĩrwo nĩ ikaria mũkathĩ na mwĩre gũkũ rĩ ndauga gũtigokagwo makĩria thaa cigana nake akorwo nĩ mũndũrũme mũkinyanĩru atĩ maũndũ mothe ma nyũmba ĩyo nĩ areka atĩa tondũ no ũkorwo mũtumia arathiĩte rĩngĩ mĩhang'o ya wĩra kana rĩngĩ akona maũndũ marĩa aragĩka ndikwenda gũtetera mũtumia tondũ ndiũĩ rũgano tũtirĩ na ũma but the saddest part nĩ mũndũrũme ũcio karĩ ũndũrũme ũrĩkũ ũtũmaga wĩigue atĩ we no woe mwana we nĩ woe kahiũ ũtuĩke nĩ watheca kwena ikora akiri mũndũrũme piũ rĩ ũraregire kũrũga wame tuma akaga aka wake tumia matũire mahũragwo rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ ona thĩna ndũrĩ hau mũno nyokabi mũirĩtu ũyũ nĩ arĩ aciari ake
mwiritu wena kana ka mwaka umwe mwiritu kau niko karahuragwo ni muthuri ucio of course na unjire mundu ucio ena hakiri nginyaniru riu kairitu tagaka niko karahurukire very beautiful girl pole sana kuri andu ao pole sana na kunikana kau gatigwo na tukiuge bara ici cia beautiful bara ici cia micii ni bara cingehire muno na ungiona tutindaga tukirohana gacathi wathu wona ni kwe hari we kiura ruga tondu riu gutirathie wega riu mundu ucio ni akua ni gwatigwo kana andu amatigwo maikarite oro uguo no thirikari ni gugikorwo kirumanira nake ni anyititwo onake ngwiciria komete o thibitari nĩ thaa igĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka 10 nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ kũrĩa mũtitũ wa Karura ĩndĩ mbere ndareke twambe tũcoke kũrĩa kwĩtagwo kwa Eden Tea tũkanyue macani ma Eden Tea kuma Karura na tũmenye ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩikara cai tũkũnyua nĩ tondũ ithuĩ cai ũrĩa tũrenda nĩ ũrĩa ũthondekeirwo ũgakũrĩrio na ũkagũrĩrwo ũgacoka ũgatuĩka wĩ matuka-inĩ ma Kenya Eden Tea kũrĩa mwena wa Limuru nĩkuo mĩgũnda ĩno ya Karura na estate ĩkoragwo kũrĩa chai ũkũrĩtio wega ikĩro njega macani magatuo tugaga mũrũri na merĩ ugacoka ũgatuĩka we nĩ watwara gĩtinga-inĩ makarorwo makomithio magathĩo tũgapakĩrwo tũgathiĩ tũkanyua cai ĩno tũkwĩraga inashika haraka Eden Tea pure niceness, great taste, mucamo, aroma njega, rangi. Rĩu ũmenye ũrahũthĩra tũmacani tũnini koguo nĩ ũrahonokia mbeca. Arĩa marĩ a biacara mĩkawa rĩu ndũkũbatara atĩ macani maingĩ. Nĩ ũkaga na tea bags, nĩ kũrĩ na tangawizi tea, nĩ kũrĩ na green tea, nĩ kũrĩ na purple tea, na rĩu we wathiĩ shopping yaku gũra macani ma Eden Tea. Maya nĩ mega, cai mwega, mũkenere, family kene, tũkauga the finest garden tea. Muthikiriria reke twambe turore horo wigie mbeca iria ungihota gukorwo ukiona na mbeca icio ungihota gukorwo ukiona ni mbeca iria uracaria maundu-ini maku ma o muthenya. Tareke nyambe yuke moja kwa moja nyambe gutware kuria kwa My Mobi. Tugaga maundu ni mwene magwamagira mundu akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya ukanyitwo ni thabari ya naihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari tega gutu gwaku wega amuturenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku. My Mobi no tungata mweru warutu wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hi thimu-ini yaku ya guoko na runa mituki utiri maratathi referrals payslip atinigetha heo ngombo kiria gufatara ni thimu yaku ni uraheo ngombo ya hina hi ya nginyagia ciringi 20,000 iri kurengwo mushara-ini waku wa mweri rumirire angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari. My Mobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hina hi. My Mobi civil servant emergency loan urafatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku ya bururi no wiyandikithie ihinda oro riothe utuku weekend na mithenya ya thigũkũ mbeca ikaingira thimu-ini yaku. Marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri urumirire. My Mobi amukira mbeca na ihenya hihinya *531# o riu. My Mobi quick cash bila drama ina kusort. Ithe turenda gukuria wihokaga uriria uratuika ati ni urenda gutuma mirigo yaku eweri urugamagirirwo nu utumaga wakorwo ni product wako ni document wako ni mundu wa gukuguthukia kiharo kia ndege gukuoya ciana ciaku thukuru gucitwara swimming ru turauga wigo ni njira njega no gatuika ati uragirwo hari uri ya kwihokeka no gatuika ati riu we ona ndungigia ni tondu ndugukorwo wina guoya gutiri undu mwega ta kumenya ati mundu uria utumire wina wigiririki ati ni egukorwo agikinyia maundu maku makomemega. Download app ya Wigo inore kengwire wona wa download ni ukota kwibanga kana wandike kiugo Wigo utume kuri 2425 onawe ukuona ucamba. Wigo, let's go. Riu ri kaingĩ na kaingĩ rĩ maũndũ maya ma mbara cia mĩciĩ rĩ andũ arĩa turehete ha matwĩraga atĩrĩrĩ itiambagĩrĩria mũthenya ũcio wa thecwo na kahiũ. Mbara icio ciambagĩrĩria o tene na mbeũ njĩthĩ nĩ njiguaga makiuga kĩndũ gĩtagwo red flags atĩ nĩ ũkoragwo wonete Jeff Kuria rĩ nĩ mũndũ ũkoragwo wendete mbara. Nyokabi rĩ nĩ mũndũ ũtathikagĩrĩria. Ng'ania rĩ nĩ mũndũ ũtendaga kwĩrwo ndarizonaga. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno me kĩhiko-inĩ makĩhoka atĩ nĩ gĩkwagĩra gĩgathũka makĩria. Kũrĩ andũ angĩ me kĩhiko-inĩ nĩ tondũ wa gũthing'ĩrĩrio nĩ aciari na kwĩrwo mũndũ aikare hau. Tũtigwĩtĩkĩra ciĩko ta ici hanĩke tondũ ũgũikara hau
utige mwana waku atari na nyina, utige aciari aku makirira mature mariraga manyitwo ni mirimu ya pressure na maundu mangĩ ta macio ni tondu wa kĩhiko. Bara ici cia mĩciĩ nĩ cingĩhĩte mũno na gwekwo ũthuthuria kuonekanaga atĩ atumia nĩ gũkoragwo nginya na mathibitarĩ nĩ gũkoragwo na gender based desk. Ona borithi wathiĩ no ngwĩraga atĩrĩrĩ Kuria, ũtarĩ wathiĩ borithi ũnyitĩtwo kĩa hinya ugakora mũndũ na nĩ mũtumia agakũria ciũria ta cia kwa ngoma, ukarigwo kana nĩ ũgũthiĩte gũteithĩka kana kũgurario makĩria. Ugakora mũtumia kana mũthuri agũthiĩte kuga, nĩ ũra imagine the situation ya mũthuri athiĩte agakora arume angĩ desk-inĩ ya gender, agacoka agatuĩka atĩ rĩu rĩ arorio we nĩ mũndũrũme mũthemba ũrĩkũ atĩ nĩ ahũrirwo nĩ mũtumia. Very unfortunate. Wacoka kuo rĩngĩ. Very unfortunate. Very nĩ matrainagwo, nĩ makoragwo mathomeire na makahota kwaria ũrĩa Kiruthi atwĩraga atĩ ũngĩguraria mũndũ ũcio meciria no athiĩ eĩke ũru egũkĩte gwetha ũteithio. Tukwenda tuhoere mĩciĩ itũ nĩ ĩrehire gĩthĩna kĩingĩ mũno na nĩkĩo tũratũma nginya andũ arĩa matarĩ marahika marauga wacha mimi nisikae tu. Hena mũtumia ndoni akĩandĩka mwanake wake na 36 araikara akĩmũragia kagwathire atĩa reke ahurũkange oro ũguo, wacha akĩahurũkange oro ũguo, nĩguo gũtirĩ ihenya bũrũri ũyũ gũtirĩ handũ ũkerwo andũ arĩa mahikanĩtie ũkai rĩu haha mahikanĩtie mĩaka mĩingĩ. Kaba tũigue rũrũ rwa Lois Kim nĩ thaa igĩrĩ. Kera mothokomi akenerere muhe mbura ya kimera ona umithio muhe mbegu ya mugoma ĩrĩa ciaranaga nĩgetha handa mbegũ cigaciarana. Mothokomi tani ndũkareke inũke moko matheri, mothokomi tani ndũkareke inũke ahũtie rĩrĩ rĩothe ndĩrĩthiaga gwethera twana. Ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri. Ndũkareke tũconoke mbere ya ciana, ndũkareke tũconoke mbere ya bamĩrĩ, tũkĩra ndũrũ irĩkanĩro itahingaga tondũ wa wagi na kũhinyĩrĩrĩka mawĩra-inĩ. Mothokomi tani ndũkareke inũke moko matheri, mothokomi tani ndũkareke inũke ahũtie rĩrĩa rĩothe ndĩrĩthiaga gwethera twana. Ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri, ndahoya ndũkareke nyinũke
twahoya tutikainuke moko matheri rwimbo rwega ruinitwo ni Lois Kim na rwatukinyiria wega thaa 2 cia rucini kahinda ga kunyitanira na muhe wa maina atumenyithie mari guku bururi-ini na nja wa bururi thiini wa matemo ma mohoro na kuma hau tuke tuthina mbere na ndereti ya kuria mutito wa Karura. Mutito wa Karura ni ukoretwo wina githina kidogo horo wigi urugamiriri wa mutito ucio na tugukorwo twina Professor Karanja tukirwania niki kurathi na mbere horo wigi urugamiriri wa mitito. Ni thaa 2 cia rucini kahinda ka guthomerwo mohoro na mathako Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaherero ria umenyo na ugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaa-ini riri twarikia kuingira ria thaa 2 ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa Tugi na Otana. Maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi. Thirikari ya Nyandarua ni murikitwo na njira nene ni undu wa kwandika wira turanigana rimwe ta arutani a mathukuru ma nathari thengia ya gukorwo matari na githomo kiria gibatarainie kuringana na kamiti ya wandikani wa arutani ya TSC magabundithie mathukuru ma ECD. Gavana Kiarie Badilisha uria arari mbere ya kamiti thuranire igie githomo giikaro-ini gia Senate ni araremirwo ni gutariria gitumi gia gutacukia ikinya riu. Oho kamiti yo ikimenereria ikinya ria thirikari yo ya Badilisha guteaniria mubango wa kuheana irio kuri ciana cia mathukuru ma nathari. Ni mwandiki witu Simon Igure uratumenyithia uhoro uyu. A person who had taught in Kenya, in Nyandarua for 20 years. It's only the way we can say Kiari is a teacher, Juguna is a teacher, but Clark is untitled, but this is a teacher. Thutha wa gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha gwikinyia mbere ya kamiti igie githomo bunge-ini ya Senate gucokia ciuria ciigie uramati wa githomo kia nathari, aramenyithirie kamiti yo ati ta mundu uhigiriire maundu-ini megie githomo ni ekiriire muno maundu megie githomo no uge wake urekirirwo nganja na njira nene. How many ECDs have you constructed to completion? How many did you find? Governor, I am shocked. You said your authority, matter education. I think that's a clerical error. No. If it's another person, I would not have asked, but because your authority, that's the reason I wanted and that is the people to detect is a clerical error. Governor Badilisha ni arekorire hatikaine gutariria gitumi kia andike turani tutanyihiire 100 ta arutani a nathari thengia yao kwaga ugi ucio na gukorwo matandikithitio ni kamiti ya kwandika arutani guku bururi-ini TSC. Are we saying that in Nyandarua alone we don't have caregivers? We have transferred clerks from the defunct county council to go to a classroom in ECD, which doesn't make much sense. Why do you have a clerical officer as a teacher? Why don't you realign that duty of that officer rather than somebody who is a clerical officer to continue teaching students or pupils with no qualifications? But the scheme of service we have doesn't have qualification for some teachers. So you have a clerical officer who is a teacher in your class? What does the policy say, the government policy? Hindi imwe amemba kamiti yo ni mararakarire ni undu wa gavana kwaga gucokia ciuria uria kwagiriire thengia yake kurugama na nja ciake. I think we are getting a little bit frustrated because your answers are not flowing. And again, looks like the governor was not briefed. Actually, he's consulting while we are seated here. Madam Chair, why don't that person answer direct? Yes. That's the person. This is pathetic, Governor, because if you have more clericals, it means nobody is teaching in this school. Hamwe na mahoro mangi monekete uramati-ini wa githomo kia nathari Nyandarua ni guteanirio kwa mubango wa na hau kabere wa kuhe arutwo irio o hamwe na ikiro cia ite na metha iria arutwo mahuthiraga. Thutha mutheri gavana akiurio gucoka na mucii athondeke mahitia maria monekete. It's unfortunate. We can't say that we are satisfied or we are happy with you, because we have to tell you the truth, and please remember to feed your children. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa ni Simon Gure.
Nakuo kũrĩa Murang'a andũ matanyihĩire 15,000 harĩa maikaraga marĩ mathikuota itũũra-inĩ rĩa Mĩthini mũhaka-inĩ wa icigo mbunge cia Maragwa na Gatanga mũhuro wa Murang'a nĩ matetetie kĩrĩa maroiga nĩ njama ya kũmatunyũkithia igai rĩa mĩgũnda morotete maabitha mwa wathani wa matũũra makiuga nĩo maranyitanĩra na igithia kĩũmbe kũiyũkia mĩgũnda yao na njĩra cia ngungo. Ĩndĩ mũnini wa kamishina mwena ũcio wa Maragwa Gĩtonga Mũrũngi nĩ augĩte nĩ makoretwo makireherwo macira megiĩ ngucanio cia mũgũnda ũcio no ĩndĩ makaremwo nĩ gũkinyanĩria matua mamwe kuma igoti-inĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ Joseph Wachira. Mathikuota arĩa makinyio 1,500 kuma mwena ũyũ wa Mĩthini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa makĩhakana na gĩcigo mbunge gĩa Gatanga marauga kuma hĩndĩ ya wĩyathi nĩrĩo maithe mao matigĩirwo mĩgũnda ĩno nĩ mũthũngũ na njiarwa ikũrĩire gũkũ kũrĩa nĩkuo metaga mũciĩ. Peter Mũngai nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mathikuota aya. Thĩinĩ wa Mĩthini kinya maũndũ marĩa mothe monekete thĩinĩ wa Mĩthini nĩo na ndĩkwa ndiũ ndicini nĩ anyingatĩte gwake wabici thiĩte kuo he handũ njakĩte mũciĩ na hoka hakaimĩria andũ maraiga nĩo ene. Tarĩu ithuĩ baba nĩ gwakakĩte akĩingatwo na haro yarĩ njũru mũno neighbor yake akĩũragwo. Ĩndĩ rĩu thutha ũyũ marauga makoretwo magĩthagathagio na njĩra nene amwe na magĩikara rĩũrĩro kumana na kũnyamario nĩ andũ arĩa marauga maroka na taito cia mĩgũnda ĩno na marateithĩrĩrio nĩ wathani wa matũũra gũkũ. Niĩ magoma mũrona mbere nĩ ũkorwo ngũrĩtwo na ũmũthĩ ũyũ ndĩhoru mũno tondũ na ndikomaga nyũmba komaga nja tondũ nginya mũgũnda wakwa mbere nĩ mwendie. Okaga akagaĩrwo mũgũnda magoka na survey na survey ũyũ ti survey wa thirikari nĩ survey wa private na ici nĩ document iria cironania atĩ ti-itherũ ũyũ nĩ mũgũnda wa thirikari na already wĩ moko-inĩ ma thirikari. Nĩtwethanĩte na mũnini wa commissioner kana DC ũrĩa ũrũgamĩrĩire sub county ya Murang'a South kĩrĩa nĩkĩo gĩcigo mbunge kĩa Maragwa ũrĩa ũraiguĩka kũnyita mbaru aigithia arĩa marekinyia gũkũ na taito thengia wa mathikuota aya gũkorwo maikarĩte gũkũ mĩaka na mĩaka akiuga taito ici nĩ irakũranwo nĩ watho. In Mĩthini we have people who possess genuine ownership documents, title deeds, and they have a right like every other Kenyan to access their land. Okay, we even have quite a number of people who come to us with court orders. It becomes very, very difficult to implement them because if you attempt to implement those court orders, you'll be displacing a population. A complex situation really. Maratathi-inĩ ma wabici cia mĩgũnda taũni-inĩ ya Murang'a maronania mũgũnda ũyũ wa Mĩthini nĩ wa eka cia kinya 79 na warekereirio nĩ mũthũngũ mwaka-inĩ wa 1958 handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Mĩthini mũhaka-inĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Maragwa na Ithanga Gatanga njĩtagwo Joseph Wachira. Mohoro maya na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũitherana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ rĩu twathiĩ kũrĩa biacara-inĩ na ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Njathani Kamau na Wero wa Mwangi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane moto kũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Bũrũri wa Kenya nĩguo wandĩkithĩtie gũkũra na njĩra nene harĩ ũgũri wa mĩciĩ thĩinĩ wa thĩ. Kũringana riboti ĩrutĩtwo nĩ kambuni ya income earners since 2016, and these people are coming mainly from agriculture, from health, from education, and from the trade sectors, which has really influenced how much demand we're seeing for housing. I would say the third thing that brings the Kenyan property market a lot of stability is our property market is backed by cash purchasing. Ngorono ya wonjoria
Endia marigo, nyanya na gĩtũngũrũ thoko-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte nĩ kũrĩa mathamirio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo nĩgetha thoko njerũ yakwo mwena ũcio. Maugĩte kwa ihinda rĩrĩ marĩ na thĩna mũnene kuona kũrĩa mathamirio matirona agũri. Maranĩirie na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi kũrĩa moritie thirikari ya Gavana Anne Waigũrũ gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao. Tũrarutirwo kũrĩa thĩinĩ andũ maitũngũyũ na kĩrĩa nĩ maracokirwo kũrĩa thĩinĩ. Tũratewa gũkũ nja na nĩthuĩ tũgataga mbeca iria nyingĩ mũno. Tũna wĩra mũno wa marigũ marara gũkũrara bana tũkĩmararagia. Na wiki ĩmwe kuma twathamire kũgũte ũndũ wĩkĩtwo na mĩtĩte metwe. Tũrarutirwo nja na gũkũ kũiyũraga maĩ gũkabana ndoro. Kũrĩa tũrenduĩka kũrathondekwa no gũtĩambĩrĩrĩtio. Kũrĩa marori-inĩ ma waru kũrĩa nja tũrendaga macokio thĩinĩ nĩgetha marigũ ma customer citũ matigara makabingĩrwo gũkũ makaga kũrĩka nĩ mbunda na ng'ambũri. Ciana nĩ irengatirwo ciothe cukuru. Marigũ arĩa tũrendagia tũkona kĩndũ mũrendi gũkũ gũtirĩ kĩndũ tũrona na ciana imũciĩ. Na macio mo tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩrĩa kinya ihinda rĩngĩ mũthikĩrĩria rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana. Tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna atũmenyithie ũrĩa mathogora mwanya mwanya thoko-inĩ ya Elbagon na ya Kĩbunja Moro matariĩ. Tũkũnyitanĩra na onjoria thoko-inĩ ya Mwatu ward-inĩ ya Elbagon magĩtũtarĩria mathogora ma indo mwanya mwanya. Njĩtagwo Margaret Njeri kana nyina wa Kĩragũ na nyendagia thoko-inĩ ya Mwatu Kasarani. Indo ngũrani nĩ nyendagia indo ta nyanya na nyanya kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ĩna goro na gũtuĩka ti goro ũcio mũnene. Ndĩ na nyanya hena nyanya ndĩrendi 310, ndĩna nyanya ona nyendagia 410. Gĩtũngũrũ nakĩo kĩna goro tondũ tũrakĩgũra kilo 130. Macungwa namo no magĩte goro tũrendagia macungwa 10 no rĩu icungwa rĩmwe nĩ ciringi 15 kũringana na ũrĩa tũragũra. Njĩtagwo Hana Nyambura kana nyina akuria, ndĩ mwendia wa kabici gũkũ Mwatu wa Rubaga na tũrendia kuma ciringi 10, 15 na 20. Nakuo thoko-inĩ ya Kĩbunja marenge marendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 40 na ciringi 50. Thorn melon kendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 20 na ciringi 30. Karatire fresh kendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 300 na ciringi 400. Thũkũma kĩoho kĩmwe cikendio ciringi 10. Gũkũ namo makara ikũnia makendio ciringi 2,300. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũhingĩre kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũmenyithia ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte matariĩ thĩinĩ wa thoko ya Kagio na thito cia Kutus kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga. Thĩinĩ wa thito itiganĩte mwena wa Kagio na mwena wa Kutus, mboco iragũrwo ta ũũ. Mboco mũthemba wa Mwĩtamania ngunia ĩmwe ĩragũrwo ciringi 7,000. Gũkũ nayo mboco mũthemba wa Irimũ ngunia ĩmwe ĩkagũrwo 3,500 na ĩgacoka kwendio 7,000. Mboco mũthemba wa Rose Coco ũragũrwo ngunia ĩmwe ciringi 8,500 na ngunia ĩno ĩgacoka kwendio ciringi 9,000. Na gũkũ nĩ thoko-inĩ ya Kutus kũrĩa tũracemania nendia a marigũ, nyanya o hamwe na nyeni. Bei ya nyanya no iganaga cuku. Nyeni ũmũthĩ tũrendi na ciringi 25 na kĩbao. Gũgoka mĩiganĩire na mburoka marĩa ni ciringi 10. Ona mwendia aigua thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kutus nĩ matarĩirie ũrĩa maraciendia o hamwe na mĩthemba yacio. James Gĩcanga na nyendagia igwa Kutus ciendagio ngũhani, kona cia 10, kona cia 20, kona cia 30, kona cia 40. Inoro FM ndũnyũ-inĩ kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Maria Leona Hambusini. Rĩu kwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwene thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ.
haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira a thirikari tani na ndurabatara garanta. MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15 mathaa kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Nitũgũthiĩ moja kwa moja kũrĩa gũgwĩtwo Imperial College of Medical and Health Sciences. Kũu nĩkuo tũkwamba kũrũgamĩra. Reke twĩrwo ndeto icio nĩ nyokabi. Tũcoke tũnyitanĩre na Professor Karanja twarie na andũ me kũrĩa gũgwĩtwo kana Friends of Karura Forest. Ithuĩ twaingĩra Imperial College of Medical and Health Sciences nĩgetha twambe tũkwĩre atĩ mũciari wĩna mũrutwo kana we no wenda gwĩka kothi ya ũrigitani, nĩ wendaga gũthomera maũndũ ma ũrigitani nigetha uhote gũtuĩka atĩ nĩ waingĩra thĩinĩ wa industry na nĩguo ĩnene. Rĩu Imperial College nĩ thukuru ũrĩa ũgũrĩ wa mũndũ kĩũmbe no nĩ TVET accredited, nĩ kuga thirikari nĩ ũmenyete na ĩkaũrora ĩrũmbũiye certificate na diploma thĩinĩ wa kothi itiganĩte. Thukuru ũyũ tũkwĩraga kaingĩ wĩ kũrĩa main campus nĩ Thika mita 600 tu wahĩtũka thibitarĩ wa Thika level 5, nĩ kũrĩa bara-inĩ ya Kago Road wahĩtũka oro hanini ũgĩthiĩ harĩa Thika railway station. Nĩ marĩ na campus ya kerĩ Thika Town, Hampton Towers harĩa mama kana along Mama Drive. Nĩ kũrĩ na Naikuru campus oro ũndũ ũmwe na Meru na gũkũ Nairobi menayo kũrĩa Mombasa Road. Tathikĩrĩria kwĩna kothi cia School of Health and Social Sciences kũrĩa ũgwĩka diploma in community development and social work oro ũndũ ũmwe na certificate, diploma in community health, nĩ kũrĩ na certificate in healthcare support assistant, nĩ kũrĩ na caregiving courses, diploma ya counseling psychology oro ũndũ ũmwe na nĩ kũrĩ na School of Perioperative Theatre Technology. Gũkũ diploma ya perioperative oro ũndũ ũmwe na certificate nĩ ũgũkorwo ũgĩthoma. Tũgĩũka nĩ tũkwenda kũrora kothi ingĩ iria ciĩkuo, no nyende nyambe ngwĩre atĩ nĩ marĩ na School of Applied Sciences, diploma in science laboratory technology na certificate, diploma in biomedical engineering na certificate. Reke nyambe ngũnengererie namba nĩgetha ũhote kwaria nao nĩ ũhote ona gũtwara mwana. Rĩu namba ya 0719 223223 ona kana 0111 052-600. Ĩyo nĩyo call center number wahũra nĩ ũgũtungatĩrwo. Nĩ marĩ na ya Thika campus 0701-470-000. Abonyite icio igĩrĩ ngĩũka ngũnengereria ingĩ no ũthiĩ rũrenda-inĩ kũrĩa kwa www.icmhs.co.ke ona kana admissions@icmhs.co.ke. Mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria mekuo Facebook oro ũndũ ũmwe na Instagram Imperial College _Thika oro ũndũ ũmwe na X former Twitter, na tugakwĩra karibu thukuru wa Imperial College of Medical and Health Sciences. Wagĩte airtime nĩkĩ? Wagĩte bundles nĩkĩ? Wagĩte mbeca baribari nĩkĩ? Na nĩgetha wona indo icio ndakũgwetera ũrabatara kunywa airtime na Pepsi Cola, Mirinda ĩkoragwo na fruity, pineapple, green apple, lemon, orange. No kũrĩ kĩnyuo kĩngĩ gĩtagwo 7up, nĩ kũrĩ Sting energy drink na nĩ tũkoragwo na Mountain Dew. Ici ciothe waingĩra nduka-inĩ wagũra mũthikĩrĩria ũraingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kana nĩ 330ml, 500ml, 2 liters, kana nĩ cuba ya ngirathi ĩrĩa ĩna golden crown, kana nĩ ya plastic ĩrĩa
ina sticker ha mwena-ini tamenya wewe gihitaitano gia kunywa airtime wahingura hau rungu rwa nyota ni ugukora namba ci hau ithathatũ iyo niyo kodi irakuhotithia kuhotana airtime bundles na mbeca hinya *459*3# uhote gukorwo ukihotana gutiri marĩhi mahithania muthikiriria ni hitukie ni BCLB license number na to uguo tu gĩuthi gĩthako nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 mũndũ wothe gũkũ ũranyua kana ũranyua airtime nĩ mũhotani na Pepsi. Everybody is a winner with Pepsi. Otora tũgũkwĩrĩte hau rũcinĩ nĩ tũgũkorwo twĩ na mũgeni wĩtagwo Professor Karanja. Professor Karanja mĩaka ĩrĩa ndĩmũĩ akoretwo arĩ mũroreri wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie ũhoro wĩgiĩ mĩtitũ mena Professor Wangari wa Maathai nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake igũrũ rĩgiĩ mũtitũ wa Karura Forest. Mũthenya wa gatano twarĩ na MCA ũgwĩtwo Fio nĩ Fio na agĩtwĩra ciĩgiĩ Karura Forest ũhoro wĩgiĩ mbeca iroywo ũhoro wĩgiĩ barabara yakĩtwo kũu. Reke tũigue ndeto icio kuma kũrĩ arata kana friends of Karura. Professor wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mũndũ mwega mũno na ngĩkĩgeithie athikĩrĩria aitũ nĩ gwĩtĩkĩra tũgĩe na karĩko nĩgetha ndĩmũiguithie wega ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa Karura Forest. Karibu sana, turenda kwamba ku understand niki kwagĩa mbukanĩrĩrio. Reke twambe tuge atĩrĩrĩ ndũĩ andũ aingĩ mationa Karura nĩku nyambĩtie kwĩra nyambe njĩre ũndĩ athe arĩ Muru na Kiambu district ĩrĩa ĩtagwo Southern Kiambu ũũ nĩguo mũtitũ wao na wetanĩtwo na mbarĩ ya Waiyaki harĩa handũ hetagwo Mũthĩga. Mũthĩga nĩ mũtĩ wĩho wĩtagwo African Green Heart na nĩguo wĩtagwo Mũthĩga na Mũthĩga nĩ evergreen. It's an evergreen tree. Yes. Na waumĩte mũtitũ wa Karura umĩte kuma kũrĩa Mũgũga ũgakĩra ũguo ũgathiĩ Kabuku ũgaikũrũka nginya gũkũ tũrĩ rĩu. Gaka nĩ gatigio ka mũtitũ warĩ mũnene mũno ũkĩoywo nĩ Nyakerũ magĩtua mĩgũnda ĩyo Highlands. Magwĩtaga Highlands. I'm going to the Highlands. Akiuma Nairobi. Akĩambata Kabuku mĩgũnda yao akambata kũrĩa wĩtagwo Rironi agathiĩ na gũkũ gwĩtagwo atĩa magĩtindĩka Mũgĩkũyũ Gakona gagĩtuĩka hau noho mũgĩikara na mũndũ wa mbere gũkua nĩ ũndũ wa kũrũĩra Karura kana mũtitũ ũcio wetagwo Karura ti mũndũ ũngĩ tiga Waiyaki Wahinga. Na Waiyaki Wahinga akuire gĩkuũ kĩũru tondũ tũkĩiguaga athikirwo muoyo menjĩrĩri makĩmũikia na magĩthika kũrĩa Kibwezi. Mendaga kũmũtwara atuĩke etagwo atĩa atuĩke kũhĩgio atwarwo Mombatha na kũu kwatĩ tondũ arĩ mũthamaki warĩ na hinya mũno na meciria manene mũno. Ona andũ arĩa makire kanitha ũrĩa wĩtagwo PCA ũmũthĩ nĩ matũire moĩ hinga tiga nĩ hinga to hinga augithirio mũno makĩeheria kuma kũrĩ ndungata cia kinyi makĩoywo nĩ ndungata cia Ngai na maũndũ ta mau maikio ithuĩ tũtiraregana na maũndũ ma ũngai no mũtigũka harĩa tũrenda kũrĩa ithuĩ tũhoyagĩra Ngai witũ no nĩ ngũmũhe mũgũnda akĩmambatia harĩa Thogoto harĩa na Thogoto nĩ kuga Scotland tondũ nĩ mũthigoti wokire kuo kũrĩa nĩ gwa thigoti wĩtwo guo nginya gwĩtuĩka Thogoto. Nĩ njoke mũtitũ wa Karura-rĩ wathire ũkĩnyihagio tondũ haha hetagwo mũkathoreki oire St Austin-rĩ nĩ ahandire kahũa na gakĩũka wega mũno gakĩanjĩrĩria kũgĩa na mbegũ very quickly makiuga nayo nĩ twĩte andũ mekuoya mĩgũnda makũrie kahũa gakĩanjĩrĩrio gũkũ kĩanda wa Kiambu ũgĩtonya rĩu Kiambu harĩa roundabout ũrorete na Kiambu town-rĩ mĩgũnda ĩyo yothe kĩo nĩ Nyakerũ ĩkĩambatio ũguo nginya no yarĩ gĩthaka ta kĩrĩa rĩu tũra protect gĩtagwo Karura na gothe getagwo Karura na Karura nĩ karĩ mũrori na ndauga nĩ hinga na atongoria angĩ akuma kwa mbarĩ ya Kana na andũ angĩ itangĩkĩhota kũririkana the actual andũ acio othe marĩ atungati a mũtitũ wa Karura na gaka nĩko Karura ka mũico kangĩehera
history yo yothe yoria guku kwahianaga nä hathira rä u rä må titå å yå wa Karura nä tå iguä te maå ndå maingä me maguo å rå gamagä rä rwo nä a na wä rungu rwa kä watho kä watho rä må titå å yå wa Karura reke nyambe njuge atä rä rä warä under the ministry tondå gå tiakä rä KFS warä under the Ministry of Natural Resources and Forestry na hĩndĩ ĩrĩa ministry ĩyo yoirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo tũcoke 1998 during Moi's regime ministry ĩyo nĩ yetĩkĩrire mũtitũ weherio to mambĩte makautua mũtitũ wogwati andũ nĩ marahũrwo andũ anga nĩ marekwo atĩa na gwĩtuĩka mũtitũ ũcio nĩ wehere no kĩgaywo broti no mũthĩ ingĩgũtwara nyokabi no ngũre haha harĩ hang'ania ĩto nĩ magĩũkire ti bikoni nĩ twamunyire na tũgĩte no rĩu tondũ o mũndũ agĩũka akauga karanja tuo niĩ mũgũnda witũ warĩ haha ngakĩmenya gũkũ kwarĩ gwaku no ti gwaku kwarĩ 5 acre plots the largest plot I know was 20 acres yahetwo mũhĩndĩ na mũhĩndĩ ũcio agoka kũnjarĩria kũnjũria kana no metĩkĩre mũhĩndĩ ũcio kwanja endagia kandi Mali in the card business, just like SK Macharia was in the royal card business. Yes. Aoka kũnjarĩria rĩ ngĩmwĩra reke ngwĩre gũtirĩ a piece of Karura ĩkwehera na niĩ ndirĩ na ũndũ mũnene njũĩ no ithuĩ as a community nĩ tũkũrega ndeto ĩrĩkũ ĩyo na tũkĩanjiria kũ-organize community citũ first to get rid of these people who are na ngeragwo nĩ andũ atĩrĩrĩ ndũngĩhota certificate cikuma kwa lands na watuĩka owner rĩ ta njĩra nĩ kĩĩ gĩkĩ ũgwĩka Wangari wa Maathai agĩtonya kũu one day na makĩmũhũra akiura mũno thakame andũ makĩrakara tũgĩtonya kũu tũrĩ andũ na heshimu aingĩ na I want to say for example Jero Gathangu George Nyanja Jeho Gatabaki those guys should be remembered. They should have been given an honor by this government to save Karura magĩtonya kũu James Orengo those people should be awake now and see the degradation that would happen if we were kicked out of that forest. Exactly. Niyo na ndatwarĩtwo borithi nĩ mũhĩndĩ ũmwe wetagwo Gahirshi agĩthitanga harĩa borithi ngĩtuĩka nĩ ndĩragiria ahingũrĩrwo gate atonye broti yake ndathiĩ kuona OCPD rĩ ndĩkĩrĩ mũnyite nĩ borithi tondũ rĩu you have to accompany us ngĩgĩthiĩ kwĩ OCPD ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ hĩtia rĩrĩkũ njĩkĩte nĩgetha ũndehe haha Esa akĩnjĩra rĩu inyuĩ rĩ hingũrĩrai mũndũ tondũ ena taito agĩkĩruta taito yake ĩno nĩ taito ya thirikari ngĩmwĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ taito ya thirikari nĩ acoke gwĩ thirikari we ũke na marũa ma thirikari maranjĩra thiĩ ngahingũre gate na ngiuma ndetereire anyite hau kĩanda nĩ tondũ gwake kwĩ igũrũ ngĩikũrũka niĩ ndionire mũndũ wanyu mathutha no kuma ndaumire ngĩhoica ngari ngĩinũkĩra rĩu nĩ tũthiĩte through problems ta cia mũthemba ta ũyũ na ngwenda gũkwĩra maũndũ maya tũtiĩkaga nĩgetha tũherithie mũndũ wĩna taito maũndũ maya twĩkaga nĩ ũndũ bũrũri witũ nĩ ũkwenda ũgĩe na a good climate good conservation model tondũ ndũngĩnina mĩtitũ yothe ũnine na nĩ ngwenda kũtĩtĩria nyokabi ndeto ĩno ũngĩrora East African community we are the least in fact Shumare watonyire rĩ East African community watonyire rĩ githĩte no juzi tu na rĩu Shumare mũngĩrora forest cover ti aikwanjĩrĩria kwaria ũhoro wa tree cover ũguo tugaga forest cover nĩ matũhĩtũkĩte we are the lowest DRC number 1 Tanzania number 2 Uganda number 3 Burundi na Rwanda maganyitana ũguo Rwanda being bigger than Burundi rĩu Shumare rĩ tũrang'eng'ana ũguo nĩ maratũhĩtũka rĩu ngakĩũria atĩrĩ kaĩ twarogirwo nũ tũthũkie mĩtitũ itũ
tweherie unduire witu tondu mutitu ni unduire witu forest ya plantation ti forest joke hau ungihanda miti ya mithithinda uhande miti ya spine uhande cypress uhande itagwate icio ino ya mibau ucio ti mutitu na ndukana wite mutitu kiugikuyu mutitu ni kundu gutonya ugakora mutare ugakora miti mihugu mikinduri miti yothe munderendu miti ya kinduire itu irio tangiona ruraya ru andu aya marehire miti yao miti yo niyo ya muhimu na twitaga indigenous trees na effort itu twi thiini wa Karurari tugaga first ni kweheria mibau na gwikira ki miti itu nigetha mundu atonya akona mutitu o uria wahianaga agu na agu aitu maturaga na makamenya gaka gakaraku niko gamunyagwo ugatherukirio wario nida gaka nako nikamutumia urenda kuyohora arutagirwo mathango mau mageka atia mundu uguo tondu iyo niyo yari thibitari itu also niyo yari unduire witu tondu ithuĩ nĩ twahoya Ngai differently no Ngai nĩ njĩtĩkĩtie o ũrĩa tũhoyaga ta mũkristiano rĩ noguo twamũhoyaga tũrĩ Agĩkũyũ na nĩ matonyaga na mageka atĩa makahoya mũtitũ nĩguo warĩ kanitha wao ũrĩa mũnene tondũ nĩkuo kuonekaga irio ciao ũtũũro wao na hewa na Mũgĩkũyũ nĩoĩ atĩ harĩa hena mũtitũ ona hena clean air ĩno ndĩno arehwo nĩ mũke atĩa so it is very important mũririkane atĩ it's the lung of Nairobi city hau niho oxygen yumaga no ngĩka air quality control na tũrahingũrire kanyamu getagwo air laboratory haria fireplace Tomboya Street na kagike Mama Lucy Kibaki ungithie urore report ciako hau hakuhi na mutito wa Karura is the cleanest air quality area in Nairobi tukwa gwikaguo niki tajira ndagika imwe tu ni nyamu iriku cikoragwo ku tondu tukoretwo tukigua ng'ano nyingi muno na ndagika imwe tu ni nyamu iriku cie kuu muthini wa mutu ni tuingihitie nyamu muno tondu gwi kahinda mutitu ucio utarari nyamu ni undu andu ni makitonya kuma akionaga thubu no riu kuma tuthungura Dick Thwariga ngima ni ciaingihire tondu ona twarorire tukiona mutitu uyu wari na guyo guyo is a very important monkey in the Kikuyu culture na twagethire tugikona kibibiri tukitransport ciganona na riu umuthi tutaraga 313 animal guyo in that forest while when we came they had all been extinct nigukiri cia mithemba teyo ona ni uraiguite ringi andu makiuga ati kwina python nema tondu python ri iriaga tuthwariga you know it's a chain ino ekaria giki ni ge produce giki na giki na nuona mutitu uguikara uguo tondu niguo mutitu uhiana about birds we have 240 plus species of birds na imwe ciumaga Ruraya igoka Karura igacoka ikahunduka igacoka kwa Ruraya we are an important agent of ecotourism and ecology of the forest tuguthie break hanini nigetha tucoke nigetha riu tuketuranie niki gwoka niki kiarehe bara na ngikorwo ithuĩ nĩ tũtaũkĩtwo nĩ bata wa mũtitũ tũngĩenda gũcoka kwananga twĩgune naki na nĩguo tũrerwo tũhande mĩtĩ bilioni nigetha tũtuĩke atĩ nĩ twahota gũkorwo tũgĩkĩana cover toguo twauga tondũ nĩ ithuĩ twĩkĩte ũguo ti atĩ Kenya gũtiakĩrĩ mĩtitũ yarĩ kuo no nĩ ũndũ wa wĩingĩ witũ na kwananga migunda itu na ugatwikirwo na ndiraruta irio to tutirathie uria kwagirire tondu itikate mabũrũri maria turigainie prof ati mena cover nene magatuhe irio tukaguraga irio Uganda na bũrũri witu niguo twiragwo twiriera riega migunda minoru na tuturite tungite twina bothi tugicokereria twina Professor Karanja ni tuguka no mbere ndaya reke twambe tuingire kirathi tuthome nigetha riri tumenye uhoro wa ugima wa mwiri andu aingĩ nĩ maroria kuria mangiruta kothi ikuhota mundu ucio athome
athie akarute wira thini wa mathibitari matiganite twakorwo twarora iria ciekuo thini wa a college na nini ndirenda kwamba kuingira thini wa School of Human Nutrition na twaingira thukuru wa Imperial College of Medical and Health Sciences. Ino niyo turakwira riu kwanza September intake 2025 ni rathie na mbere. September intake riu ni marakwira wihariria araniria nao thie cera mena campus itiganite. Kwina main campus ino ikoragwo Thika town mita magana matandatu tukuma haria Thika level 5 na niwe go nyite namba Kenya nguregererie namba mena cio ni mari na campus meru kogo no thomere meru mena Thika campus ya keri Thika town na Ikuru. Good morning ni ukuona haria farafraini ya Ronan Gala Street kungethera Christ the King Catholic Church meko na Ikuru town abawe namba ino nigetha wandike na ngukunegereria main campus 0719 223223 ona kana 0311 052600 kana wewe na Ikuru ri no uhure 0713050000 tuingira turore kothi ringi tutekurorete ni tuingira ashukuru wa School of Human Nutrition and Dietetics. Mena diploma na certificate ya Nutrition and Dietetics. Mena diploma in Food Technology. Diploma ya Food and Beverage Management na certificate ciacio. Kwa wewe urenda weka level ya certificate ona diploma ni ukota guthie no thome. School of Health Records and Information Management. Mena diploma na certificate thini wa Health Records and Information Technology. Na mena diploma in Information Technology. Na ni mari na certificate ya Information Technology. Oguo tuthikereria we ukwenda kothi ya nursing ehitukitio ni Nursing Council of Kenya kogo no kuheo marua utike ni ukwandikithio no hote kuruta wira ta nathi bururi no wa Kenya ona nja wa bururi ira turathie kwetha mawira nja kwina diploma in Kenya Registered Community Health Nursing na ni wega uthie uthomere kuo ni kuri na School of Clinical Medicine and Surgery na ni kuo turenda kuingira gwa kahinda gaka diploma ya Clinical Medicine and Surgery ni ukimuona thini wa thukuru wa Imperial College of Medical and Health Sciences na twakwira ati riu gwa kahinda gaka intake ya September ni rathie na mbere tugicoka tuingira kure college ya Nyaikuru nigetha we nawe utauko no ni undu wa kuwe ungenda kwaraniria nao 0719223223 tugakwira welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Netha igire na ndagika 37 twauga ndukage airtime twauga ndukage bando twauga ndukage cash agikorwo ni ukoragwo ukinywa kenyuo gigwitwo Pepsi ni ihinda ria kunywa airtime Pepsi Cola, twina Mirinda mithemba ngurani fruity, pineapple, green apple, lemon, orange, na turina 7 Up Sting Energy Drink, na natukoragwo na Mountain Dew. Ici ciothe muthikiriria wacinywa gakorwo wina begega ya iheo mwaki mundu wothe ni muhotani kana nino uranywa ya gira ino ni ya kindu gigwitwo shufa ya girathi ucarire na Golden Crown ina kihitaitano ya plastiki ina sticker ha mwena-ini ina kihitaitano ni kuma 330 ml 500 milliliters 2 liters na nigi wona namba icio ukuona hau nyota-ini hinya *459 *3# hote gukorwo gikira kodi yo no hote gukorwo kiridim kiheo giaku ni care time ni bundles ni besha na gutire hidden charges muthikiriria na gutire mundu ugukorwo atari muhotani agikorwo ni ukunywa kenyuo giki gia Pepsi tugaga everybody is a winner with Pepsi twabe tuikiria hanini ari thaa 2 na ndagika 38 ndagika 38 muthikiriria nitugukorwo tugicokereria twina professor na professor ni ukorwo agitwira maundu megie mutito wa Karura mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana
tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o nda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7-Up, Mountain Dew na utume namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ciahanda thaa ithatũ tũkũmenyithia atĩ thirikari ya Nairobi kũheana notithi ya gũthika mĩĩrĩ andũ 290 ĩrĩa ĩikarĩte mocarĩ-inĩ ya City. Arĩmi a mũcere mwena wa Mwea gũthingatwo metheme na ndawa ngananie cia tũtambi iria iramarehera thĩna. Nake gavana Kĩarie Badilisha gũtetio nĩ Senate nĩ ũndũ wa kwandĩka tũrani 100 ta arutani a natharĩ mwena wa Nyandarua. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ndagĩka 19 itigarĩte nĩgetha tũrĩkanie na Professor Karanja. No nyende atwĩre kũrũgamĩrĩri kana gũkorwo makĩrũgamĩrĩra mũtitũ ũcio wa Karura ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ, na nĩtũkinyĩte handũ twarĩ na MCA wa Karura Muthaiga agĩtwĩra ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere, ũhoro wĩgiĩ gũcenjia ũrũgamĩrĩri, ũhoro wĩgiĩ mbeca na maũndũ mangĩ ta macio. Nĩ thiaga gũteng'era kũu na nĩngĩonaga ũrĩa gũthiaga, na nĩtũrutaga kĩndũ harĩa rĩu kaĩ kũragĩthiĩ atĩ. No nyende ũgĩtwĩre hihi kahistory kanini kegiĩ ũrũgamĩrĩri wanyu wa mũtitũ wa Karura. Thĩinĩ wa sheria citũ rĩ, the Kenya Forest Act of 2005 ĩrĩa yathondekirwo nĩ mũtigaire Wangari wa Maathai na mũndũ ta Musyoka na Kulundu, nĩ mathondekire ũrĩa mĩtitũ itũ, na twĩna mĩtitũ makĩria ma 253 forest stations in Kenya. Okay, all station ĩka include andũ arĩa marigicĩirie mũtitũ ũcio makorio mategere forest management na mathondeke forest management plan kũringana na ũrĩa mũtitũ ũhiana. Mũtitũ kũngĩkorwo nĩ wa gũtemwo mĩtĩ, magĩthondeka plan ya felling na plan ya ũhũthĩri wa mũtitũ na ũhandi wa mĩtĩ, na nĩgetha rĩu marute wĩra hamwe nau na Kenya Forest Service. Noguo nĩguo gwathire, na nĩma kwĩna CFAs cia njĩrĩirio na ikoretwo ci in the forefront na cirutĩte wĩra mwega. No nyingĩ ciacio nĩ ciatuĩkire discouraged nĩ ũndũ wa kuona no wĩra wao mararuta no gũtirĩ umithio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũruta wĩra wa karai, na gũtirĩ, nĩ tuonaga atĩ nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkĩka ũndũ thĩinĩ wa Kenya Forest Service nĩgetha makagĩa na mũrũgamu wega wa ũrĩa mara engage CFAs. No the law rĩ, tondũ na nĩ ĩraniniwirwo in 2016 ĩrĩ wĩtagwo Kenya Forest and Conservation Act of 2016 rĩ, nĩ ĩtĩkĩrĩtie community gũthondeka kĩrĩa tuga forest management plan. Plan ĩyo yathondekwo rĩ, ĩgatwarĩrwo KFS. KFS mamĩthoma na mamĩtĩkĩra rĩ, mũkerwo rĩu nĩ tũkũmĩsign jointly na mũcoke mũthondeke management agreement
Eo management agreement yuma kureo. Yes. So ne oli marake agree ati ithuĩ no to participate in forest management. Mai tuthondekera kindu gitagwo forest management agreement. Na yagasainwo no andu ariku. Acio the. AFS na CFA. No guo niguo tutuire twikaga. Nie chairman witu wa mbere. Ari mutumia wa British High Commissioner Kenya. Tondu hindi atauga community surrounding a forest. Yes. Turetikira o wothe uikaraga hakuhi na mutitu is involved in a certain way, yeah? Yes. Na tukiona hau ne ututeithio na gwetha mbeca tondu mutitu wari handu horu muno. I mean, there were rapists, there were dead bodies found there, there were niwaganitio kanegerwo andu mataito ona ithuĩ no gwĩkĩra kahinya mũno kuga atĩ nĩtũgwĩka atĩa nĩ kwĩihũria twĩihũrĩtie kabitha. Niĩ ndarĩ vice chairman wakwa arĩ Madam Alice Makaya na through her reke njuge nĩ twageririe mũno tondũ nĩtwarĩcire mbeca nyingĩ tũgĩthiĩ EABL, and I want to say that because nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩraga private sector hĩndĩ ĩrĩa meka maũndũ mega ta EABL, Barclays Bank then, Absa Today, na I&M Bank and so on and so forth, Equity Bank, andũ acio othe nĩ machangiĩte mũno na andũ amwe metagwo KPMG nĩ auditors magi offer free auditing of all our programs, projects and whatever. Yes. Now, tuikigira wira witu. Na wira wa mbere wari gu secure mutitu uyu. Told it was unsecure. Anybody could have gone in and people. Tugitikira tugithondeka da cabinet wa Sanyati Limited. Onayo ikiruta mbeca ciayo gukorwo twari haigana magatwitikira only kuriha 70 thate makeheria. Tugiteithika muno na njira nene tukirikia ku fence mutitu. That was our priority number one. No twagitonya mutitu brotherly mathina maria tuonire ni manene tondu twarogotire miri mahindi na imwe ni problems 18 bodies. Tugicoka tukihurwo ni andu aria mari na mataito. Ukaigua every so often ni turarumwo ni turerwo twehere ni turekwo atia. Na rimwe tukaigua ta thirikari ona yo ri. Iraki turekereria. No, by grace of God. Twatonya handu tugashinda. Ni ona ni nyititwo na ngatwarwo borithi. Ati ni ndagiririria mundu wetagwo Ngahirici muhindi gutonya gate athie mugunda-inĩ wake ngimwĩra gũkũ gũtirĩ mĩgũnda. Haya nĩ ndwarĩte andũ borithi onani ngakora andũ matonyire na marĩha harĩa no rĩu mekuna surveyor magĩsurvey ngakĩmoria rĩu mũragĩsurvey ũyũ nĩ mũgũnda witũ nĩ wa ng'ania ikwenda kũmũgweta haha ngakĩmera inyuĩ mũtigwĩka ũguo ngeta Kenya Forest Service magoka tukamoya tukamatwara Muthaiga police station twakiuga andũ aya marasurvey mũtituri kai makiri na hinya wa muthemba uriku na no andu atugeru ne guna ruku ti kwa andu aya kawaida ti kawaida ni ndari enemy of those people to save mutitu na njirehia noguo no ria twarutire wira uria munene twarutire ni kugeria gucokia mutitu wa kinduire back ati tukiuga turirutaga eno mibao tukahandaga miti itu ya kinduire na tugacokia mazingira uria magirirwo ni guikara riu ni tugithiete na tukihingura gates tukiga riu ni turi collectaga revenue tukiga mwana akarutaga 50 shillings na mundu mugima akaruta igana na tutire twacenjia for 15 years tondu ithuĩ tũĩ mũtitũ nĩ wa community na tũtingĩkĩra mbei igũrũ otherwise rĩu no andũ arunda na Muthaiga marĩingĩraga tũkwenda ona mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ akaigua no oe ciana ciake na matonye mũtitũ mathiĩ karĩera-inĩ kega tiga ũguo ithuĩ mbeca iria tũrona rĩ tondu na ithuĩ nĩ twerire Kenya Forest Service kũringana na watho rĩ ni twitikiritwe na ithuĩ kũgĩaga na mbeca citũ to mbeca ici kĩrĩ cia thirikari citũ tũrarogota ithuĩ na ithuĩ as Kenya as Friends of Karura Forestry ni twagĩrĩirwo na ithuĩ gũkoragwo na kĩgĩna gitũ kĩroneka gũkũ kĩrĩa-inĩ kĩrĩkũ na mandĩkĩte atĩrĩrĩ no tũrie license ya ecotourism tũgakĩhe andũ kaũndũ
ka ecotourism. Yes. Twachuzire maundu matatu. Umwe tukihingura ka restaurant na goko ni ukite ni wonete restaurant iyo. Yes. Ne ya kifahari kwoguo ni tuona o tubesha tuiganona. Na besha icio ciothe cithia gwi community na njira eno ni tuheanaga basari. Na basari itu ndiriaga ndiriacererwo ndiri tuheaga tariu this year 2025 tuheanite 122 bursaries. No from before ni ciana nyingi muno o mwaka ni tuheanaga bursary ta icio. Yes. So irathi ni mbeca iracoka gwi community na riu ti community ya Runda kana tondu acio matingigitia bursary ni huruma toguo hi murakirirwo ni mundu gwitwo biu konera yukite na githogoro na gacie tondu gacie kari o hakuhi na ithui na in fact acio ni wene mutitu uyu seriously tondu ni andu acio matungataga mutitu uyu mbere ya muthungu riu ri ni tugikite maundu mega tugacoka tukandika andu na njira nene mbeca iria turona ri tukaingihia andu aria mararora mutitu nigetha mutitu tuike safe. Twina 68 scouts na andu angi a general administration na go clean andu research assistants turenda mutitu uikare ta mutitu wina maundu mothe toguo ngumwirite ni turehete nguyo ni turehete maundu maingi na othe no maka cirorwo ni research twaikirikiria na riri na andu aria twitaga gate clerks na andu acio turai na andu 14. Yes. No on 28th of August mokire magitonya wira-ini magikora thigari cia KFS makirona mutigatinda mukihumba nguo erai chokai ndetwegithirira hau riu ngakiuria atiriri ina partnership ri ungikagiko ta giki gia gicono kwatia ati ithuĩ tutiũĩ na tucemanagia every month wina joint forest management committee kuringana na uria watho utwirite na to muhaka ati tugeterere that monthly meeting no mutwandikire kana mutwire uria murabanga ndeto ne yabangirwo ku nigetha gwatuika ati tugetagwo ni andu aitu ma reportaga 5:45 na ni ndahurirwo thimu ya mbere 5:55 5 minutes to to 6 jukuragio kwirwo ni twaibutwo ni tweherio what is happening na ndeto yo ni njuru tondu a partner should be able to communicate with the other partner nigetha mukaiguana uria mugwika gukora hakiri shinda tugicenjie no riu ona thina uria to gucenjia magicoka makiongerera mbeca mwana uyu turarihagia 50 riu arariha igana ngari kindu uyu turarihagia igana arariha 200 plus uri mwabatia nyamu ino on what reason niki giatuma mwike uguo ito ithuĩ tutirari na thina wa bia ku manage mutitu uyu murenda bia ingi cia what in my view twandikite andu 122 ithuĩ as friends of Karura Forest kuma scouts na operational manager na ito yona we are an entity KFS dikio ni andu aigana iri no ni girehaga thigari to nitugicionaga mai ukahau no ni thigari cio ukahau guikara gate ni uguo magacoka magathie no kuria thiini turandikaga andu tutrainite wega nigetha makahe muki a good opportunity na kumwira haha ungegerera ukuona kina ungegera mwena uyu ukuona kina na kumahe sense of security nigetha aidu maingihe ni turaingihitia andu tondu by the time of 28th of August turonaga andu 70 every month. It is more visited than the national park. It is the most visited area anywhere in Nairobi. Even in Kenya tondu ndigwiciria gukire kundu kungi andu magithie no tukio Masai Mara nigwitonyagwo ni andu aingi to tutikiui no Nairobi na Kiambu no ithui Nairobi ri na Kiambu gucererwo ni andu 70 every month ri ti uhoro mutheri ni good na nikiona twandikite andu aingi u nigetha mamenyererwo wega na nigetha gutikanagie na kaugwati gutuike ati mundu arekeirwo na Karura that we have Professor negetha turikie ri kuratuika ati gitumi kia gucenjio kwa urugamiriri ri ni tondu gutire na muramatire mwega wa mbeca uguo marenda gukorwo makirogota mbeca ikaigwa handu hamwe tondu ati kuratuika ni iranyagana muno
niguo kurathie reke njokie na njira huthu no wamerire uguo ni audit iriku yekirwo ndui maundu mendaga riri woko ni warwara ri uthie kwi ndagitari kwire thina waku ni ini ni ngoro ni mutwe ni ndagitari uriku matutwarire nigetha tuoneke mathina maitu meha ni twanyitire kamarua tono njugire ni marua karetwo audit kuma kwi ministry ona ti kuma gwi Kenya Forest Service kuma kwi ministry na tugituma no ti tumarwa twanyitire ni gwitwo twetirwo chairman yathie kwo tondiarire kuori erirwo ndimuthomere our audit audit yao ya inyue akiwa no ithu tutikiri tweka audit na inyue ni tweka our own audit KPMG is our auditor ourselves the CFA na ndaigua marizite even a questionable agreement ni mekuwa ha ekayona no ni ndaigua tugweteirwo ati kwina mathina ino mwarutaku hindi iria finally matunengire karatathi karia gathomagwo ni mundu ucio ri ona mwana wa primary ndagiandika kanyamu takau it's not an audit report the auditee was not consulted ithui ugetu audit atia no mundu no oke ku audit citizen na darie na manager na shareholders na aria na arutia wira githe tiguo guthiaga ithui tutire mundu tuonire no ibuku twetirwo ni PS wa forestry kai kiuria tiriri onake tondu ni mundu mugima sure egwika kaundu takau atia githe ti tutwarwo thini wa mucemanio twirwo uyu niwe auditor na ni ekumuria tukige tura auditorwo ki ni which activity whatever twagirire agitonye uguo niguo gwikagwo audit hihi tukirikia prof no mwiciria hihi kana muonere wanyu ni mona ta imurenda ko hatikwo mumeja nigetha mutige kugiririria andu mangienda kugunika na mutito ucio ni uguo ri uguo auga ri niguo kuri no reke ndimwire ithuĩ tugukwira mutito ucio mungikaigua ni ndaguthurwo kuu ri mutikanorie ni undu ungi aca Wangari wa Maathai aitire thakame yake hau na ni waigua ria ndamwira no we uthiite agitindikaga nigetha mititu itu irorwo na njira iria yagirire kukorwo mundu ena thina na ithui ni atutware igoti-ini no tutigwitikira gutindikagwo tari andu matari na bata surely somebody ni ndiretereire riri getwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta kana William Ruto as our president makihe ngerenwa ni maundu maria njikite riu nie ni kuheo hakaka thiginage utuku ngiuragia tiriri niki giki na nithuĩ tutiheaga mbeca nyoka please na Ngai uria wi iguru anjigue ni ndi ndoya ciringi igana kuma gwe igana ndiroga ngiri 100 shillings from Karura no nie no gutumondo magwo thio wareria ngania na by the way turutite wira muingi muno uria KFS yagirirwo ni kuruta ithuĩ ni tuthiaga mititu ĩrĩa ĩngĩ kuheana seminars na mbeca citu nigetha andu acio mamenye uria mangithondeka CFA ciao itige kuhotomwo ni maundu maria mamarigiceirie kana management ciao na tukona umenyereri mwega wa kuria Kirita tukona umenyereri mwega kuria Njuki-ini Buru tukona Demi kuria ni kwaga tuthiurukite muno makiria ona nginya Rift Valley Menengai Forest riu iraruta wira mokite gwitu maita maingi muno through courtesy of us tukamarihira mbeca nigetha moke learn from us tondu ithuĩ tutikwenda gutuika successful tuli alone turenda ona CFA icio ingi ona cio ciukire kia muico biu niki niwe urakara tondu turi ni gwakitwo rami oi Ngai baba mutitu ndukwenda rami tondu riri rami mai mangiitwo rami ri na maitu handu hatari rami ri ni marĩkũ manyuagwo nĩ thĩ ni maya maitu handu hatari rami nikio Wangari wa Maathai tuga atiri mititu ni water towers mbura yaura ugunyu ucio wathi tiri-ini ugathiuka ukaingihia mai
our underground water aquifers tuguciita tena ikuyu haria we bagathima ukakora mai mama tiuka by accident mokato ni manyuirwo maria maurire maikuruka nako mau ni makumbi maitu ma mai riu uyu woka warara mire forest ri no amwitie theru itikakenda gukikanyangaga kaire kahura gacomba ku tuthia tutiendaga tetamaki riu nikigikitwa na ithuĩ atisheri kuo. We also want to have an experience that you don't get every day. Ithuĩ nĩ twĩkĩraga kundu kwega gwa kugerera ne ningĩ ona kĩratũ gĩaku kĩagĩa ndoro ukamenya uma mũtitũ. Yes, it's okay. Yani rĩu niĩ ndikĩu kĩratũ mtwĩke no tũreciria harĩ o kaũndũ nĩ makungĩte mena cuka mwerũ nĩ magakungira handũ mwena-inĩ. Thank you very much Professor Karanja. Nĩ kuigua kuma kũrĩ we tũgũkĩhoka nĩ mũikĩtie petition nĩ tũramĩonire gũgĩtigĩrĩra atĩ maũndũ macio nĩ macenjia na ũguo wakiuga rĩ reke mũtitũ ũmenyererwo tondũ twaga kũũmenyerera tũgũkorwo twĩ handũ haceke mũno. Nĩ ndĩrakenire mũno ira tondũ mwĩte nĩ andũ ngunarũku cia thirikari na kũnjarĩria ona gũkorwo tũtinaiguanĩra kũnjarĩria was a very big plus for me. Tondũ nĩ maramenyire ũguo rĩu ndamwĩra rĩu atĩ nĩ gũkwagĩra na kũngĩgĩthũka rĩ tũgũthũkania nakuo hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you very much Professor Karanja kuma kũrĩa Friends of Karuna na gĩkeno ĩmwe tigarĩte mũthikĩrĩria maũndũ ma hi na hi nĩ magomagĩra mũndũ mwana karwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari tega gũtũ gwaku rĩu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku kuma kũrĩa kwa MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwega wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi ya thimũ yaku na guoko narua na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi referrals payslip atĩ ũrabatara nĩguo heo ngombo kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku tu nĩ ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 no twende hihinye *531# na wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe no woe mbeca ihinda rĩothe. MyMobi quick cash bila drama inakusort na ningĩ wenda gũkorwo ũgĩthiĩ na maũndũ magĩre ũngĩenda gũkĩreherwo kamũrigo ciana itwarwo thukuru ũgĩrwo hwainĩ kana ũtukũ ũgĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo WeGo. Andĩka SMS WeGo kũrĩ 20425 ningĩ no download kũrĩa kwa Google Play Store o ũndũ ũmwe na gwa Play Store. Mwĩhama-inĩ arĩ haha nĩgetha tũthomere mohoro na njĩra ndaya na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie ithaa rĩu rĩngĩ. Rĩu nĩ thaa 3 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thirikari ya mũciĩ mũnene kũheana notithi ya gũthika mĩĩrĩ ya andũ 290 ĩrĩa ikarĩte mũno mocarĩ-inĩ ya City. Arĩmi a mũcere kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ morĩtio metheme na ndawa ngananie cia kũhuhĩrĩria tũtambi iria irerĩkana nĩ iramarehera mĩrimũ ya ndĩra. Na Gavana Badilisha gũtetio nĩ Senate nĩ kwandĩka tũrani 100 ta arutania natharĩ kũrĩa Nyandarua. Kama Kenya Kwanza tunaanza kwa kubadilisha uchumi wa Kenya. Arĩa marĩ na nduthi thaa ici macicurĩtie igũrũ na nĩo tũreta Gen Z. Ciana icio citũ cia anake rĩ ona twĩna nduthi mĩciĩ rĩ nduthi icio maguta marahaica o hĩndĩ makahaica na ciringi ta 20 igũrũ macoka gũtuĩka nĩ kũgwa rĩ makagwa na ciringi 1. Maũndũ marĩa mothe monekete thĩinĩ wa mĩthiinĩ nĩo nĩ magoma mũno na mbere nĩ ũkũrongũrĩtwo na ũmũthĩ ũyũ ndĩhoru mũno tondũ na ndikomaga nyũmba komaga nja tondũ nginya mũgũnda kwa mbere nĩ mwendia. No tũkoria Inspector General of Police ongerere thigari harĩa mũhaka wa Kenya na Tanzania tondũ nĩkuo ndawa iria ingĩrĩra na tũrauga atĩrĩrĩ kambuni ciothe cirendia ndawa ici cia counterfeit rĩ nĩ tũkwanjia gũcigweta na marĩtwa tondũ tũtingĩmwĩtĩkĩria mũrage andũ aitũ othe.
Rucini rwega nĩ thaa ithatũ gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya nĩ mekĩrĩire nganja ndariri ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ maabitha thirikari kwanĩrĩra atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩhũthahũthĩte. Arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ marauga matirĩ mbeca mĩhuko-inĩ cia kũgũra indo cia kĩmũthingi mũtũrĩre-inĩ, ona thirikari ĩkiugaga mathogora ma indo nĩ magwĩte. Maheanĩte ndũmĩrĩri na magĩikia kabirũ ciĩranĩro iria ciaheanirwo nĩ mũgathe William Ruto ũrĩa werekeire kũhingia mĩaka 3 kuma rĩrĩa oire mathaga ma wathani. Joel Kimani wa Njũgũna agĩtũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Imwe cia ciĩranĩro iria President William Ruto erĩire a Kenya hĩndĩ ya kambeini cia ithurano hetũku cia mwaka wa 2022 nĩ kwagĩrithia makĩria mĩtũrĩre ya Kenya na njĩra ya gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre nĩ waikũrũka. Kama Kenya Kwanza tunaanza kwa kubadilisha uchumi wa Kenya. No hihi miaka 3 thutha wa President William Ruto kũiyũkia matamu ma wathani, a Kenya nĩ mahingĩirie ciĩranĩro iria merĩirwo. Aya nĩ amwe a aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Moro. Nĩranĩire maũndũ maingĩ akĩranĩra atĩ nĩ gũkorwo na wĩra kũrĩ vijana, na hĩndĩ ĩrĩa wonaga vijana makĩrũrũngana nĩ gũkorwo makoragwo me aindũ. Ũgacoka ũkona he maũndũ mangĩ atwĩrĩire, rĩngĩ ũgakorwo nĩ atwĩrĩire atĩ fertilizer nĩ akagũithia thogora, no fertilizer ĩrĩa twagũraga goro yarĩ DAP, no tuonaga tũkĩreherwo fertilizer mũthemba ũngĩ na tiguo twarĩkanĩire nake. Arĩa marĩ na nduthi thaa ici macicurĩtie igũrũ na nĩo tũreta Gen Z. Ciana icio citũ cia anake rĩ, ona twĩna nduthi mĩciĩ-rĩ, nduthi icio maguta marahaica o hĩndĩ makahaica na ciringi ta 20 igũrũ, macoka gũtuĩka nĩ kũgwa-rĩ makagwa na ciringi 1. Aingĩ a aikari maugĩte thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte biacara nyingĩ kũhotoma mũgarũ na ũrĩa merĩirwo hĩndĩ ya kambeini. Thogora wa mũtũrĩre nĩ gũtũhenia maratũhenia atĩ nĩ ũgwĩte, nĩ gũkorwo o makĩrora thogora wa mũtũrĩre matuonagia ũhoro wa mũtu, no hĩndĩ ya thirikari ĩrĩa ĩrĩga ona mũtu uma ciringi 230 mbia nĩ cionekaga cia kũgũra, no rĩu ona megwati ũhoro wa mũtu makauga nĩ ũrauma raithi, mbia cia kũgũra citironeka, no ũrĩa araciona na thĩna mũingĩ mũno. Kũrĩ marararĩra thaa ici na kũrĩ marararĩra nĩ kwaga nginya kĩbarũa kĩu, na harĩa kĩbarũa kĩu kĩonekera kĩa 250 ka 300-rĩ, woka wageria gũcigania na uchumi ũrĩa wĩho-rĩ, uchumi ũcio kaga. No mwena wayo thirikari ikinyĩrĩirie nĩ hotete kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya na njĩra ya kũnyihia thogora wa mũtũrĩre, ndeto ĩrĩa atongoria aingĩ makoretwo makĩrahĩra. Inflation ilikuwa 9.6%. Sasa inflation tumeiteremsha chini mpaka imefika hapo 2.7 2.8, the lowest in 20 years in the Republic of Kenya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Honge cia ũgitĩri gũkũ Nairobi nĩ irathuthuria njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa ĩratũngirio wakiri wĩ gatũ Chalo Mbobu ũrĩa ũrahithũkĩirwo na gũtunyũkithio muoyo wake nĩ mbatũni andũ matoĩkaine. Wakiri ũcio arahũrirwo rithathi kĩhĩri arĩ ngari-inĩ yake na nĩ kwĩrwo arĩa maracokire gwĩthara makĩhũthĩra nduthi, na rĩrĩ mwĩrĩ wake ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Lee Funeral. Mawakiri kũhetũkĩra kũrĩ kĩama kĩao kĩa LSK nĩ makũmithĩtie njũragano ĩyo makĩenda ũtuĩria wa naihenya ũtabanio ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Sam Njũgũna. Mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ mũthĩ wa ira barabara-inĩ ya Lang'ata mwena wa Karen gũkũ Nairobi nĩkuo wakiri Matthew Chalo Bombu arahobanĩirio nĩ andũ matarĩ marakũrĩkana na arahũrwo rithathi kĩhĩri mbere ya mbatoni ĩyo ĩtharĩte makĩhũthĩra nduthi. Kũringana na arĩa mareyoneire gĩko kĩu magĩtarĩria ũrĩa maraiguire mũraramo wa rithathi barabara-inĩ ĩno. Nikasikia nje kama mlio wa pikipiki huwa zinatoa sauti fulani twa kama fire burst. After kusikia hiyo fire burst nikasikia nduru watu wanapiga. Nikaambia wenye tulikuwa na watu wanapiga nduru ni nini? Twende tuone kwa barabara. Wameua mtu hapa na wao watu wametoroka na pikipiki wameenda. Wale wamama wakawa wanalia pale.
nĩ ndeto ĩracũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ ĩno kũrĩa mwĩrĩ wa wakiri ũcio ũrakorirwo ũcunjurĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ndereba harĩ ona nguraro icio cia rithathi rũthĩa-inĩ rwake. Na watu wakitoka kwa magari huko, "Oi, tusaidieni." Alafu tukaangalia tukaona huyu mtu amekufa. Wale wama wakashtuka wakapanda nini wakaenda sababu hiyo gari ilikuwa tayari imeshagongwa na nyuma. Sasa tukakaa ndio jamu ikakuwa mingi. Sasa tukaona mapolisi wakaanza kukuja kwa dakika tu. Wenye walikuwa kwa gari wanasema walikuwa watu wawili, wakati alishoot alikimbia tu na kukalia yenye ilikuwa tayari. Kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ gĩcakaĩte ngero ya kũragwo kwa wakiri Bombu na kwĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya kĩama gĩkĩ kĩa LSK rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Faith Odhiambo mathingatĩte honge cia kĩũgitĩri kũhanyũkia ũtuĩria wĩgiĩ ngero ĩyo na gũtigĩrĩra othe arĩa marakuruhanire nĩ maikio ngono. Hamwe na angĩ macakaĩte kũragwo kwa wakiri ũyũ nĩ spika wa bunge ya Senate Amason Jeffa Kingi ũrĩa warĩ mũrutwo wa watho wa wakiri ũyũ. Wakiri Matthew Chalo Bombu ararĩ na ũhĩgĩrĩru rũhonge-inĩ rwa watho rwa makĩria ma mĩaka ĩracũnĩria 30 kũrĩa arohĩgĩrĩire makĩria harĩ macira ma gũtuithania ngarari na ningĩ ararĩ o mũrutani wa watho University-inĩ wa Nairobi na agatungata ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũtuithania ngarari cia ciama cia kĩũteti. Kũragwo kwa wakiri ũyũ gũkĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 4 tu thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kasipul Charles Ong'ondo Were kũragwo na njĩra oro ta ĩno ya kũhũrwo rithathi arĩ ngari-inĩ barabara-inĩ ya Ngong'u gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũrĩ gũkũ mũciĩ mũnene nayo thirikari ya kaunti nĩ yanĩrĩire notithi ya matukũ 7 ĩkiuga wona thikũ icio ciathira nĩ gũthika mĩĩrĩ ya andũ 298 ĩrĩa ĩkoretwo ikarĩte mocarĩ-inĩ ya Nairobi Funeral kana City kwa ihinda iraya. Andũ a nyũmba arĩa makoretwo magĩte endwa ao makĩũrio gũthiĩ thĩinĩ wa mocarĩ ĩyo kũgeria gũkũrana mĩĩrĩ. Kuona thikũ icio ciathira, thirikari ĩgũthiĩ igoti-inĩ gwetha watho nĩguo makorwo makĩthikwo mbĩrĩra-inĩ ya hamwe. Na ta ũrĩa rĩu Jathani Kamau aratarĩria, ndeto ĩno ĩroka rĩrĩ kũrĩ na kĩriga, kuona gũkũ Nairobi kũrĩ na thĩna wa mũgũnda wa mũingĩ wa gũthika kuo thutha wa kaburi Karang'ata gũkorwo karĩkĩtie kũiyũra. Thĩinĩ wa notithi ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũhũri-inĩ mwandĩki mũnene wa ihinda wa thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩwe Geoffrey Akumali ĩrutĩte mũkana wa thikũ 7 mĩĩrĩ 298 ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ nyũmba-inĩ yaku ya Nairobi Funeral ĩgĩrwo kwaga ũguo megũcoka mathiĩ mamĩthike. Ĩmwe ya mĩĩrĩ ĩrorete kũnina mĩaka 2 kuma yatwarwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Kũringana na ndũmĩrĩri ya thirikari ya kaunti, itũmi cia ikuũ icio amwe nĩ kũrwara, mĩtino ya barabara, kũragwo nĩ mũingĩ, kwĩita ona angĩ mĩĩrĩ yao yonekanire thutha wa gũthererio nĩ maĩ. Do bury people on top of other. If we are doing mass burial, we usually do one grave and bury all these people, right? But there's a way we can usually identify them in case we need to do exhumation. Naona thikũ 7 ciathira gũtarĩ mũndũ ũrayumĩria gũtambũra mĩĩrĩ ĩyo, thirikari ya Nairobi ĩgũthiĩ igoti-inĩ kũhoya rũtha rwa kũmathika kaburi-inĩ ka hamwe. Ndeto ĩno ĩroka rĩrĩ atongoria na mũingĩ mwena wa Lang'ata makoretwo magĩkaya mbĩrĩra ya Lang'ata nĩ njihũru, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra andũ gũthikwo igũrũ wa arĩa angĩ. Ũyũ nĩ Jared Akama, MC wa Mugumo, kũrĩa mũgũnda wa kaburi ka Lang'ata ukoragwo. Sasa tuko na changamoto kubwa katika Nairobi kwa sababu Lang'ata Cemetery ambapo tulikuwa tunapumzisha watu wetu kisha aga dunia limejaa. Tukiangalia ni kwamba watu wameanza kuzikwa juu ya wengine. Kaburi yamejaa, watu wanaanza kuchimbiwa kaburi juu ya kaburi lingine. Nafikiri katika desturi ya Kiafrika hiyo sio sawa. Ona thutha wa thirikari ya kaunti kuga nĩ yonire mũgũnda wa gũthika andũ njĩra-inĩ ya Kamiti na Embakasi mũgũnda-inĩ wa Mbirarũ, ndeto ĩno ndĩrĩ ĩramenyekana mwerekera wayo. Ũyũ nĩ Maurice Ching, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa bunge ya kaunti ya Nairobi. They must have a procedure, and the procedure we must have a relative place for these people, because mostly in a day we have more than 20 bodies being buried at Lang'ata Cemetery. So if we just stop immediately, the Nairobians will suffer. We cannot close one cemetery without the Nairobians knowing where next, because death doesn't wait for anyone. Geri Fotara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kũrĩa Nyandarua, na nĩ atĩ gavana wa gĩcigo kĩu nĩwe Kĩariĩ Badilisha
nĩ arutĩtwo mahĩtia agĩkora haceke thutha wa kũremwo nĩ gũtarĩria gĩtũmi gĩa thirikari yake kwandĩka tũrani 100 ithenya-inĩ rĩa arutani a natharĩ. Aracokagia ciũria mbere ya kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ gĩthomo mbunge-inĩ ya Senate kũrĩa araremirwo nĩ gũtarĩria gĩtũmi gĩa thirikari yake kwaga kwandĩka arutani arĩa mahĩtũkĩtio nĩ kamĩtĩ ya arutani nĩyo TSC. Oho kamĩtĩ ĩyo ya Senate ĩgĩtetia thirikari ya Badilisha nĩ gũteanĩria mũbango wa kũheana irio kũrĩ arutwo a natharĩ. Nĩ mwandĩki witũ Simon Igure ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. A person who had taught in Kenya, in Nyandarua for 20 years. It's only the way we can say Kiari is a teacher, Juguna is a teacher, but Clark is a title, but this is a teacher. Thutha wa gavana wa Nyandarua Kiari Badilisha gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩgiĩ gĩthomo mbunge-inĩ ya Senate gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũramati wa gĩthomo kĩa natharĩ, aramenyithirie kamĩtĩ ĩyo atĩ ta mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo, nĩekĩrĩire mũno maũndũ megiĩ gĩthomo no uge wake ũrekĩrĩrwo nganja na njĩra nene. How many ECDs have you constructed to completion? How many did you find? Governor, I am shocked. You said your authority, matter education. I think that's a clerical error. No. If it's another person, I would not have asked, but because you are authority, that's the reason I wanted and that is why I'm able to detect is a clerical error. Governor Badilisha nĩ arekorire hatĩka-inĩ gũtarĩria gĩtũmi kĩa andĩke tũrani tũtanyihĩire 100 ta arutani a natharĩ, thengia yao kwaga ũgĩ ũcio na gũkorwo matandĩkithĩtio nĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC. Are we saying that in Nyandarua alone we don't have caregivers? We have transferred clerks from the defunct county council to go to a classroom in ECD, which doesn't make much sense. Why do you have a clerical officer as a teacher? Why don't you realign that duty of that officer rather than somebody who is a clerical officer to continue teaching students or pupils with no qualifications? But the scheme of service we have doesn't have qualification for some teachers. So you have a clerical officer who is a teacher Chair, in your class? What does the policy say, the government policy? Hĩndĩ ĩmwe amemba a kamĩtĩ ĩyo nĩ mararakarire nĩ ũndũ wa gavana kwaga gũcokia ciũria ũrĩa kwagĩrĩire thengia yake kũrũgama na nja ciake. I think we are getting a little bit frustrated because your answers are not flowing. And again, looks like the governor was not briefed. Actually, he's consulting while we are seated here. Madam Chair, why don't that person answer direct? Yes. That's the person. This is pathetic, Governor, because if you have more clericals, it means nobody is teaching in this school. Hamwe na mahoro mangĩ monekete ũramati-inĩ wa gĩthomo kĩa natharĩ Nyandarua nĩ gũteanĩrio kwa mũbango wa nahau kabere wa kũhe arutwo irio o hamwe na ikĩro cia itĩ na metha iria arutwo mahũthĩraga. Thutha mũtheri gavana akĩũrio gũcoka na mũciĩ athondeke mahĩtia marĩa monekete. It's unfortunate. We can't say that we are satisfied or we are happy with you, because we have to tell you the truth, and please remember to feed your children. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ mĩgũnda-inĩ na thirikari nĩ thingatĩtwo ĩtacũkie makinya ma naihenya nĩguo kũgitĩra arĩmi matige kwendagĩrio ndawa ngananie cia kũhũrana na tũtambi nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa gũtetera ihoto cia arĩmi thutha wa kũhithũka atĩ ndawa imwe cia kũhũrana na ndinoho mĩgũnda-inĩ kana maĩka marĩa makũragio mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ irarehera arĩmi mĩrimũ ya ndĩra, na ndawa iria nĩ ndawa iria irerĩkana irarutwo mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ na arĩmi makenderio na njĩra cia hitho kũrĩa marehagĩrwo mĩgũnda-inĩ na igacoka kũmaiga hatĩka-inĩ ta ũrĩa Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Mũndũ wothe nĩatige gũka kũgereria mandawa make Mwea nĩ tondũ Mwea nĩguo twĩkire dumping. Nĩ arĩmi a mũcere skimu-inĩ ya Mwea magĩcakaya nĩ ndawa iria makoretwo makĩenderio gũkũ makiuga nĩ ituĩkĩte ũgwati mũnene. Twĩtagwo mĩgũnda ũkogũra ĩno nĩ ngũkũhe ĩno ona angĩ tũgatigĩrwo atĩ tũgatũma na thimũ. Nĩ gũkĩte ndawa cia mĩthemba mĩingĩ, kuna ndawa ĩretwo ya ndinoho njũru mũno kwanja, ndawa ĩyo ĩngĩhuhĩrwo na kũndũ kũngĩhuhĩrwo nginya ngũthiaga ngaremwo nĩ gũthiĩ. Rĩu ndawa ĩyo nĩ ĩranjiguithia kaũndũ gatekega. Arĩmi a mũcere nĩ mugĩte makoretwo makĩgũra ndawa icio na thengia wa gũkorwo nĩ ikoragwo igĩrĩtio nĩ thirikari, no marĩa marĩkia gũkorwo makĩenderio magacoka gũciĩtiganĩria mĩgũnda-inĩ ya mũcere, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ ũgwati mũnene. Kũu mĩgũnda-inĩ no cuba ũrakora, imwe nĩ iratherera nĩ rũĩ, iria ingĩ ikũu mũgũnda na nĩ cia kemiko. Ngokĩũria
atiriri korwo twathondekerwo ri handu turioka tugate macuba macio na indo iria ingi ciothe twahuthira ri kindu kiu no kihonokie andu aitu a bururi uyu wa Mwea. Mimi nilipoteza my mom na arwarire ni undu wa cancer. Koguo ni njiguaga ihathara ni ndathomire na thina muingi college. Korwo mamu itu ni amenyete ndawa no cimuthukire tondu ni twayuragia niki kingi munina to na ithu tugaga no mathina ma kimucii tukeciragia no korwo ni kwao mucii kwina thina no riu angikorwo ni gukinyite handu ndawa ici ni ikurehera aciari aitu mirimu matigage ciana ithu tutarigitie guthoma. Muthenya wira gikundi kimwe gia kurui voto cia arimi ni kirakorwo gigikinyia mwena wa Nguka gicigo-ini kia Ombunge kia Mwea na kuria kirakorwo gigithomithia arimi na kuria thirikari ikorwo igitacukiria makinya maria makoretwo makireta ndawa ici takinyaniirie bururi-ini. Gitagwo Mwangi wa Macharia na ndawa na timu nene ya ACCPA kundigire jesu thirikari ya Kenya kurora maundu ma arimi na maundu ma environment ni tunyitete itemi thiini wa sector no ku make sure ati miaka ino tatu yukite ni tukunyitanira na andu aingi tuhote kuhe arimi 3.8 million farmers in this country's PPE tondu aiko thirikari ni yaheaga andu mask gukuri arimi maraga kuheo PPE niki uhuthire ciringi milioni 4 murimi athi agathondekwo murimu wa cancer handu umwethere PPE ya 10,000 no tukoria Inspector General of Police ogere thigari haria muhaka wa Kenya na Tanzania to nikuo ndawa iraingirira na turauga atiriri kambuni ciothe cirendia ndawa ici cia counterfeit ri ni tukwanjia gucigweta na maritwa tondu tutigimwitikiria murage andu aitu othe. Ngiriboti ni Royal FM kuma thiini wa itura ria Nguka Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Ja bururi Prime Minister wa Israeli Benjamin Netanyahu ni ateteire ikinya ria thirikari yake gutabania thariko cia riera-ini irongoreirie bururi wa Qatar aroiga thirikari yake ni kwirihiria rerihiria thutha wa ruia gikundi kia Hamas gukorwo aria makorirwo magitabania thariko na kunyita migwate ya bururi ucio gukorwo magikungwira njuragano iria ciatungirio muingi wa bururi ucio. Yesterday 4 of our soldiers were killed by Hamas terrorists in Gaza and 6 Israeli civilians were brutally murdered in a bus stop in Jerusalem. This morning Hamas proudly took credit for both of these actions. At noon today, I convened the heads of Israel's security organizations and authorized a surgical precision strike on the terrorist chiefs of Hamas. Riboti ya tuhingire mohoro maitu maitha riri ria thaa ithatu matemo ni wona ciehanda thaa 4 rucini njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro's finest, DJ Mac George in Saperi. DJ Mac George in the mix. Bakora na kimwenda kaigwa guthuthia ninathiaga gwa cucu nĩokũmũcerera ĩtakinyakero gacucu taikara cucu gacoka na nyũmba kandutĩra ikara karĩthĩa japanini magego ndĩnamo gĩgĩkũnina kaneo kĩyũri gĩa cũrũ ĩkaigua mwĩrĩ woka wega kũmũta mbũmbũrĩ cucu nĩaire rũgano atĩakĩrera mami arekaire tukanini agĩkarũnga icũrĩ tondũ nĩendaga gakũre na ciĩko iria njega ningĩ njũgũma njega kĩyumaga ikũrĩro nĩagakanagia gũcera na tũmwana mũno nĩgetha njoi yaithendekana egũitĩka gatikanathie rũriĩ gakinye mandang'aya atuĩke mũkomania cinga cukua ya mũciĩ Kabonge oigire gatene nĩ ciaca tũcindane andũ a ũndũrie na kĩhana ciagago nyingĩ ngoro ithe mũndũ nĩ anyitagwo akurumĩte kĩenda kũiya ithe mũndũ nĩ anyitagwo akurumĩte na mũceneneko itherũ rĩrĩa rĩragwo rĩwinene nditũragia korwo nĩ niĩ na gũkorwo kĩaria ciakwa ikĩagũtema tũcirage ithe mũndũ nĩ anyitagwo nĩ mang'ũrĩ ira ũguo ithe mũndũ nĩ anyitagwo nĩ mang'ũrĩ na kagera ngero Inoro's finest, DJ Mac George in Saperi. Tene ũrĩa ndĩraigua ndirĩ ndaigua kabondo ngĩndiroya tĩ biribiri kanua gakwa no ĩkũrũrĩre
niguo thiugitenderagia ndeto ciakwa barabara niguo thiugitenderagia ndeto ciakwa kiria ndite njira ndihe mwaitania na ndera zito nie tinie twahitanirie tiga gukienya riri kunira itura itie njagwa iriku tiga kurigithania kabauna niende mwanya kuria mwahitananirie niciari DJ Mac George in the mix. Hey, nani mwingine Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nitha ithatu nekahitukia wega ndagika 24 negutiriha turatiriha tafarira ya kuhagaria umuthi ni muthenya wa Wednesday tumitaga WCW na WCW tukwamba gucoka thukuru ratwitaga thukuru wa Imperial College of Medical and Health Sciences. Kwe muciari we hau arturaga ugaga mwana wakwa ni ahitukire kigeranio akire no ende gwika ka diploma ona certificate ahote gwika perioperative care ahote gwika kindu gwitwo theater technology ahote gwika wakorwo ni horo wa nursing riu umuthi ukire na kanya gaka tondu Imperial College of Medical and Health Sciences ni thukuru mwega thukuru wihotaneire thukuru uramenyeka thukuru koretwo kiheana motungata matiganite thini wa fields itiganite School of Health Sciences kana Health and Social Sciences ta diploma in community development and social work diploma in community health certificate in health support assistant or Udomena School of Perioperative Theatre Technology goko kwena diploma na certificate ya perioperative theatre technology School of Applied Sciences kwena diploma na certificate laboratory science technology or Udomena diploma in biomedical engineering School of Human Nutrition and Dietetics tumenye mirire miega uthomithagia arwaru diploma ya food technology na certificate food and beverage management goko ni kwega School of Health Records we ukwenda kuigaga record cia thibitari umenye utaukwo ginya diploma ya information technology na School of Nursing ina turakwira diploma in the Kenya Registered Community Health Nursing ino era matagwo ni Nursing Council of Kenya na School of Clinical Medicine and Surgery diploma in clinical medicine and surgery riu akianda ri nduthikiririe School of Health and Social Sciences kuria Naikuru campus diploma in community development and social work certificate or nayo diploma in community health on a certificate in healthcare support assistant goko ginya caregivers mekuo leo kwa kahinda gaka ndenda woe namba 0719223223 newe igwete September intake nede eiguru thika Nakuru campuses September intake wakaida gaka araneria nao tiga gute kanya gaka thie kuo na no ukoro rerenda-ini rwa social media kore Instagram mekuo me X or udome na Facebook na no madekire w kana admissions@icmhs.co.ke. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Bas hatiri undoge muthikiriria nie na ni wira wakwa no gukuririkania ati ni kurora maria maturigiceirie na maria maturigiceirie guthie kuria kwa andu megwitwo ACT Awards no wanjiru ni raturorera andu aria 5 maigirite kuria thimu-ini gwa 22989 na maigirite ni tondu wa Galana Energies atano ndimeria ha mandike message na ni maciandikite muno uguo no guturorera nigetha tuikirie wiki na tukorwo twina ahotani muthikiriria na hotani megukoro magithie kuria kwa Galana Energies maheo kiheo mwaki indire Kenyambe thie kuria kwa ACT Awards muthikiriria wira wao munene muno ne gukorwo magituga andu aria makoretwo makihanda miti mabirie kuhanda miti January ya mwaka wa 2024 nio turahe kindu gegwitwo Ngerenwa na ni awards turaheana kuri andu acio January
2024 nginya 31st December 2024. Na Kenya Forest Service marina Blue Focus nio makoretwo mari muhari-ini wa mbere gukungwira andu aria makoretwo mahandite miti. Ni turi na kategori 8 aria tugakorwo tugitambura ni tondu wa kuhanda miti na kurumbuja maria maturigiceirie kana gucokaniriria mitito. Na ningi to uguo tu kurora maundu maria metagwo maria maturigiceirie. Ngerenwa ici ni kuri andu kiumbe ade community kana aria marigiceirie, ngwataniro, makambuni, honge cia thirikari, county na ndora manakorwo mekite kiundu kiega. Na kuringana na Vision 2032 turenda gukorwo tukinyitie mitito gicunji kia 30%. ACT Awards turameka nigetha tuhote gukorwo tugikinyaniria gicunji kiu ndakwira kia 30%, na no twende kumenya no uyu ngiingira kwa ACT Awards ni mundu o wothe, mundu kiumbe, gurufu, mathukuru, andu aria marigiceirie itha mitito, makambuni kana hihi honge cia thirikari, andiki a mohoro, nyumba cia mohoro. Ni kuri andu metagwo forest rangers kana andu marutaga wira kuria mitito, ona ndora marakoragwo taru kuria gwitu kuri mutumia wetagwo nyina wa Matthew ndimumenyete akihanda miti miaka maingi muno. Uguo nyina wa Matthew no tumunengererie kiheo ta giki ni tondu ni handite miti maingi. Ikahingurwo ri ACT Awards tariki 1 mweri wa 9 nginya tariki 30 mweri wa 9. Ni amekuingira kuo kuri na maundu maingi muno muthikiriria, no gitaitano giki kana muthenya event ino kana igongona riri rigakorwo rikuo tariki 24 mweri wa 10. No ngiingira na hari na individual awards, na ni kuri na group na community awards, ni hari na corporate awards, ni kuri na NGO award, ni kuri na best kana kuri na kindu gigwitwo special awards, na ni gukoragwo na lifetime achievement. Icio ciothe na ACT Catalyst Awards ni cio andu magakorwo makiingira kuri cio. No twende umenye uria ungiota kuingira. Na riu ningi ungienda gukorwo kinyitanira na ithuĩ uri ta sponsor no uingire kuria kwa info@actawards.org, info@actawards.org. Riu ningi ungienda gukorwo kinominate mundu taru he mutumia we kuria Murang'a uhandite miti mingi muno, no uthie haria ha www.actawards.org, www.actawards.org. Uhote gukorwo ukiingira kou, no uhote gukorwo kinominate mundu uria urehete impact nene muno. No nako kahwa muthikiriria tutikahande kuria mitito-ini, tutigakorwo tugikiruka, na riu kwina kindu gigwitwo geomapping. Reke nyoka bia tuhende to icio. Ithuĩ wa mbere turauga tutigatemange miti itu tuthie kuo ti mitito itu tuthukagio na tuma na mundu gwitwo prof ati tutuike ni ndi tuhanda kahwa. Reke kahwa gaitu gwatariria gekwo geomapping, we witikiria taramu aria meguka nigetha tumenye kahwa gaitu kaigana atia. Ni umenyete ati thuguri na riria twatwe kwendia kahwa ithuĩ thoko ya kuria European market ni tukoragwo tukithondeka bilioni 90 o mwaka. Mbeca iria icenjetie miturire itu, tugathomithia ciana, tugatuika ati ni twaka kanyumba, ukagura gakari, taru ndiramenya maundu magakorwo makiri mega. Rekei turute wira twi hamwe nigetha tugitire kahwa gaitu, thoko itu, thogora wagire, tucoke tuthondeke miturire itu. Turenda riu gukuhende to cia European Union Deforestation Regulation watho koretwo kuona Kenya tugakorwo tukiwagarara, nikio turakienda kukinyiriria nigetha murimi we urimite kahwa gaku reke goke karorwo gathimwo tumenyeke twina kahwa kaigana atia. We ni umenyete ati no tuhote kugitira bururi witu wagire makiria, utonge makiria na njira ya kugitira miti itu oro undu umwe na kahwa gaitu. Riu thirikari kugerera ruhonge rwa Agriculture and Food Authority ni marenda gukwira ati unyitanirine na European Union Deforestation Regulation mena watho ria turenda gutindikiriria nigetha uhote kuruta wira. No koretwo wikuo miaka kuma mwaka wa 2020 na tugatuika ati ithuĩ tutikwenda kwarenga miti kahwa gaitu. Reke we wetikirio kana worio andu ni maroka kurora uria kaigana, wereke matonye, na ni wega tukwire ati bururi witu wa Kenya ithuĩ tunginyitana
ciana nĩ tũrĩtwaraga kahũa kaingĩ mũno nja tũgakendia tũgatuĩka nĩ twatonga ciana citũ cikare wega mĩtũrĩre itũ ĩkorwo nĩ yacenjia mapping kana rĩrĩa tũratuĩka atĩ nĩ twekĩra kamĩaka kũrĩa kuothe kwĩna kahũa nĩ gũteithĩrĩria nĩ kũrĩ na kaunti 33 gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ tũkoragwo tũgĩkũria kahũa eka 32,000 na gatuĩka atĩ rĩu ithuĩ rĩrĩa twatuĩka atĩ nĩ tweka mapping maũndũ nĩ megũkorwo makĩrĩ mega wĩbange nĩgetha ona ithuĩ tũgitĩre bũrũri witũ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ũrareherwo nĩ thirikari marĩ rũhonge na ngwatanĩro na European Union Deforestation Regulation. Ũngĩenda kuma gũkũ ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Masai Mara View Travel na marakũhe mweke ũcio. Namba nĩ 0703-254-254 0703-254-254 ũngĩenda kuona nyamũ cia gĩthaka kũu nĩkuo gũthiĩ. Ningĩ rĩu ũngĩenda gũkorwo ũkĩruta mwana waku mũciĩ atwarwo thukuru mũtumia atwarwo thibitarĩ kana mũciari orore taũni ũgĩũka mawĩra-inĩ ũtwarwo kĩharo kĩa ndege kana kũrĩa kũngĩ We Go tami download kũrĩa kwa Google Play Store kana kwa App Store ningĩ no ũtũme kiugo We Go kũrĩ 20425 We Go Let's go ikara hingo ciothe ukimenyaga ati maundu maraikara magicenjagia wona twacokereria ni tugũthi kũrĩa kwa European Union Deforestation ĩndĩ ribari mwenyewe nĩ mũkinyu reke tũthomere marĩa makĩrĩ kũrĩa mathako-inĩ arĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 27 ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria tauga andũ matige kũrakara ndawa ya kũrakara nĩ kwaga kũrakara tauga andũ matige kũrumana tauga andũ matige gũkorwo magicokanĩria ũru nĩ tondũ ndũĩ kĩrĩa mũndũ aragerera mũtũrĩre-inĩ wake reke twambe tũigue mathako kuma kũrĩ JK Jeremiah Kimani ribari mwenyewe Acolyte. Netuva wa mathako. Na thengi muno Jeff kuri andu mwena Nyox na gututwarithia wega na uhinda ringi riega nigetha tuthi wantu moja honginyi haru-ini citu tuone na ciana cia tumire garika andu mona gwetinguri haru-ini mwanya mwanya na karibu kihitaitano gia timu iri gathi guthaka mbitika cia World Cup ya mwaka turorete iri kaharĩrĩria mabũrũri matatu America, Canada na Mexico ni iri kirathi kiongererekeire na kiongerere thinga ta ucuru wa thabai wikiritwo magi kuria timu 18 ni irikitie kugatĩra tigiti ucio iri gwathie mbitika-inĩ ici iri gakorwo na timu 40 ni ciana timu ya Morocco no timu iririkitie kugata tigiti ucio guku gutigarĩtie ngucanio igĩrĩ tu nigetha kũrĩkia mũkondo. Misiri maga kwĩmenyerera ngucanio igĩrĩ magũkorwo magĩthaka na Djibouti na Guinea Bissau makĩrora mbĩtĩka ici ingĩrora mũkawa-inĩ hamukuri ma mũrũngarũ thutha wa kũmĩrio kĩongo nĩ timu ya Burkina Faso na kwa kũingĩrania ona kĩngucanio na manabataraga ũhotani ona thengia gũkorwo na athaki ngũthi ta Mohamed Salah na Mohamed Trezeguet wa timu ya Aston Villa arĩa athaki erĩ mena nguru 12 cia Misiri harĩ ngucanio 16 iria mathakĩte. Nayo timu ya Kivanda batigĩtie hanyeni na marigo mambĩrĩrie gũkũnja tũkuo twao twa gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika kwa ihinda rĩao rĩa mbere thutha wa kũrũnda Goliath na kahiga kamwe nĩyo timu ya Cameroon na ngũrĩ mũgwa kĩbũgũ ngũrĩ rĩa Andre Onana araiguire tarĩ cuma hiũ aikĩrio. The Black Sharks torĩa moĩkaine matongoretie The Indomitable Lions na point 4 gũkũ gũtigarĩtie ngucanio igĩrĩ thĩinĩ wa grupu ya Group D. Kũngĩ nakuo Pape Matar Sarr araheire timu ya Senegal ngũrũ ya hotani makiuma thutha ngũrĩ igĩrĩ wa kĩbũgũ na gũcoka kwĩra timu ya DR Congo merute na Tindutu na ngũrũ 3-2 na kuoya ũtongoria wa grupu ĩyo yao na wa Ivory Coast arĩa marĩ grupu-inĩ ĩmwe na timu ya Harambee Stars manamathire point 1 ĩrĩa natũmire matige timu ya Gabon nayo thutha wa kwaga kwĩingĩrania na timu ĩno ĩtagwo ya The Panthers. Nayo timu ya The Super Eagles ya Nigeria matinona ũhotani ũrĩa manabataraga na njĩra nene magĩthaka na timu ya South Africa ngucanio ya Group C ĩrĩa narĩkire na draw ya ngũrĩ mweko na gũtiga timu ya Bafana matigĩtie hanini mũno macoke mbĩtĩka-inĩ cia World Cup iria America gũkorwo magĩthaka mwaka wa 2010 rĩrĩa maciharĩrĩirie. Ĩndĩ na kũrĩ ũguo Nigeria arĩa matigĩtwo na point 6 marehoka timu ya South Africa nĩ gũtunyũkithio point 3 nĩ ũndũ wa gũthakithia mũthaki ũtagĩrĩire rĩrĩa mahotaga timu ya Lesotho mweri-inĩ wa gatatũ. Rĩrĩa kĩama kĩa mũbira magũrũ thĩ yothe nĩkĩo FIFA gĩtarĩ kĩratuithania timu kenda irĩ gũkorwo itongoretie thĩinĩ wa grupu nĩcio gũkorwo igĩthiĩ gũthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici gũkũ timu inya njega irĩ gũkorwo na point nyingĩ irĩ namba 2 thĩinĩ wa grupu nacio nĩcio igakorwo na mweke wa gũthiĩ kũrũgamĩrĩra gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. Gũkinyĩra rĩu ici nĩcio timu iria cirĩkĩtie gũkorwo igĩetha mweke na icietereire iharo ihingũrwo nĩgetha ithiĩ gethe ngumo. Gĩtarũ gĩkĩ kĩa South America kĩna timu 6 iria irĩkĩtie kũingĩra nĩyo Argentina,
Brazil, Ecuador, Uruguay, Paraguay, Odom na Colombia. Gũkũ gĩtarũ kĩa Asia onakĩo kĩna timu ithathatũ irĩkĩtie kũingĩra nĩcio Japan, Iran, Uzbekistan, South Korea, Jordan na timu ya Austria. Na kwa gĩtarũ-inĩ kĩa Oceania kĩna timu ya New Zealand, gũkũ Morocco na Tunisia ikĩrũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa Africa, na waharĩria America, Mexico na timu ya Canada acio nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe metaharĩria. Na mũriaru-inĩ nĩ bamba moto sana. Jite kwa rafari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Nejoy nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkinyagĩrĩra ũkagĩa stressed cigakũingĩra ũkarigwo no gũkomba tondũ nĩ ũrabatara ngombo ya naihenya ũkahũrĩra andũ arĩa othe makũrigicĩirie magũteithie na ngombo ya naihenya othe magakwĩra no kana magakwĩra ndingĩhota no ndũkamake nĩwona thimũ ĩyo yaku ya guoko nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kwamũkĩra ngombo ya naihenya kuma gwa Zenka. Nyitanĩra na ithuĩ team kũiyũria Jomo wa Nyathira na niĩ Joy wa Macharia tũkũmenyithie megiĩ Zenka. Tupatane. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Na nĩ thaa ithatũ na ikahĩtũkia ndagĩka 38. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa Tuginotana. Bas, hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu mũthikĩrĩria, reke twambe tũcoke tũrore ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa. Nona tũkĩroraga ũrĩmi wa kahũa nĩ tũkwenda nyokabi. Gũkwĩraga atĩrĩrĩ, kaingĩ na kaingĩ rĩ, ũrĩa wakũrire rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũcepaga ũrĩa nawe ũgaikara. Hena gabuku kamwe ndĩrathomaga handũ gakauga atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo ũreretwo ũgĩkũmagwo kidogo nĩ ũgakorwo nawe ũgĩkũmana. Angĩkorwo ũreretwo kana ũtũre wĩ mũndũ ũtahotaga kumanũka tondũ nĩwamenyeria gũkirio. Na harĩ one of the interviews ndĩrekire rĩ, harĩ mũirĩtu athomaga nake tũikaraga kĩrathi kĩmwe, na nĩratũheire ũhoro ũcio in a broader perspective, na ũhoro ũcio ũramakia mũno. Nona ũguo aciari matiganaga. He mũirĩtu ndĩrarĩ nake akoragwo sign language interpreter. Aranjire kĩrĩa gĩatũmire agathiĩ agatuĩka sign language interpreter nĩwe nĩkĩ? Tondũ mamu wao matigana na baba wao rĩ, atwarirwo thukuru ya andũ arĩa mataiguaga na mataragia. Nĩkĩ? Tondũ matirĩ na ũhoti wa gũthiĩ thukuru icio ingĩ. Ikĩkorwo na goro gũkĩra ĩyo ici ingĩ. Kũu nĩ kwegega, kũu nĩ kwegega. Athire akĩaria na mwarimũ principal akĩmũiguĩra tha. Athomeire kũu for 4 years akĩrĩkia. Rĩu nĩ tondũ wa gũkĩmenya mwena ũcio ũngĩ wa ũrĩa mũtũrĩre ũkoragwo ũikarĩte rĩ, akĩgĩa ndũgũ mũno na andũ acio na magĩikara wega. Rĩu aranjĩraga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ciari mekaga rĩmwe rĩ, nĩ ma-affectaga ciana na njĩra nene mũno. 100%. Tondũ mwana ũcio amenyerete gũikara ta rĩu Wangari waku kana Jaden Njũgũna wa Mwitha. No ũkore anything we ũreka kaũndũ atĩ nĩ tondũ ndũĩ rĩu nĩ tũgĩkinyĩte handũ twĩna kĩndũ gĩtagwo woke culture. Oh, absolutely. Ta rĩu ona ithe ndarĩ ũndũ angĩnja ona ndĩrenda kwehera because I want my freedom and my peace. Yes. I really want to walk out. Na nĩguo tũikaire. Na he ndagĩtarĩ mũrata wakwa wĩtagwo Susan Wariũa. Susan Wariũa rĩ, she is very strict. Ai, mũtumia ũcio nĩ strict. Nĩ insistaga mũno
muthuri na mutumia na akauga ciana gutie na problem maundu macio mangi mothe mwike no mwana ni wa muthuri na mutumia igwe andu tutangithio na tutingienda kuikarania na athuri acio na Susan ona akiendaga gwika atiri gwi kundu ri beyond we tondu kuria otogwa culture itu wa mbere ri we no longer respect marriage tu horo wa kiku ati uria togaga ati sacrifice for your marriage mucieni wa we have become very selfish na ni twaganire muno tugicoka tukiaganira giteo pio na ugituika we are living in a society turenda guikara uria andu marenda na uria kurathie na ni sawa no thina ni atiriri we no guikara urenda freedom yaku independent woman kana an independent man ede ciana icio ciaku itakinyitie miaka 18 ri wacitiga atia he mundu winite atiriri ati muthu kahika uga kurarera ri ni muthuri urarerera mundu kairi tukauga kurarera ri ni mutumia urarerera mundu urarera mutumia wa aina gani no anyita uraturera tuonie tumenye urarera ki ona muigaine inire ni kurera ni kwihura photocopy what are you bringing ni agikorwo wira waku ni gukiruma na ri na gukihura mutumia ri no ri mweni ureri okay nishangagira ndauga atiriri the moment mwana waku amenyerete guikara maisha mega muthenya uria ugugikiuga ndauga tere twambirie ndereti ati rimwe kuri upbringing itu ri nishangagira tithwe tutindaga rimwe tukika yes it is there no ndramenya tari ri ugikorwo menyete gukumwo gucautirwo kihingo ciothe wiciragia uguo niguo mutura wikaga atia ona bere most likely ukurira ciana ciaku atia ngiugagiriria kou ni tondu uguo niguo wamenyerire ungithie kundu kungi tari weri ni nyonaga na nikio urakaraga muno tondu ni wonaga taitanyitaga uria nyonaga muthuri ti Mathio mena mutumia wake makiaria ona mukiari nake ndukaigua ona nie muturere wakwa uria othe na by the way tabitha arari na birthday muthenya wa ira happy birthday mami yangu ndire ndaigua baba itu akomite mami ona ndire ndaigua uria te athuri ni mainukaga macereirwo nie ndioi ngai over nie ndioi ati uria mundu ni okiragio arugire murume angiamuhe ngima utuku iratoga nie miaka yakwa yothe ya unini wakwa ri ndakora ngorete baba akihunjia kanitha-ini gwa bithie evangelist mami mutumia Girodi ugokinya muciĩ nĩ imwe uma kuiti ithatu 5 ni kabisa ni ndakuri ngwiraga kuria mareke ngwire ithwe nginya kesa ya mbere ndathire ndi form 4 na twathire kesa mugwanja tondu it was an experience of a lifetime tomire kure riu nona uguo niguo we ureretwo kwi mundu ungi ureretwo na ngurani riu ri ndungihura ndungikuhura ithe wa waruri tondu ndakimenyerete uguo no no nae kadangikire kiria twagiuka twaigana na kuria ithe wa waruri ri tiwe Mathio sawa tiwe aikorwo by the way kogorure ndande nikyo wira gwatiriri agikorwo ni urarora ithe wa ng'ombe na maitho ma Mathio wewe mwehia wagire kuhurwo na mahiga na tugaga atiriri na ni ri ndiagire ni kurora nyina wa muriithi toria wanjikwa hana na kiragire ni kundora uria baba wa hana na hau ni ho ithuothe turagira tondu a man is always looking for the mother in a wife a woman is always looking for a father in the husband we will never but let me tell you na nikyo wira gwatiriri utana bija kwenyitirira mwana wene ri honia ironda icio cia kwiraura stop bleeding on me nie wa mbere ndoka nie ona ndioi horo wa trauma cia kwanyu ndiari kuona ndiakui ndauma thubukia thikiriria ni magatuika andu aitu no ironda cianyu tiga guka kundehera cia miaka 50 no twario kanjira tire mimi upbringing yangu no tiga kumitumira like an excuse because you see nie nani abokire nie nani ngiukara unyambie gukwiraga kuria ona tondu ndamenyerire uguo kugaga kuria ona wewe murume namba cigana we ona ngam ukiritwo nginya ne because ndaiguire mami akira fari ugutumire ota excuse ati nigetha wambie no reke ngwire ma tuna thina reke ngwire tondu norauga ri we have a serious problem maundu mamwe rona we ukuri maundu macio makurire thiini inculcated in us anyita thiini witu riu wika maundu macio te kumenya riu ngi ucautaga te kumenya I'm just this nikyo twiragwo ati ndukihone baba
na ikona igwa pio ndungihona ri ugeikare wi wika tondu ikona traumas ati ni waigwa pio petikuria you just have to learn na wire mundu na nie ithe wa muriithi ni ngurukaga rio ari ara ate gwito ne tore no cio boto twara botito kwaja leo ko una kwero ningiriko kune gukororia imagine ukata tuikarite nake atu ni kumenyana ati ni ene gotheranira ngoro na by the tareke ngwire ona ni twiciragia maundu mau tukiendana muthe witu ahurukari ndatwarirwo kindu gitagwo therapy by the way na ni andangaga muno indi ni weragwo by the way ni wega ukoria mundu wakurire atia baba wanyu hanaga atia mamu wanyu hanaga atia moikaraga atia mathaa macio ni maguchati na wendo na nginya thaa kenda cio tuko tutire na baba wanyu angikono hata guchati utuko ri no ciuritha no kuri mone kuria icio ti important ithuĩ tarĩnjĩra toria andũ aya atĩrĩrĩ na mũndũ nĩ atũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mandĩtaga rĩ no worĩtie mũndũ andũ mahana ta nĩkĩo tene waiguaga atĩrĩrĩ ona nĩ kweragwo ta rĩu we ũkerwo atĩrĩrĩ kuria ndũkanahikanie kwa nyokabi andũ acio nĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ nĩ magũrũkaga andũ acio nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩ maroganaga andũ acio matigaga mĩciĩ andũ acio kũhana na niĩ ngerwo atĩrĩrĩ gwa kuria rĩ andũ acio tiega tondũ andũ othe yao nĩ anyui ya njohi nĩ aici ona ni oragani ona ni anyitani na nikio weragwo guku nginyokerwa ngani arogi rimwe ona ti urogi ni kumenya maundu mangi mena kuu na mahithanie no wega tu mundu agikare gwake uri ekwenda ni tondu muturire ni wake to rimwe ni twaragia guku tukerwa ati inyu mutira experience maria twina mo indi ndakwira atiriri maundu mamwe wonaga tarigi ni ndoraga mundu uguo ngamuiguirira tha ngamuiguira tutha ngarwa hihi no ngakurigwo kanigwa kurite taruhe mundu mwe wari murata wakwa muiritu murata wakwa riu ndoya ati ni uguo njaragia niguo njaragia ndoy we rude naturally ti rude na we kiria malicious ti rude niki augaga ndendete gucautirwo akirigwo ndauga anio rude na ni kumwari ndamwari tu wega tu mambo kuria sa wa mbere ni uri mugambo very intimidating gugikate aru na riu no kenyihia hello ni nigetha rĩu igwe atĩrĩrĩ tarĩu we rĩ tondũ nĩwe nĩ twanaria thimũ-inĩ rĩ nĩ maita maigana wanangũrũkĩra ũkanengera thimũ tondũ cause you see we rĩu ũrenda nyone your side of the story na niĩ ndĩna yakwa were ukahiuka handu hangwariria uru mwari wa ithe kaba urenge thimu anengete thimu handu uge ni ndu handu kanyona ati ngurumite gutire watwerecia mutitu nititu kuria turatonya nigetha twambe twarie cia kahua gaitu tukagitire tukarore karorwo gathũrimwo kamenyeke twina kahua kaigana ate ni turauga geomapping ikwo murimi wa kahua ni umenyete ati kahua gaitu niko utonga witu na gicunjĩ kia 55 hari igana gia kahua gaitu kiendagio kuria thoko-inĩ ya European market na nio makoretwo mwari-inĩ wa mbere gutigirira ati tutinatema mĩtĩ itu tutinathũkangia nginya maria maturigicĩirie ati nigetha tutuike ati ni twambia uhoro wa thuguri ungi wa kahua aca kahua gaitu tungikarora kahandwo wega karerwo na gatuike gatiranangwo nige gutuhe mbeca taru ni karatuhe bilioni 90 koguo gicunjĩ kia 55 kiratuhe bilioni 90 riu koguo no hari nagi no guku riu twauga uhoro wa European Union Deforestation Regulation watho ria turabatara gukinyiriria nigetha tuhote gutuika ati ithuĩ tutinathukangia maria maturigicĩirie turagitema mĩtĩ ĩngĩ niki riu ria turakwira uhoro wa European Union Deforestation Regulation ni watho uria we Mukenya ubatie gukorwo ukiurora ni ukoragwo we wa kahua na ni kuri indo ingĩ ta uhoro wa ng'ombe uhoro wa urimi wa kindu gigwitwo soya ona indo ingĩ na mbao nikio turakwira atiriri we riu turatuika indo iria turatwara thoko ya nanja nigetha ciaroro ciatikirio ciarorwo ithũrimwo igatuika tutinathukia maria maturigicĩirie we haria uri we murimi wona andu a thirikari magiuka gwata kuma kuria kwa urimi kundu thirikari itu kugerera ria turakwira uhoro wigimaine na Agriculture and Food Authority ni ukubatara kumenya ati riu ithuĩ twina tigiti wa kurigiriria maria maturigicĩirie ta imagine nikuo turutaga irio kahua kau twendia tukagura nguo tukathomithia ciana riu tungigithukia thoko itu niki tungituika ni twagatukania niki reke turore maundu na ni turakwira ni ndumiri ureheirwo ni European Union Deforestation Regulation manyitanire na thirikari ya Kenya. Muthikiriria wa Inoro FM we kambuni iria urutagira wira
nĩ koretwo ĩkĩruta wĩra mwega wa kũhanda mĩtĩ kana gukorwo makimenyerera maria maturigicĩirie kana kumukorwo makiramata mĩtitũ. Hihi nĩ ũĩ mwanake kana mwana kana muthuri kana mutumia ukoretwo ari muhari-inĩ ũyũ wa mbere wa kuhanda mĩtĩ gucokereria mĩtitũ oro ũndũ ũmwe na kumenyerera maria maturigicĩirie? Tamenya nĩ kũrĩ andũ metagwo ACT Awards. Aya marenda gukorwo magĩtambũra andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũcio wa kumenyerera mĩtitũ, wa kuhanda mĩtĩ oro ũndũ ũmwe na kũrora maria maturigicĩirie. Muoroto mũnene wa ACT Awards nĩ gũkũngũĩra na gũtambũra andũ aya arĩa makoretwo makĩhanda mĩtĩ mĩingĩ. Twĩna kategori ĩmwe kategori 8. Kuri na ya mundu kiumbe, kuri na ya grupu kana cia ikundi, ni kuri na ya corporate muthikiriria, ici ni cia makambuni, ni kuri na NGO award, ni kuri ya thirikari kana ruhonge rwa thirikari kana hihi ruhonge rwa matagwo ni thirikari kana county government kana kiheo kia mwanya gitagwo special awards kana lifetime achievement awards kana ACT Catalyst Awards. Ũndũ ũrĩa wĩ bata mũthikĩrĩria no kũmenya atĩ ũngĩenda gũkorwo ũkinominate mũndũ, rĩu nĩrĩo itemi ũngĩnyita. Thiĩ kwa www.actawards.org. Rĩu ningĩ kũrĩ makambuni mendaga gũkorwo makĩnyitanĩra harĩ ũndũ ũyũ mwega mũno, no thiĩ kũrĩa kwa info@actawards.org. Muhotani akahotana shiringi milioni 5. Twina different packages kuma gold, silver, bronze, icio ciothe uhote gukorwo kinyita itemi thĩinĩ wa ACTA Awards. Muthikiriria wenda maundu maku magire, reke twari ciĩgiĩ Africa Champion of Trees Awards. Nĩ ngwatanĩro ya Blue Focus na Kenya Forest magĩthiĩ na mbere na gũkũrũmbũiya ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ thaa 3 kana nĩ thaa 3 itigarĩtie ndagĩka oro thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 5. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Murata wakwa Face Towel ndigagwo bafu atĩ nĩgetha ĩtigwe kiuma. Ashani, mĩthemba ĩno yendaga kwandĩkwo riũa-inĩ amu ihinda o rĩothe kĩndũ kĩigũ no gĩtuĩke gĩtumĩro kĩa bacteria. Ũrakĩenda irigio ũthiũ waku nĩkĩ na no tũĩ harĩ umĩrĩra harĩ hana atĩa? Taurwa nĩ kariũa-inĩ ĩkoma. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Woima Kware utanaingira barabara nene nĩ wagĩrĩirwo rorera ũri yaku magũrũ ma thutha ũtigĩrĩre atĩ gũtirĩ igari hatirĩte gatagatĩ ka magũrũ. Nĩ nyonete onawe nĩ wonete onakorwo nduonete nĩ wĩiguĩte ũrĩa mahiga ya mehatagĩra magũrũ-inĩ ma thutha ma rori ici cia gũkua mahiga, hathara ĩrĩa marehagĩra ahũthĩri arĩa angĩ a barabara hĩndĩ ĩrĩa macomoka. We magũthaga windscreen ya ngari ĩrĩa ĩmiumĩte thutha ĩgathira. Ona rĩngĩ ihiga rĩrĩ rĩgakinyĩra mũndũ na kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra ni ngero nene ona gĩkuũ. Ndereba wa rori ya mahiga eratani boy wakwa gũthũrimĩra magũrũ maku ma thutha ma rori atigĩrĩre atĩ gũtirĩ ihiga rĩatigwo rĩhatĩrĩte gatagatĩ ka magũrũ, tondũ nĩ wega tũmenyerere ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Reke nyambe kamũira tũnyitĩte wa karĩndĩ ũgeni mena Simon Kamode, njoke kũrĩa kwa ACT Awards Nyox. Tũrenda gũtambũra andũ arĩa makoretwo makĩhanda mĩtĩ kũrĩa mathukuru-inĩ, makambuni-inĩ, honge-inĩ cia thirikari, kaunti-inĩ, na kũrĩa andũ mananyita itemi rĩu, na tũraugire nĩ kuma Januari 1 nginya December 31, 2024. Rĩu rĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkinominate mũndũ, nĩ twakwĩra njĩra nĩ hũthũ mũno. Ũkuoya thimũ yaku kana ũkuoya kompyuta yaku ĩna laptop kana nĩ ĩnĩ, wethiĩ harĩa ha www.actawards.org. Rĩu ningĩ ũngĩenda gũkorwo ũgĩtuĩka sponsor, thiĩ kwa info@actawards.org. Twĩna packages kuma gold, silver,
bronze na mũndũ ũkahota na kĩheo gĩkĩ gĩa kũhanda mĩtĩ nĩ ciringi milioni cigana milioni 5 na ngerenwa ingĩ cikaheanwo. Ũguo rĩ Kenya Forest nĩ makoretwo makĩrũmbũitie a Kenya nĩ Kenya Forest orodo mwena Blue Focus na Kenya Forest Services kana service nĩo makoretwo magĩkĩhe a Kenya kamweke gaka thĩinĩ wa Africa Champion of Trees. Nĩ ũgũtũtwara kũrĩa nĩgetha tũkaribithie ageni aitũ niyo na ndirenda kuingira kwa Mai Mobi sasa itakusort turari uhoro wake turari uhoro wa aruti a wira a thirikari mundu kwamite mundu raigwa mama ni amugire matire na ciringi 50 ngiri 3 ni akwama nawe mwandikwo uregia ni kinero kwina Mai Mobi utungata mweru aruti wira a thirikari gutwika ati mundu wagia na ibatari ahina ni murwaru ni kaundu wona ni kindu kubataraga kugura na ndukwibangite ni wanyitwo ni thabari ya narua riu ubataraga o kumenya ati no gote kunengererwo ngombo nginya ngiri 20 iria ukurengwo mucara-ini waku uri urumirire angikorwo we thiini wa system ndugathinike ringi wetereire ki riu ungiketera ati nginya mwisho wa mweri nigetha uthie thibitari niki aca Mai Mobi itakusota kwiyandikithia niguo uheo ngombo ya hinahi ya Mai Mobi Civil Servant Emergency Loan urabatara o kuhura *531# no kiyandikithie na rungu rwa ndagika oro imwe tu ugwetio ritwa riaku payroll number ona kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku gia bururi no wiyandikithie ida o riothe ni utuku ni weekend ni holiday ni muthenya wa Sunday relax no wiyandikithie marihi ma ngombo yaku ni mahuthie ukarengwo mucara-ini waku mweri ucio ngi urumirire Mai Mobi amukira mbeca cia naihenya hihinya *531# o riu tutakusort. Hatiri ũndũ ũngĩ karibu sana wa karĩndĩ wa Ndeithi mwena Simon Kamode. Thank you Jeff. Kwanatya utina uru thayo ndi thayo muno makiria mwena mama Wangari. Yes darling, good to see you. Good to have you here. Thank you. Ni tumenya muoka na ithe ni twerwo you can live at your own pleasure. Kwanza wewe ukora uke look forward. Just shut up. You have become personal. Tukae weteka wikara mwena-ini wakwa moru muthinekanie ate muthika iwe kama ate gaiteithia marwe gaiteithia marwe ate nie ndingirwo guo wewe ate gai nie ndingirwo guo nie agire kinyana me penyo cia kora kwa sarendete akora agithie igora maraje thara maritwa wira gwa tiriri nduga mutigaikare handu congested mukehera na ningi ciniganagira macako niki ta imagine mukiruta wira tumurugamirire no turinge gicu kimwe kiega muno twi nawe na Jeff na Kamode na nie collabo riu inyu mutuika interview kana ithu tumike interview oguo tu show tukiikare hau turinge nyamu hambia nyamu tiriri Reketobe tuthomerwo mohoro no ni ndakena niguo muona Kamode kwanyu ni kwega niguo ni kwega biu very good gwi thayo muingi biu kuu karibu sana na wira mwega thank you so much thank you thainya cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi thiririka starts in the next 10 minutes na wakarindi mari na muthuri ugwitwo Simon Kamode na toguo tu na muri uri ungi ukaga guku umuthi ndiona ta akinyite gwiciri tuo muthi ngani ari o muno hindi njigite nyone njigite kuona guku akuitwo ni DJ Badge bado ni muhitagiria mwana kiucio muno expect him in your office yes riu nani wega wakwa na tiri umuthi ndire kuo ndakungora nĩ thaa inya cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ tucemanie mũthenya wa rũciũ mathako Inoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Roshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa inya nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana
Maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Mathiko ta arĩa maikaraga mũgũnda-inĩ wa mĩthini kũrĩa mũhuro wa Murang'a nĩ matetetie kĩrĩa maraiga nĩ njama ya kũmatunyũkithia thanju cia mĩgũnda yao. Bamĩrĩ icio itanyihĩire 500 ciorotete maabitha mwa wathani wa matũra makiuga nĩo marakungia wara na muoroto wa kũmahamũrithia. Ĩndĩ mũnini wa kamishina mwena wa Maragwa Gĩtonga wa Mũrũngĩ oigĩte kĩwatho maragitĩra arĩa marĩ na taito cia mĩgũnda mũgũnda-inĩ ũcio wa ĩka 70 kuma kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Mathiko ta arĩa makinya 1,500 kuma mwena ũyũ wa mĩthini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa makĩhakana na gĩcigo mbunge gĩa Gatanga. Marauga kuma hĩndĩ ya wĩyathi nĩrĩo maithe mao matigĩirwo mĩgũnda ĩno nĩ mũthũngũ, na njiarwa ikũrĩire gũkũ kũrĩa nĩkuo metaga mũciĩ. Peter Mũngai nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mathiko ta aya. Maũndũ marĩa mothe monekete thĩinĩ wa mĩthini nĩo na ndĩkwa ndiũ ndicini nĩ gatete wake wa bici thiete kuo he handu njakite muciĩ na hoka hakaimeria andu maraiga nio ene. Tariu ithuĩ baba nĩ gwakakite akĩingatwo na haro yarĩ njũru mũno, neighbor yake akiuragwo. Ĩndĩ rĩu thutha ũyũ marauga makoretwo magĩthagathagio na njĩra nene, amwe na magĩikara rĩũrĩro kumana na kũnyamario nĩ andũ arĩa marauga maroka na taito cia mĩgũnda ĩno na marateithĩrĩrio nĩ wathani wa matũra gũkũ. Niĩ magoma mũrona mbere nĩ ũkorwo ngũrĩtwo na ũmũthĩ ũyũ ndĩhoru mũno tondũ na ndikomaga nyũmba komaga nja tondũ nginya mũgũnda wakwa mbere nĩ mwendie. Okaga akagaĩrwo mũgũnda magoka na survey, na survey ũyũ ti survey wa thirikari, nĩ survey wa private, na ici nĩ document iria cironania atĩ ti therũ ũyũ nĩ mũgũnda wa thirikari na already wĩ moko-inĩ ma thirikari. Nĩtwethanĩte na mũnini wa commissioner kana DC ũrĩa ũrũgamĩrĩire sub county ya Murang'a South kĩrĩa nĩkĩo gĩcigo mbunge kĩa Maragwa, ũrĩa ũraiguĩka kũnyita mbaru aigithia arĩa marekinyia gũkũ na taito thengia wa mathiko ta aya gũkorwo maikarĩte gũkũ mĩaka na mĩaka, akiuga taito ici nĩ irakũranwo nĩ watho. In Mithini, we have people who possess genuine ownership documents, title deeds, and they have a right like every other Kenyan to access their land. Okay, we even have quite a number of people who come to us with court orders. It becomes very, very difficult to implement them because if you attempt to implement those court orders, you'll be displacing a population. A complex situation really. Maratathi-inĩ ma wabici cia mĩgũnda taũni-inĩ ya Murang'a maronania mũgũnda ũyũ wa mĩthini nĩ wa ĩka cia kinya 79 na warekereirio nĩ mũthũngũ mwaka-inĩ wa 1958 handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mĩthini mũhaka-inĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Maragwa na Ithanga Gatanga. Njĩtagwo Joseph Wachira. Thirikari nĩ thingatĩtwo ĩtacũkie makinya ma naihenya kũgitĩra arĩmi nĩguo matige kwendagĩrio ndawa ngananie cia kũhũrana kana kũhuhĩrĩria tũtambi mĩgũnda-inĩ ya maĩka ma mĩcere kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa gũtetera ihoto cia arĩmi thutha wa kũhithũka atĩ ndawa imwe cia kũhũrana na ndinoho nĩ irarehera arĩmi mĩrimũ mĩũru ya ndĩra, na ndawa icio irerĩkana irarutwo mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ, arĩmi makĩenderio na njĩra cia hitho kũrĩa marehagĩrwo mĩgũnda-inĩ na igacoka kũmaiga hatĩka-inĩ. Tũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Mũndũ wothe nĩatie kũka kũgereria madawa make Mwea nĩ tondũ Mwea nĩguo atwĩkire dumping. Nĩ arĩmi a mũcere skimu-inĩ ya Mwea magĩcakaya nĩ ndawa iria makoretwo makĩenderio gũkũ makiuga nĩ ituĩkĩte ũgwati mũnene. Twĩtagwo mĩgũnda ũkogũra ĩno nĩ ngũkũhe ĩno ona angĩ tũgatigĩrwo atĩ tũgatũma na thimũ. Nĩ gũkĩte ndawa cia mĩthemba mĩingĩ, kuna ndawa ĩretwo ya ndinobo njũru mũno kwanja, ndawa ĩyo ĩngĩhuhĩrwo na kũndũ kũngĩhuhĩrwo nginya ngũthiaga ngaremwo nĩ gũthi. Rĩu ndawa ĩyo nĩ ĩranjiguithia kaũndũ gatekega. Arĩmi a mũcere nĩ mugĩte makoretwo makĩgũra ndawa icio na thengia wa gũkorwo nĩ ikoragwo igĩrĩtio nĩ thirikari, no marĩa marĩkia gũkorwo makĩenderio magacoka gũciĩtiganĩria mĩgũnda-inĩ ya mũcere, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ ũgwati mũnene. Kũu mĩgũnda-inĩ no cuba ũrakora imwe nĩ iratherera nĩ rũĩ, iria ingĩ ikũu mũgũnda na nĩ cia kemiko. Ngokĩũria atĩrĩrĩ, korwo twathondekerwo rĩ handũ tũrĩũkaga tũgate macuba macio na indo iria ingĩ ciothe twahũthĩra rĩ, kĩndũ kĩu
no kihonokie andu aitu a bururi uyu wa Mwea. Mimi nilipoteza my mom na arwarire ni undu wa cancer. Koguo ni njiguaga ihathara ni ndathomire na thina muingi college. Koro mamu itu ni amenyete ndawa no cimuthukire tondu ni twayuragia niki kingi munina to na ithu tugaga no mathina ma kimucii tukeciragia no korwo ni kwao mucii kwina thina no riu angikorwo ni gukinyite handu ndawa ici ni ikurehera aciari aitu mirimu matigage ciana ithu tutarikitie guthoma. Muthenya wira gikundi kimwe gia kurui voto cia arimi ni kirakorwo gigikinyia mwena wa Nguka gicigo-ini kia Ombunge kia Mwea na kuria kirakorwo gigithomithia arimi na kuria thirikari ikorwo igitacukiria makinya maria makoretwo makireta ndawa ici takinyaniirie bururi-ini. Gitagwo Mwangi wa Macharia na ndawa na timu nene ya ACCPA kundikai jesu thirikari ya Kenya kurora maundu ma arimi na maundu ma environment ni tunyitete itemi thiini wa sector no ku make sure ati miaka ino tatu yukite ni tukunyitanira na andu aingi tuhote kuhe arimi 3.8 million farmers in these countries PPE tondu aiko thirikari ni aheaga andu mask gukuri arimi maraga kuheo PPE niki uhuthire ciringi milioni 4 murimi athi agathondekwo murimu wa cancer handu umwethere PPE ya 10,000 no tukoria Inspector General of Police ogere thigari haria muhaka wa Kenya na Tanzania tondu nikuo ndawa iraingirira na turauga atiriri kambuni ciothe cirendia ndawa ici cia counterfeit ri ni tukwanjia gucigweta na maritwa tondu tutigimwitikiria murage andu aitu othe. Ngiriboti ni Royal FM kuma thiini wa itura iria Nguka Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Na warutani ya University ya Moi kuria mucini wa Eldoret maracokereria wira kwambiriria rucini ruru thutha wa kunina mugomo wao ngirimiti ya gucoka wira irakinyaneirio ni kanjo ya thukuru ucio wa githomo kia iguru na arutani kuhetukira kuri ngwataniro ya gutetera ihoto ciao ya UASU. Mwandiki munene wa ngwataniro yo Dagitari Butholo Wegesa oigite no meguthii na mbere na miario niguo guteithurana maundu maria matigarite magicirirwo. Maratetagia notithi yaheanitwo ya gufuta wira arutani amwe na ningi makahinyiriria amwe mambatirio ngathi wira-ini kuri aria makoretwo magithurimwo na kuhetukio Dithemba ya mwaka-ini muthiru. Inoro Oroshine. Riboti yo ya mwandikito Salome Murugi niwe gutuhingira mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thainya ni kwamukira mohoro na njira nguhi wona ciarike kwihanda ithaa riri ringi riroka ria thaa ithano riu tuguthii kuria biacara-ini na Jathani Kamau uri mucini wa Utugi Northern njitagwo